Barabara maabitha a borithi nĩ aingĩ mũno makĩria, na arĩa maroka gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi marakĩhũthĩra njĩra ya magũrũ, na wakĩhota ũgakĩthiĩ na nduthi, ndũngĩhota gũthiĩ na ngari. Gũtirĩ na ũkui wa mũingĩ ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ na matatũ cirakua, gũtirĩ onawe wĩna ngari yaku mũndũ kĩũmbe, ndũkũhota gũgĩkorwo ũgĩthiĩ handũ, na kuoguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mũno makĩria. Ũkĩririkane tũrathiĩ na mbere na ũmemerekia wa hamwe gatagatĩ ka Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Citizen TV. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro thĩinĩ wa ceceni ici cierĩ, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kũrĩa matũra-inĩ na ningĩ barabara-inĩ nene. Na maandamano maya kana mũthĩ ũyũ wa Sabasaba ũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, nĩkuo tũgũgĩkorwo tũkĩhungura nĩgetha tuone ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte. Mbica iria ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku gĩa TV nĩ ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, na Nairobi gũkĩrokire rũthuthuũ rũnene mũno makĩria, na gũkĩrĩ na kĩheo kĩngĩ kĩnene mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ, ririkane Facebook itũ ya Inooro TV Kenya, na ningĩ kũrĩa kwa X namba itũ ya The Methi onayo no ũkorwo ũkĩaranĩria nayo nĩgetha tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na gũkũrehera ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ũrona mbica icio nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, nĩguo maũndũ megũgĩkorwo magĩikarĩte, nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa icagi citiganĩte na barabara citiganĩte. Tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro, na no wega ũtwĩre ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa matũra matiganĩte. Ndĩna ageni thĩinĩ wa studio arĩa makiuma na Njenga, ndĩna Gĩcini oro ũndũ ũmwe na Ikua wa Mbote, na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ Apiud Mũciri, nĩ mũtongoria na mbeũ njĩthĩ. No kwa ndagĩka ĩno twambe tũhungure barabara citiganĩte. Ndamenyithio nĩ Njenga wa Wambui, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana nake ndagĩka nini. Njenga, angĩkorwo nĩ ũranjigua, ta twĩre wĩha na ũrĩa maũndũ mahana. Ya Gĩcimo, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma haha barabara ya Thika Road ũrorete mwena wa Thika, na mbica icio ũrakorwo ũkĩona imwe ĩmwe kwa ĩmwe nĩ haha ũguo kĩingĩrĩro-inĩ kĩa gũkũ mwena wa Gĩthũrai, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ maabithaa a borithi arĩa thaa ici ũguo marang'ethanĩra na arũrũngani arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩhinga barabara ĩno ya Thika kwa ihinda rĩrĩ. Amu nĩ tũgũkoretwo twambĩte kambĩ kĩndũ ndagĩka kuma 30 ithaa, gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩrakorwo ĩgĩtĩkĩrio gũkorwo ĩgĩkĩra haha ũguo kumana na marũrũ marĩa mena arũrũngani aya. Matereba tũrona mageria gũkorwo makĩhĩtũka marakorwo makĩrũgamio na makerwo macokoroke, na ta harĩa ũguo nĩ ũrona ngari ya rangi wa hoiti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrũgama. Kĩrĩa tũtoĩ nĩ kana hihi ũrĩa uma nayo, amu kwĩ marauga marakorwo magĩkorwo makĩiya arĩa mena ngari ici, guoya ũrĩa ũracũngĩrĩria amwe magerie gũcokoroka. Rĩu nĩ tũrageria tuone kana nĩ tũgũkorwo tũgĩkuhĩrĩria ngari ta ĩrĩa ũrona harĩa ũguo mbere, tũmenye kana hihi yarũgama nĩkĩ, mũndereba ũrĩa wĩnayo nĩ kũremwo aremwo gũkorwo agĩcokoroka, amu kwa ihinda rĩrĩ mĩena yothe ya barabara ya gũkorwo ũkĩambata kumagia kũrĩa ũguo mwena wa Thika nĩ hinge, na gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩka atĩ ĩgĩkĩgeria gũkorwo ĩgĩkĩhĩtũka. Tũrahĩtũka, tũrageria gũkuhĩrĩria harĩa ũguo tũkorwo tũkĩona hihi nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ, no kwa ihinda rĩrĩ kuma Gĩthũrai kwambata ũguo ũthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi kana ũkorwo ũgĩikũrũka ũguo kũrĩa ũguo mwena wa Thika, hatirĩ ngari ĩrakorwo ĩgĩkĩhĩtũka, amu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhingwo nĩ arũrũngani na maabithaa ya borithi. Twaumania nao kumagia harĩa ũguo mwena wa Roysambu, ũrĩa mareka marageria gũkorwo makĩhoria mĩaki ĩrĩa yakĩtio barabara nĩ arũrũngani arĩa makorirwo kĩhota gũkorwo makĩambata na mũciĩ mũnene wa Nairobi, makiuga marorete kũrĩa ũguo mwena wa Kamũkũnji. Na kumagia thaa ici ũguo Ũrĩa twakorwo tũkĩona arũrũngani ũcio mahĩtũka marathiĩ magĩhingaga barabara na mĩaki oro ũndũ ũmwe na mahiga, na oho magakorwo makĩoya kanya kau gũkorwo magĩakia mataĩri, na ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũkui ũkorwo ũkĩrũgama gũkũ ũguo mwena wa Thika Road. Na kũrĩ mũndũ o wothe uma na mũbango hihi wa gũkorwo akĩhũthĩra barabara ĩno kwa ihinda rĩrĩ, matatũ ciothe nĩ irĩkĩtie gũkorwo ikĩrũgama, ũkui nĩ ũrũgamĩte, gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩrakorwo hihi ĩgĩgĩtĩkĩrio gũkorwo ĩkĩhĩtũka. Amu ta thutha wakwa kũrĩa ũguo thutha nĩ maabithaa a borithi, rori kumagia 3 iria marũgamĩte cemba makorwo magĩgĩteithĩrĩria aya twĩ haha ũguo hakuhĩ naho, hihi magĩkorwo magĩgĩcindwo hinya nĩ arũrũngani arĩa me mwena wa gũkũ ũguo mwena wa Gĩthũrai. Na oho gĩcimo nyambe ngũcorere mbica ya ũkui na ũhoro wĩgiĩ biacara. Nĩ biacara, gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, amu ta ũrĩa tũkorirwo tũkĩona, ũrĩa tũkorirwo tũkĩona ica, ũrĩa tũkorire tũkĩona nĩ atĩ anjoria nĩ mena guoya mũingĩ mũno makĩria wa kũhithũkĩrwo nĩ arũrũngani aya arĩa kwa ihinda rĩrĩ ta thaa ici ũguo nĩ makorwo kimbia kimbia arĩa maragĩkorwo magĩgĩikia mahiga. Reke nyambe ngũtware ũguo kũrĩa ũguo mwena wa thĩ wa kũrĩa ũguo Nyĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcokereria icea rĩtarĩ coho nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ũraigua ngĩra mũndereba ateng'ere, amu kwa ihinda rĩrĩ arũrũngani aya nĩ mahana ta megũkorwo magĩtũthiũrũrũka. Na ũrĩa gwathiĩ na mbere nĩ atĩ marathiũrũrũka makĩgeragia ũrĩa megũgĩkorwo magĩgĩkagia matanya mao na mateta mao, amu kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ ũguo nĩguo maũndũ mahana, na nĩ manjia gũikia mahiga mwena ũyũ. Sorry, reke twambe tũthiĩ nyambe ngũcokerie mwaro kũrĩa ũguo mwena wa studio. Thank you. Thank you Njega nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, ũgĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte na mbere mũno makĩria, ũkorwo ũkĩrora ho nawe ũgitĩri waku na timu ĩrĩa mũkĩrĩ nayo mwena ũcio wa Thika Road. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, tũcemanie na Kamau wa Mwangi nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikarĩte. Kamau, ndioĩ kwanyu nginyagia thaa ici ũguo maũndũ makinyĩte ha? Mic test. Kuma mwena ũcio wa studio na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mĩhang'o ya yothe ya biacara nĩ kĩrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ kũrũmĩrĩra ngumuthurano ĩrĩa yagĩkorwo yambĩrĩirie ndagĩka 3 ũguo 4 hĩtũku. Na harĩa ũguo korwo mwĩroreri wa Inooro TV no eyonere harĩa ũguo harĩ na mwaki nĩ barabara-inĩ ya Kĩmathi ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtuĩkania kuma rũgongo rwa taũni ya Nyĩrĩ nginya kĩanda kĩu, na harĩa borithi makorwo kwa ihinda kana kwa ndagĩka nini hĩtũku magĩgĩikia tear gas nĩgetha gũkĩgeria kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa ũrakĩona magĩgĩikia mahiga mwena ũcio. Na ngumuthurano ĩno ĩrĩa yambĩrĩria ndagĩka nini ĩgũkĩte thutha wa mathaa ta 4 5 ũguo ma taũni ya Nyĩrĩ gũkorwo ĩhoreire, tondũ kinyanagĩria na ndagĩka ĩno gũtirĩ biacara ona ĩmwe kĩrĩ ĩrahingũra. Na no ũkĩririkane nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa taũni ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩ o hĩndĩ kwagĩa na mũrũrũngano gũtirakĩaga biacara ĩrakorwo ĩgĩkĩhutio. Ngwenda tuone kana no tũgĩkuhĩrĩrie harĩa ũguo hakĩrĩ na ndeto ĩno na yakorwo yambĩrĩria rĩrĩ, andũ ethĩ kana arũrũngani marakiugĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo magĩkiumĩra hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba guothe bũrũri-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ haha nĩho hakĩrĩ na ngumuthurano ya mũthemba o wothe. Nĩ tũkũmenyithĩtio rũcinĩ taũni ya Karatina nĩ gũgĩakĩtio mwaki o ta ũrĩa ũrona harĩa, no kwa ihinda rĩrĩ maũndũ matikĩrĩ marethegea na njĩra ĩngĩ, o ũndũ ũmwe na taũni ya Othaya. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. No ngĩgũcorera mbica ya ũrĩa ũgitĩri ũkĩgathĩkĩtwo taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, ririkana ndakorwo ndagweta hau kabere atĩ taũni ĩno nĩ ĩmwe ya taũni iria ikoretwo igĩgĩ Ũgĩcũngĩrĩria ũthũkangia wa biacara. Rita rĩrĩ nĩtuonete maabitha kana honge cia ũgitĩri ciĩbangĩte na njĩra nene, tondũ harĩ na rori cigana ũna cia maabitha a GSU arĩa magĩgĩkinyĩte taũni-inĩ ĩno gũtigĩrĩra biacara nyingĩ na iria tũrakĩonire mũthenya wa ira na Jumamothi magĩkĩbanga na njĩra ya gũcinĩra mĩrango yao wega mũno makĩria ũndũ ũtagĩkĩingĩrwo. Mabiacara marĩa manene taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magĩethete maabitha a borithi a kũrũgamĩrĩra mabiacara macio na maabitha ya GSU, no njĩra ĩmwe ya thirikari gũgĩtigĩrĩra atĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ gũtina gĩcũngĩrĩrio hathara ta ĩrĩa yonekire tarĩki 25, rĩrĩa nduka ya Naivas na ĩrĩa ĩrĩ mita inyihĩire 5 kuma haha ndũgamĩte ĩrĩ na ĩrĩa yagĩkorirwo ĩgĩkĩiywo mũthĩ ũcio wa tarĩki 25. Koguo mũingĩ ũyũ ũkuona nĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie tu gũcũthĩrĩria ũrĩa arũrũngani marĩ mwena ũyũ ũngĩ, ũrĩa tũgũkoretwo twerora marakĩng'ethanĩrwo nao nĩ maabitha a borithi. Na tũngĩgĩcokia mbica hau, nĩ ũkĩona amwe a maabitha acio magĩkĩgeria o gũteng'erania na amwe a arũrũngani. Na ngũcorere mbica ya na kũrĩa marathiĩ. Kĩanda kĩu nĩ kĩrĩa gĩkoragwo na icagi iria igĩkũrĩkanaga gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ta icagi cia Majengo, na iria kaingĩ kwagĩa mĩrũrũngano andũ magakorwo kana mbeũ njĩthĩ ĩkoragwo ĩkiumĩra na njĩra nene. Koguo ũrĩa nĩ ũng'ethanĩri ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Ndiũĩ kana nĩ tũgũkĩhota gũgĩkuhĩrĩria tũkĩone ta rĩngĩ hihi ũrĩa birigiceni ĩno ĩragĩtabanio, no maũndũ magĩikarĩte ũguo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩra mwĩroreri wa Inoro TV ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa taũni ĩno. No biacara ciothe nĩ irũgamĩte. Taũni ĩno ya Kĩanda kũrĩa tũrĩ nĩ taũni ĩrĩa ĩkoragwo biacara ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa nene mũno. Ririkana twĩ barabara-inĩ ya Gakere, ĩrĩa nĩyo kana street ĩrĩa tũkiugaga nĩyo the busiest, kana nĩyo ĩkoragwo na ũhũri wa biacara ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũgũkĩona ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ici nĩ biacara ciothe iria andũ megũgĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkĩroka gũkĩrĩ mũthenya wa Jumatatũ, no gũtirĩ biacara ona ĩmwe ĩkĩhingũrĩte na ĩgagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo maũndũ nĩguo mahana kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra, tũgĩkĩrehagĩra mwĩroreri wa Inoro TV ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩgĩkunũka kuma taũni-inĩ ĩno. Kũrĩa mwena wa studio. Gio Kamau wa Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki angĩ thĩinĩ wa icigo citiganĩte, na nĩ wakĩona mambĩtie kwĩyũmba arĩ thaa 5 ũguo na ndagĩka 28. Mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩtie kwĩyũmba thĩinĩ wa mũthĩ ũyũ wa Sabasaba, kũririkana mũthĩ wa Sabasaba. Marakiuga atĩ thutha wa kwambĩrĩria mĩrũrũngano yao mwaka mũhĩtũku, matikĩrĩ mona kĩrĩa methaga, na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mawĩra, ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩtwarĩria. Na thĩinĩ wa studio ndĩna mbeũ njĩthĩ ũĩkaine ta Apid Mushiri. Nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha tũmenyithie ũrĩa maũndũ makĩhana. Tũkiuma na Ikua wa Mbote, ningĩ Kĩmũrĩ oro ũndũ ũmwe nĩ tuma na gĩcini thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na kwa ndagĩka ĩno megũkĩamba kũnyua kahũa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na kana nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mwerekera ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ. Na Apid, mũthenya wa Sabasaba, mbeũ njĩthĩ mũraririkana atĩa? Thengio mũno, bwana Gĩcimo. Mũthenya ũyũ wa Sabasaba nĩ mũthenya mũnene thĩinĩ wa history, political history ya bũrũri witũ wa Kenya. Na ũrĩa gũkoretwo nĩ atĩ ithuĩ aingĩ aitũ tũtiarĩ aciare, no nĩ tũhotete gũkinyĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mathiaga na mbere Sabasaba tũgĩetha multi-party democracy, na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ tũgathiĩ na mbere na gũtwarithia struggle iria ikoretwo ho thĩinĩ wa bũrũri witũ, struggle iria despite gũkorwo nĩtuonire multi-party democracy, kwĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa tũragiana namo ũmũthĩ, inclusive ya corruption, abduction ici tũrona, maũndũ maingĩ ma ũtongoria mũru. Koguo fight ĩrĩa nene mũno twĩnayo thaa ici nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa gĩtonekire Sabasaba ya 1990 nĩ twakĩona na Sabasaba ĩno ya 2025. Na ũngĩrora wega mũno makĩria mbeũ njĩthĩ maugĩte mekumĩra nĩ ũndũ wa gũtetera ihoto ciao, na mũno makĩria marauga ũhoro wĩgiĩ mawĩra, ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ mũraumĩra bara na maũndũ maigana atĩa? Gĩcimo, maũndũ marĩa me mbere ya mbeũ njĩthĩ korwo twatua kũmaria nĩ maingĩ, na maũndũ macio tũranjĩrĩria na maũndũ ma ũtongoria mũru. Ũtongoria nĩ tũrona kwĩna neo-colonization. Ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri arageria gũtindĩka ihinda ta rĩrĩ, nĩ maũndũ mataratwarana na mahinda marĩa tũrĩ. Kwoguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtongoria mũru. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũtũmĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, maũndũ ma corruption. Nĩ tuonete atĩ ona the former president nĩ atwĩrire atĩ bũrũri ũyũ witũ harĩa ũkinyĩte nĩ ũrate ciringi birioni 2 o mũthenya. Kwoguo tũtingĩkira tweterere cianji kũra birioni 3. Maũndũ marĩa meho nĩ atĩ corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno. Ndeto ĩyo ĩngĩ tuonete nĩ extrajudicial killings. Thaa ici gatiba ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ yugĩte atĩ o mwananchi wothe ena kĩhoto gĩa gũkorwo e muoyo, na gũtirĩ mũndũ mũhe rũtha rwa gũtunya mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. No nĩ tũraiguire CS witũ Murkomen akĩrũgama akauga atĩ mũndũ akuhĩrĩria borithi akarathwo. Kwoguo tũtingĩkira rĩrĩa maũndũ ta mau, he rwĩmbo rwainagwo rũkerwo hatuta nyamaza maovu ya kitawara. Maya nĩmo maovu marĩa tũtangĩkira magĩthiĩ na mbere. Tũtingĩkira hĩndĩ ĩrĩa tũrona atĩ gatiba itũ ĩrĩa yokire ya 2010 ndĩrĩ ĩranji kũrutithio wĩra. Tondũ ũngĩrora gĩcibaũ kĩa mbere gĩa gatiba itũ ĩrauga atĩ the sovereign powers belong to the people. Na tũtirĩ tũrona mũingĩ ũhetwo hinya ũcio wĩ wao. Nĩ tũronire president akiuga nĩ agwaka kanitha kũrĩa State House. No bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wĩna andũ a ndini tofauti. Nĩ oete hihi woni wa mũingĩ, public participation ĩrĩa ĩ enshrined in our constitution 2010. Kwoguo mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno, no mothe maroka ũtongoria mũru, na nĩkĩo mũthingi wa Sabasaba ya ũmũthĩ he mbeũ njĩthĩ ya Kenya nĩ gũcenjia ũtongoria ũyũ in general. Twanjie kuonia andũ aitũ atĩ ti kwega tũtikahane nyaga ĩrĩa gĩthaka kwahĩaga ĩkĩhitha mũtwe. Twahitha mũtwe tũkagutũka rĩrĩa tũhĩire na gũkũ thutha. Rĩu kwoguo nĩ kwamba kũ highlight mathĩna maya mothe twĩnamo rĩ nĩ marĩkũ. Mathĩna ma, mathĩna ma kwaga mawĩra. Ũngĩrora andũ aingĩ anini nĩ athomu, no mawĩra thikũ ici kũ-dependaga ũĩ. Ũngĩkorwo baba wanyu arĩ mũrĩmi, we nĩ ũgũtũra na masters ciaku na PhD mĩhuko, nĩ ũgũtũra ũrũraga bũrũri ũyũ. No mwana wa mũndũ who is who ona ena D minus ũkũmũkora wabici nene mũno agĩthiũrũrũka na gĩtĩ. Kwoguo nĩ ihinda ikinyu tuge atĩ wathani ũyũ no mũhaka ũcenjie, overhaul. It's an overhaul service to the government. Aya, thank you mũno na ndĩrenda kũrekereria gĩcini oro ũndũ ũmwe na Ikua wa Mbote. Ndamenyithio na inyuĩ nĩ mwagĩkorwo mũkĩnyita itemi rĩnene thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na no wega tũkĩmũhe kanya kau mũndũ agĩbange ũrĩa hegũgĩkorwo agĩcokereria matũũra-inĩ. Twambĩrĩrie nawe gĩcini, ngũhe ndagĩka 2 itanakũrekereria ũhoro wĩgiĩ nĩ waigua mbeũ njĩthĩ ũrĩa yauga maandamano maya maraumĩra bara na maũndũ matiganĩte, mawĩra, ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Nĩ ũtiganu ũrĩkũ wĩho wa Sabasaba ya ndagĩka ĩno na Sabasaba ya mĩaka 35 mĩhĩtũku? Sabasaba ya mĩaka 35 mĩthiru yarĩ ya mawatho na waragania, tukenda tuheo ciama, tukenda tuheo mawatho ma borithi. Ta rĩu borithi ũngĩthiĩ ndũngĩhingĩrwo makĩria ya thikũ 2. No maandamano ma ũmũthĩ atĩ andũ nĩ mathomire makĩaga wĩra, na maga wĩra makaga waragania, ungumania ũkaingĩha. Mwanake ũcio acira wega mũno oiga atĩ wĩna ndigiri no wĩthomeire, no waigua hena mũndũ ũngĩ ũranyita ndii nĩwe ũrakora harĩa nĩwe wĩwĩ nĩwe wĩ wĩra. Rĩu maya nĩ mangĩ nĩ macenjetie, nĩ mao atĩ nĩ mathomire matirĩ mona wĩra. Mĩanya ĩrĩa ĩkuo tio maraheo, ĩraheo andũ angĩ, na magakĩra thirikari marore maũndũ mao, makoiga tũiguei tũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmaigua, ĩmahingũrĩre iganda mahote gũkorwo makĩruta wĩra. No anake aingĩ wathiĩ rĩ ũrakora nĩ athomu Rĩngĩ mũndũ nĩ nyeni endagia, nĩ nyanya endagia, rĩngĩ nĩ wita mũkawa. Rĩu kwanja nĩ mekire ũru mũno, matunyire andũ mawĩra arĩa matathomete. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho, tondũ ũyũ oka ena ndigiri yake rĩ, akoria wĩra wa wĩita. Ũrĩa wagĩrĩirwo wĩita rĩ, githĩ ndakĩinũka? Nona nĩ mathiĩte makoya informal sector, make marera thirikari tũiguei, tũheo mawĩra, twetherwo iganda citũ, tondũ onao nĩwakĩona nĩ makinyĩtie mĩaka 18 na nĩ mararuta magoti. Koguo ndanacira ũru, nĩ acira wega, na tondũ ithuĩ gũkĩragwo kanua kanua kararia gatiaga matarĩ, nĩ tũgũcirĩte na mũthuri ũyũ na tũgacira wega na tũgacirĩra generation itũ. Nĩwakĩona mwanake ũyũ nake tũgĩte kũmũnyitĩrĩra, no ũrĩa tũrona kwĩna riboti nyingĩ mũno, ona rĩu mũtirĩ mũrahota gũtũrehe tuonekane, na no tũcokie ngatho nĩ hau tũkwendete gũkũnyitĩrĩra. Thengiũ mũno na Gĩcini nĩ ũndũ wa kahinda gaku, na Ngai akũmenyerere ũgĩcokereria harĩa wĩikaraga. Ikua wa Mbote, ngwendaga onawe ũcokie kĩũria kĩu. Maandamano ma hingo ĩyo ĩngĩ na ndagĩka ĩno nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ, no mbere reke nyambe ũnjokerie kĩũria kĩu. Thengiũ mũno Gĩcigo, na wa mbere ngũcokerie ngatho na nĩ ũndũ wa gũgĩtũria tũkũnyitĩrĩre kidogo. No ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku nĩ ũndũ wa mathaa maku, tondũ ndĩrona nĩ magũkundereire mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrĩa ũrenda gũcoka. O ũndũ o ũndũ nĩ ũkoragwo na matanya maguo, o andũ o andũ nĩ makoragwo na makaya mao. Makaya gũtirĩ hĩndĩ mahananaga, tondũ mathĩna makoragwo me tofauti. Arĩa metirie wĩyathi marũagĩrĩra wĩyathi na ithaka, arĩa mokire haha a Gĩcimo na arĩa angĩ magĩũka mendaga repeal ya section 2A ya katiba, noho no mendaga hihi maheo katiba njerũ, na nĩ macokaga magakĩenda wĩyathi wa ciama nyingĩ. Tofauti ĩrĩa nene mũno ĩ haha nĩ atĩ nĩ mahinda nĩ makoretwo mĩaka 35 is an entire generation in between. Ũngĩrora mahinda ma hĩndĩ ĩyo na kĩrĩa marũagĩrĩra na wathani ũrĩa warĩ kuo, nĩ atĩ wathani ũcio nĩ wahinyĩrĩirie bũrũri na njĩra nene. Maũndũ marĩa metagia twĩ namo ũmũthĩ, no kũrĩ ona changamoto ingĩ iria rĩu thaa ici ayuthi maretia. Na kĩndũ kĩnene mũno kĩrĩa kĩretio nĩ ayuthi ũngĩrora nĩ kĩndũ gĩtagwo accountability. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ araria, nĩ ũkũigua araria akĩgwetaga nginya maũndũ megiĩ mbeca, akwĩra kĩgĩna kĩna kĩrekire ona, tondũ o nĩ marona ũguo tiguo kĩagĩrĩire na tiguo gĩathĩtwo. Thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩmenya andũ aya ti ũndũ mũnene mũno maretia. Ona ũngĩrora ti atĩ mena mũndũ wa marauga tũrenda gũkũrania thirikari ĩno na mũndũ ũyũ, matirĩ marakinya hau. Na kana wĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana wĩ mwena wa thirikari, ũgĩthiĩ kũrĩa ayuthi aya no nginya ũthiĩ wĩkonotete mũno, tondũ matirakũgũkũrana wĩ mwena ũrĩkũ, nĩ marakũmunya njoya na makenda kũmenya wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na nĩkĩ ũrũgamĩrĩire, what exactly do you stand for. Koguo maandamano marĩa mekuo thaa ici, kana hihi spirit ni the same, the spirit is the spirit of change. Othe marenda kuona mogarũrũku, no nao marenda kuona mogarũrũku, ira hena tofauti ya atĩ mogarũrũku marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo, marĩa marĩ makatiba na gũkĩrehe wathani wa ciama nyingĩ, nĩ monekire. No woka thaa ici maretia ũigĩrĩrĩki, they are looking for accountability. No ngwĩre kaũndũ kamwe hanini, tondũ tabarĩra yaku icimo ĩtagwo ya uge waku. Uge wakwa, nĩgetha ngũcokerie mwaro no ndagĩka ĩmwe, uge wakwa nĩ kũrĩ thirikari. Thirikari, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ meroragĩra tabarĩra ĩno na njĩra nene mũno makĩria, tuĩkai andũ a gũthikĩrĩria. Mĩrũrũngano ĩno no tũhote kũmĩnina na kunanĩra njũng'wa na andũ arĩa mararũrũngana, tũmere nĩ twanyita, tũnengerei blueprint ya maũndũ marĩa mũrabatara nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmarora. Na igũrũ rĩa mothe, nao ayuthi aitũ arĩa me kũrĩa mĩrũrũngano na maũndũ marĩa mangĩ, tũmere gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe ũngĩkũrania na thayũ. Thayũ wa bũrũri wĩ bata kũrũga maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ ũngĩaga thayũ, ona ũngĩkorwo wĩna wĩra ndũngĩũruta. Ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mũno matanakinya mawĩra-inĩ mao, biacara itinahingũrwo nĩ ũndũ wa wagagu ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ. Tũtinoiga gũtikarũrũnganwo, no hingo ciothe o ũrĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria, tondũ ndiriga matikoretwo makĩhinyĩrĩria nĩ mĩkora maikĩirio, rekei tũhinyĩrĩrie thayũ wa bũrũri nĩgetha bũrũri witũ ũikare wĩna waragania. Thengiũ mũno, na ndĩramenya kĩrĩa gĩatũma ngũikĩrie mũhwa ũcio nĩ tondũ nĩ ngũcoka nyume na ndona nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Elijah Kibe ekũrĩa mairo inya nĩ gũkũrokete ngayũ kidogo, no nĩ ndona nĩ arakwĩrorera na tabarĩra yaku nĩ akoragwo amĩetereire. Igũrũ rĩa mothe, Ngai witũ akũrathime na thayũ ũrogĩa bũrũri-inĩ witũ. Thengio mũno Ikua, thengio mũno Gĩcini nĩ ũndũ wa kahinda kanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ndagĩka icio, na niĩ ngũmwendera mũthenya mwega. wega na ũmũthĩ nĩguo andũ makinya matigana mũndũ akĩhũraga gathimũ akauga nĩ nginyire wega. Nĩ tũgũkwĩra. Thengiũ. Asante sana, nĩ twagũtigĩra mbeũ njĩthĩ. Ndaigua njamba ĩno nĩ ya kũrĩa gwitũ Nyandarũa. Nyandarũa thuna ciumĩte nyingĩ mũno makĩria. Ngai witũ aromũrathima. Thengiũ mũno. Twambe tũguthũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũrori wa Inooro TV, tũcemanie na mwandĩki witũ Boni Thuku, nake atũmenyithie Kirinyaga maũndũ maikarĩte atĩa. Boni Thuku, maũndũ mahana atĩa Kirinyaga? Nĩ ũnyuĩte ngasi? Ngatho mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na mũno makĩria taũni-inĩ ĩno ya Kagumo. Na mwĩroreri wakwa, ũngĩhota kwĩrorera nĩ ũkuona atĩ mĩhang'o yothe nĩ ĩrũgamĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ, kuona atĩ mĩaki nĩ yakĩtio barabara ĩrĩa yumĩte mwena wa Kĩrũgũya gũthiĩ nginya taũni-inĩ ya Karatina, na gũkinyĩria rĩu biathara ciothe irũgamĩte, mĩhang'o yothe ya akui ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrũgama, na arũrũngani magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ kĩrĩa marenda mũno na kĩrĩa mena bata mũno nakĩo nĩ gũtetera ihoto ciao mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa Sabasaba, na maugĩte atĩ magũtigĩrĩra atĩ wendi wao wothe nĩ wahinga, na makauga atĩ no magũthiĩ na mbere na kũrũrũngana. Na ũngĩrorera nginya guoko-inĩ gwakwa kwa ũmotho nĩ ũkuona atĩ mĩhang'o yothe, biathara ciothe nĩ irĩkĩtie kũhingwo kĩroko kĩa ũmũthĩ, maũndũ mothe makarũgama na njĩra o yothe, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtarĩria mwĩroreri witũ. Ta rĩu ũngĩrora nginya mwena wakwa wa ũmotho nĩ ũkuona nginya thibitarĩ ya Kagumo onayo nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo, yani nĩ kuonania mĩhang'o yothe nĩ ĩrũgamĩte gũkũ. Mbeũ njĩthĩ makiuga atĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩkorwo ĩkĩigua mateta-inĩ mao. Mwĩroreri wakwa, ũngĩona thutha wakwa nĩ ũkuona atĩ mĩaki ĩrĩa yakĩtio na ta mũhũri mbica wakwa etagwo Ben angĩthiĩ na mbere gũkuonia, nĩ agũkwĩra atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona atĩ maũndũ mothe marũgamĩte taũni-inĩ ĩno, na taũni-inĩ ya Kĩrũgũya noguo maũndũ makoretwo mahana, taũni-inĩ ya Ngurubani, Sagana, Kutus ona Kagio. Na no tũgũthiĩ na mbere na kuonia mwĩroreri wa ceceni Inooro TV ũrĩa maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ. Mbeũ njĩthĩ makiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o yothe ĩrũgame nĩgetha kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩkĩiguĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa barabara citiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩkorwo wĩ mũciĩ, angĩkorwo nĩ uma na ũndũ wa gwĩka, no maũndũ makorwo makĩhingĩrĩrio, no nyende kũmenya kana nĩ kwanyu wĩra nĩ mũhingũre kana hihi ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mĩena ĩtiganĩte. Thengio Njeri Beba kuma kũrĩa Nyĩrĩ taũni, ũrauga gũtirĩ biacara cirathiĩ na mbere, Mũrĩo TV nĩ mwĩroreire Inooro TV. Ũngĩ kanyandĩkĩra, "Good morning Gĩcimo kaindĩ." Okay, thengio. Nĩ mũgeni wakwa ũrĩa ũkiuma oke, Joyce wa Mahiũ, aranjĩra atĩ nĩ ndũmĩrĩri yake hau kabere akĩnjĩra ndekũhota gũkorwo agĩũka thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ arĩa mambĩte hema kũndũ gũtiganĩte nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Na ũngĩona kaũndũ onawe, mwĩrori wa Inooro TV, no wega ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Apiud, nĩwona bũrũri ũrĩa ũhana, ndiũĩ kana nĩ tene ka maandamano mahana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na muonere waku wa maũndũ na kũringana na ũrĩa ũrona barabara cihana, ũrona kũhana atĩa ũmũthĩ? Kũringana na ũrĩa tuonete nginyagia hau tũkinyĩte ũmũthĩ, na tondũ niĩ nawe hakĩrĩ o harĩa tumire nĩgetha tũkinye gĩikaro gĩkĩ, nĩ tũrona atĩ thirikari, ũndũ wa mbere nĩ ũmũthĩ nĩ makũgeretie gwĩka mobilization yao na makageria mĩbango mũno ya kũgirĩrĩria maandamano maya matigekĩke. Na ĩno nĩ ishara ĩmwe ya kuonania atĩ thirikari ĩno nĩ ya iguoya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtigĩra mũndũ ũroka na smartphone na bendera, na mũndũ ũcio ndaroka na mũcinga, aroka gũkwĩra ndĩrenda wathani mwega. Tũkona atĩ maandamano maya ma ũmũthĩ, onokorwo nĩ magĩgirĩrĩirio mũno nĩ thirikari, thirikari korwo hinya ũyũ ĩratũmĩra kũgirĩrĩria maandamano maya yahota kũũtũmĩra kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ, no ũkorwo arĩ wega makĩria, tondũ rĩu ũngĩrora bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũhana ta andũ me in a partial lockdown. Gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na mbere. Thirikari ĩno nĩ ĩtĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ, Ĩtĩkĩrie kwaranĩria na stakeholders yothe nĩgetha tũtige maũndũ maya tũrona ũmũthĩ ũyũ, tũtige gũ paralyze bũrũri witũ, tũtige gũ paralyze economy ya bũrũri ũyũ witũ, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwega tũgathiĩ tiga Kenya. Na Kenya ĩno nĩ itũ, na despite gũkorwo nĩ tũrakĩona mĩrũrũngano ĩ mĩega rĩ, mwena ũngĩ gĩcimo no ngorwo na mũgambo ingĩra fellow youths kana mbeũ njĩthĩ wenzangu atĩ he hĩndĩ ĩkinyaga waremwo gũcira na ũgĩ na ũrimũ, ũgerie gũcira na ũgĩ, na waremwo gũcira na ũgĩ, ũcire na ũrimũ. Na tondũ nĩ tuonete mũthamaki ũrĩa twĩ nake nĩ koigi ũterwo, ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ tũranie atĩ plan A nĩ yarema, twethe plan B. Tũmenye atĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩka civic education. Tũmenye atĩ maandamano no indo tũgũthũkia, no mahinda tũgũte ma bũrũri. Na mũndũ ũyũ ndarona ta he ũndũ, ndirona he ũndũ araigua, na gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa nginya oraga andũ. Koguo ihinda rĩrĩa rĩega twĩ narĩo nĩ tũcoke icagi-inĩ citũ, nĩ tũcoke kũrĩa tũtindaga, twĩre andũ aitũ moe kura, twĩre andũ aitũ moe ibandĩ, twĩharĩrie, tondũ maandamano marĩa mega tũgeka nĩ August 2027. Tũtige mũndũ ũyũ nĩ twamũinũkia na margin ĩtangĩhotekeka kũiya. Tondũ no tũkĩũĩ no njĩra ĩmwe ya thirikari ĩno, na koguo kũmahingĩrĩria njĩra ciao ciothe nĩ ithuĩ twĩtĩkĩre responsibility that comes with freedom, tondũ nĩma twĩna freedom, but are we responsible youths? Na responsibility itũ ĩmwe nĩ gũtigĩrĩ nĩ gũtuĩka aikia a kura, andũ ega maretĩkĩra gũthomithia andũ acio angĩ me kũu icagi-inĩ, tũkũre bũrũri witũ na njĩra ya ballot. Na nĩ wakĩona borithi nĩ makĩambĩrĩria gũkorwo magĩthigithana na mũingĩ kana mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mbica iria ũrakĩona gĩcicio-inĩ gĩa TV ya Inoro TV. Nĩ makĩambia gũikanĩria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mbeũ njĩthĩ makiugaga kagũrũ ndeithia, magathiĩ ũguo matindĩkĩte. Muoroto wa mũnene ũkoragwo arĩ kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ngwĩciria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩkuo mendaga mũno gũkĩiguĩkĩra ũrĩa mareka. Nĩtũronire ahũri a biacara mũthenya wa ira magĩkiuga matigũkorwo makĩhingũra biacara. Amwe ao marakorwo makĩruta indo ciao thĩinĩ wa nduka ciao, marakiuga matingĩenda hathara ta ĩrĩa ĩrarĩ ho, ona maica makĩrĩ maritũ, ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ, ũhoro wĩgiĩ magoti, ũhoro wĩgiĩ maũndũ magĩtiganĩte. Na APUD ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wegemaine na rĩngĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho, atongoria aya nĩkĩ nĩ maramũthikĩrĩria na makamũthikĩrĩria mekwo atĩa? Atongoria aya matirathikĩrĩria. Niĩ hakwa ngĩona na ndirona ta meharĩirie gũtũthikĩrĩria, tondũ gĩcimo korwo warora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ, ta rĩu twĩna the current deputy president ũrĩa nĩwe Professor Kithure Kindiki, atuĩtwo rĩu mũndũ wa gũtindaga akuĩte ibeti, mũndũ wa gũtwara 500 atĩ nĩ empowerment, mũndũ wa gũtuĩka rĩu nĩwe ũratũmĩka mena Farouk Kibet gũthiĩ makĩheanaga mbeca itarĩ na mũthingi, mbeca itangĩcenjia mũtũrĩre wa mwananchi wa kawaida. Koguo tũkona thirikari ĩno, o ũrĩa tũrageri kũmĩ push to reforms, nayo nĩguo ĩrageri gwetha njĩra iria hĩtũke nĩ mahinda. Ngona president ũrĩa twĩ nake tarĩ mũrutwo mwega mũno wa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ, Daniel Moi, tondũ ihinda rĩa Moi rĩarĩ na andũ aingĩ matarĩ athomu. Koguo na andũ hĩndĩ ĩyo ũkĩa nĩ wamahinyĩrĩirie. Andũ acio nĩ metĩkagĩra nginyagia gũthiĩ kũgũrwo meraini-inĩ magĩthurana, no akariganĩrwo nĩ gũkũrana mahinda. Na nĩ wega tũkoragwo tũkĩrora tũgĩtua cira nginyagia kũringana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Bibilia ĩtwĩraga atĩ ndirahũgĩ na mũrwaru na cũcũ wa njoka nĩ moĩ gũkũrana mahinda, no andũ akwa nĩ maremirwo gũkũrana mahinda. Na thĩinĩ wa cira ũyũ ngona president wa bũrũri ũyũ nĩ aremetwo gũkũrana mahinda, amenye nĩ arandiru nao, amenye tũtirabatara thigari nyingĩ bara nĩgetha tũiguithanie. Tũrabatara cikaro cia gũikaranĩria, gũikara thĩ tũheane mawoni maitũ na marutithio wĩra, tondũ to kũheana mawoni. Gĩcimũ ngwĩre mũthingi wa thirikari ĩno ũgĩthondekwo, President Ruto nĩ arĩ na nyamũ cietagwo economic forums, na nĩ ndacangĩire thĩinĩ wa economic forum ya gwitũ Nyandarua, na maũndũ marĩa mothe twahete Ruto. Umuthi ũyũ nyonaga tarĩ maũndũ marĩ tofauti mũno, kana tarĩ tũrũgano tũrĩa twa cũcũ wa njoka twaganaga, tondũ mũikari wothe wa Nyandarua nĩ oĩ atĩ Ruto augĩte aingĩra wathani-inĩ thikũ anga 30 nĩ gũgakorwo na kura 25 cia iria. Ona ũmũthĩ ũyũ itirĩ ciakinya Nyandarua. Koguo mũndũ ũyũ ona tũngĩmũtwarĩra memorandum ĩrĩkũ, nĩ tũĩ ndangĩmĩbuata, tondũ na iria twanamũhe ndabuatĩte. Koguo njĩra ĩrĩa twĩnayo na ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ĩmwe, atĩ gũtigĩrĩra Ruto ndarĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa bũrũri wa Kenya. Na hau nĩho tũracoka square itũ yothe ĩroka tũkamĩcokia point zero, atĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte twĩke civic education, tuoe kura na tuoe ibandĩ, tweherie thirikari ĩno, tondũ ndĩgatũthikĩrĩria. No tũcenjirie ndereba. Tondũ ndereba ũyũ witũ agĩtũtwara rũgendo rwa gũthiĩ nĩ atũhũrithia mĩkuru na bampu mũno, tũtingĩmwĩhokera rũgendo rwa gũcoka. Na ndĩrakĩona thĩinĩ wa matũra matiganĩte, mbeũ njĩthĩ nĩ makĩambĩtie kũrũrũngana. Nĩ tũronire hwaĩ wa mũthenya wa ira mbeũ njĩthĩ arĩa marakĩendaga gũkiuma kũrĩa mwena wa Mombatha magĩkĩhingĩrĩrio gũkorwo makĩingĩra, kana reri gũkorwo ĩgĩtuĩka ndĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra mũthenya wa ira. Na ningĩ ũririkane nĩ tũronire former Prime Minister Raila Odinga na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akiuga atĩ ũmũthĩ nĩ egũkorwo kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkorwo agĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa Sabasaba, ũkĩririkanagwo nĩ ũndũ wa ciama nyingĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkoretwo magĩtwarwo ithamĩrio. Na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ akĩona ũrĩa barabara ya ĩno nĩ Thika Road ũrĩa ĩkĩhana, na nĩ wakĩona maabitha a borithi no mathiĩte na mbere na kuongererwo, kũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũgirĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũkĩrĩ na matanya wa magũkorwo magĩũka gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩririkane nĩ maandamano marĩa magĩkoretwo kuo mambĩrĩirie o mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, na thutha wa mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa wakĩrarakire mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Koguo nĩ maũndũ tũgũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia. Andĩki aitũ a mohoro onao nĩ meharĩirie wega thĩinĩ wa matũra matiganĩte, nĩ megũkorwo magĩtũhe ũrĩa maũndũ maikarĩte. Na nĩ wakĩona namba ya mbeũ njĩthĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa matũra matiganĩte. Na wakĩona nginyagia ona maabitha a borithi a PID na marera mũndũ amba wĩke press up igĩrĩ ũcoke anogore mahĩndĩ, ũcoke ũthiĩ na mbere. Na Raila Odinga mũthenya wa ũmũthĩ ena uge harĩ maadhimisho maya ma Sabasaba. Korwo ndatũmĩra ciugo igĩrĩ citarĩ na courteous, ciĩna gĩtĩo mũno, no njuge atĩ Raila Odinga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ a political can, kana nĩ conman wa gĩsiasa. Na Raila nĩ amenyete atĩ to mũhaka akorwo ho nĩgetha maandamano mekĩke, to mũhaka akorwo ho nĩgetha andũ ma champion ihoto ciao. Na thutha wa gũkorwo nĩ athire thirikari-inĩ ĩno ĩho, nĩho tugaga na gĩthũngũ he is in bed with the government, nĩ arageri gwetha gacĩra ga kwanji gwĩtheria harĩ mũingĩ na gũtwĩra atĩ nĩ aroka mũthenya ũyũ wa Sabasaba kũadhimisha. Sabasaba ndĩarĩ ya Raila Odinga, nĩ kwarĩ na Charles Rubia, nĩ kwarĩ na James Orengo na atongoria arĩa angĩ othe marĩ kuo hĩndĩ ya Sabasaba. Koguo Raila ndagecirie mũthenya ũyũ nĩ wake, no nĩ mũthenya wa akenya arĩa othe a Timothy Njoya arĩa mahũranagĩra multi-party democracy. Na ĩno njĩra Raila Odinga arenda kũgera no ya kũgeri kuonania atĩ hamwe na mũingĩ. Na nĩ tũigĩrĩire thirikari gabirũ mũno tuone kana we Raila Odinga nĩ agwĩtĩkĩrio athiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno yake na mũcemanio wake wa Kamũkũnji, tondũ no gũgĩkorirwo Kenya ĩno kwĩna thirikari igĩrĩ, ya upinzani na ya arĩa me thĩinĩ wa thirikari. Koguo korwo gũtirĩ na mĩcemanio, twetereire nginya ũcio wa Raila Odinga ũgirio, no korwo kwĩna mĩcemanio na maandamano ma Gen Z metĩkĩrio mathiĩ na mbere. No ti tuonio atĩ ta Raila ena hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩ tũrorete tũkona wega mũno Raila kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmũtongoria no nda yake. Akinya metha-inĩ nĩ oĩ kũ observe table manners, hĩndĩ ĩrĩa ararĩa ndaragia. Na ũngĩrora ihinda rĩu rĩkoretwo Albert Ojwang makĩũragwo, Boniface Kariuki akoragwo, Raila akoretwo akirĩte. Na ena thiriti ya hakuhĩ mũno na andũ arĩa matũhinyĩrĩirie. Koguo gũtwĩra nĩ aroka, nguona ĩyo no ta ũrĩa ngĩciria kuma gwake Karen ecirie gũtembea nginya Nairobi magũrũ. Ndikuona hena change nene mũno akũmĩki thĩinĩ wa political stand ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Haya, nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa matũra matiganĩte makĩhana, barabara citiganĩte ũrĩa cikĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ namba nene ya maabitha a borithi nĩ ĩkĩrekereirio thĩinĩ wa matũra matiganĩte, thĩinĩ wa barabara citiganĩte. Ũririkane maandamano maya ma Gen Z, muoroto mũnene ũkoragwo arĩ kũ occupy Nairobi, makiugaga atĩ nĩkuo megũkorwo makĩiguĩkĩra wona makinya kana makinyia mĩrũrũngano ĩno yao. Makoretwo makiuga atĩ no marathoma no gũtirĩ mawĩra, na arĩa nao marambia biacara nini nini onao makauga atĩ magoti na maũndũ matiganĩte nĩ makoretwo makĩmauna moko mahinda kwa mahinda. Tũkĩrĩ na andĩki aitũ a mohoro, nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao, na thĩinĩ wa studio ndĩna Apid Mũciri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na Nyandarua nĩtũkĩmĩririkanaga mũno na JM Kariũki. Ũmũthĩ Apid, ndikĩũĩ kana JM angĩrĩ muoyo angĩrona bũrũri ũhana atĩa? Korwo okĩra ũmũthĩ ũyũ JM Kariũki angĩhoya Ngai amũrage o rĩngĩ athiĩ na mbere gũkorwo arĩ ũkiri-inĩ, tondũ bũrũri ũyũ ti ũrĩa bũrũri warũagĩrwo nĩ aguka aitũ. Aguka aitũ marũaga magĩe na wĩyathi wao kĩũmbe matagwathwo nĩ mũthũngũ. JM Kariũki ona harĩa twĩragwo nĩ tũiguaga gũkĩgwetwo atĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩaumanĩte na ũhoro wa nginya gũtetera Mau Mau. Koguo nĩ mũndũ warĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ. Ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ kĩhoto kĩa mũingĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa hatarĩ. Ũngĩrora gatiba itũ ĩrĩa twĩnayo, nĩ gatiba yathondekirwo nĩgetha mũingĩ ũheo hinya, no atongoria arĩa twĩnao nĩo mateithĩtie kũnina mũingĩ hinya. Ũngĩrora maũndũ marĩa mekagwo ma public participation, mekagwo just for formality. Mũingĩ wĩtagwo nĩgetha ũke woneke nĩ wokire na maihũrie attendance list, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ challenge ũhoro ũcio igoti-inĩ gũkerwo andũ aya nĩ mokĩte. No woni wa mũingĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũthikagĩrĩrio bũrũri-inĩ ũyũ. Na ũngĩenda kũmenya woni wa mũingĩ ndũthikagĩrĩrio, nĩ kũrarĩ na ũhoro ũyũ wa impeachment ya the former deputy president Rigathĩ wa Gachagua, na mũingĩ wa bũrũri okorwo nĩ wathikagĩrĩrio nĩ waugĩte mũthuri ũyũ atiganwo nake, maikaranie. Mũtumia ona e mũru nĩ ũndũ wa ciana nĩ aigagwo mũciĩ. Na nĩkĩo Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ mũtumia wetagwo Nyagacũ, handũ ha kũmũte nĩ ũndũ wa twana akaigwo hau. Koguo na mũingĩ waugĩte Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩwe Nyagacũ witũ rĩ, nĩ akĩrwo hakuhĩ na thome aikare hau, no aikare ũthamaki-inĩ. No twagĩkĩrora atongoria arĩa twĩ nao rĩ, ũndũ ta ũcio matiekire. Koguo atongoria ta JM ũmũthĩ ũyũ mangĩũka mone Kenya ĩrĩa marũagĩra, mone nĩ kwagĩire mũthũngũ ũngĩ mũirũ ũngĩ mũru gũkĩra ũrĩa warĩ na ikonde njerũ, mangĩhoya Ngai amacokie ũkiri-inĩ, mathiĩ na mbere kũhurũka. Na wakĩona mwĩroreri, ngari nĩ ciekĩrwo maguta, koguo mũmenye citingĩhora cia borithi, nĩ ciakorwo cikĩkwo kĩndũ twĩtaga recharging. Haya, twĩna andĩki aitũ thĩinĩ wa matũra matiganĩte. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Kamũkũnji, na kũrĩa Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩririkanĩra mũthenya ũyũ wa Saba Saba, na mwandĩki witũ Mũriũki wa Mũcoki akĩrĩ mwena ũcio. Mũcoki, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie Kamũkũnji meharĩria mahana atĩa? Thengi muno Gĩcimo ũrĩ kũrĩa studio, na ithuĩ twambĩte hema gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, mũno makĩria mwena wa Gĩkomba. Gĩkomba nĩ gĩcigo kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie kũrĩa Kamũkũnji, kũrĩa gũtanyĩtwo mathaa-inĩ ma thutha-inĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ araugĩte mũthenya wa ira atĩ nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na arĩa mangĩenda gũkorwo makĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ wa Saba Saba, mũthenya ũrĩa ũrĩ ngumo kuma o mĩaka ya 90 rĩrĩa arũme na atumia meyumĩririe mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte arĩ hamwe na mũciĩ wa Nairobi nĩgetha makorwo makĩhũranĩra ũteti wa ciama nyingĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte twambe hema mwena wa Gĩkomba nĩ gũkorwo onjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ tũgĩkĩrania twerekeire mwena ũcio wa Kamũkũnji na mathaa-inĩ ma rũcinĩ tuma gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ meharĩirie na maugĩte ũmũthĩ mekũrangĩra biacara ciao ta njĩra ya gũtigĩrĩra biacara ciao itinatuagwo. Kiumia kĩhĩtũku tarĩki 25 biacara cia andũ aingĩ mũno makĩria mũhuro wa mũciĩ wa Nairobi nĩ ciatuirwo, amwe magĩthiĩ hathara, arĩa angĩ makoretwo makĩrũmanĩra na kambuni cia insurance nĩgetha mone kana nĩ mekũrĩhwo, no ũmũthĩ maugĩte nĩ megũkorwo makĩgitĩra biacara ciao. Ndĩrenda twarie na aigana ũna nĩgetha matũtarĩrie ũrĩa maratereba mĩhang'o ĩno na hihi nĩkĩ marakinyũkia ikinya rĩrĩ rĩrĩ maabitha a borithi kũringana na watho arĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra mĩoyo na biacara cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩrĩria hanjia na rĩtwa rĩaku no tũmenyithie mĩhang'o ĩno ya kũgitĩra biacara cianyu mũracitabania na njĩra ĩtariĩ atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Paul Mwangi, ndĩ security haha Gĩkomba. Biacara tugire twĩrũgamĩrĩre ũmũthĩ, no tũtirĩ na thĩna na arĩa mararũrũngana, twĩna thĩna na mũndũ ũngĩũka kũhutia biacara citũ Gĩkomba, nĩkĩo tũrũgamĩte haha. Na mũkinyire thaa cigana mathaa ma rũcinĩ? Gũkũ tũkire thaa 10 na amwe mararara, na tũrĩkoragwo tũkĩrangĩra biacara itũ hĩndĩ ciothe kwĩna thĩna, tũrĩkoragwo gũkũ. Biacara icio mũracirangĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa? Biacara icio mũndũ ũngĩũka kũhutia mũrango ũcio nĩwe tũkũndiru nake, kana ũngĩgeria kũiya, no ũngĩkorwo ũrathiĩ kũrũrũngana wethiĩ ũrũrũngane, no ndũkahutie wĩra witũ. Nĩ mũgeretie gũkuruhania maabitha a borithi harĩ mĩhang'o ĩno hihi? Ĩĩ, maabitha a borithi nĩ moĩ twĩ gũkũ, onao twĩ nao, nĩ maratũrangĩra ona ithuĩ, nĩkĩo twĩ gũkũ. Asante sana, thank you mũno. Twari na mũthuri ũngĩ wĩ haha, nĩ chairman wa onjoria mwena ũyũ wa Gĩkomba. Njĩrĩria rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Bernard Mwangi wa Gĩcũkĩ, chairman wa business community Gĩkomba. Ũmũthĩ tũrĩ gũkũ, wa mbere tũrĩ gũkũ tũrũgamĩrĩire biacara tondũ kũringana na ũrĩa tũronire, nĩ tũronire maandamano kũringana na ũrĩa marathiĩ, nĩ maraga gũtuĩka maandamano rĩmwe, gũgakorwo kũrĩ na andũ mataroka kũrũrũngana marenda gũtutha kana kũiya biacara, na kũringana na andũ aitũ ũrĩa marekirwo harĩa OTC, tũrona nĩ wega tũnyitanĩire na maabitha a borithi tũke tũmareinforce nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ biacara ya mũndũ yahutio kana gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩathũkio. Koguo nĩkĩo tũkire, na tũkire tene mwana nĩ kũrara, twauga ithuĩ thayũ noguo tũrenda, na mũndũ wothe ũrenda kũrũrũngana athiĩ arũrũngane, no mũndũ ũkũhutia kĩndũ kĩa mũndũ ũcio nĩwe tũgũkorwo na ũhoro nake nĩgetha tũteithĩrĩrie anyitwo nĩ borithi athiĩ oyerwo ikinya, tondũ hatirĩ kĩhoto biacara icokanĩrĩirio mĩaka ĩyo yothe gũtuĩka kũrĩkĩagwo mũthenya ũmwe, mũndũ agakoma arĩ mũtongu agakĩa arĩ mũthĩni. Koguo nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ gũkũ. Mũrakũrana atĩa arĩa mararũrũngana gũthũkangia biacara na arĩa mararũrũngana na njĩra ĩna kĩhoto? Ta rĩu haha barabara ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ĩtagwo New Pumwani Road, na barabara ĩno nĩyo ĩthiaga ĩgathiĩ kinya kũrĩa Kamũkũnji na ĩkambata kũrĩa taũni. Mũndũ wothe ũrahĩtũka ithuĩ tũtirĩ na ũhoro nake, mũndũ wa gwĩthiĩra mwĩthiĩri, mũndũ wa kũrũrũngana, no mũndũ wothe ũrĩ na nia kaingĩ moka ũrĩa nĩ muonaga, ũngĩona mũndũ ũrenda gũkuhĩrĩria barabara ĩrĩ haha gatiga bara, ũkona arenda kũrora mwena wa nduka, acio nĩo tũrĩ na bata nao. Na no njuge kuma o rĩrĩa gũkĩire tũtirĩ tũrakorwo na cases, tondũ onao ngwĩciria harĩa marĩ nĩ marona nĩ kũrangĩre. Koguo njũrio na andũ a kũrĩa kũngĩ, tũrĩ na wenzetu haha Kamũkũnji na kũrĩa Nyamakĩmana, no tũraranĩria na kũndũ no kwega. Reke tũhe borithi tondũ wĩra wathũka ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhũta na ciana citũ ciage gũthoma. Thank you, thank you, asante sana. Na ihenya reke njarie na mũthuri ũngĩ wĩ haha na mũtumia ũngĩ ũmwe. Njĩra marĩtwa maku. Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Wachira wa Ng'ang'a, na reke njuge ndĩ mũikari wa gũkũ, ndĩ niĩ chairman wa community policing kana maũndũ ma ũrangĩri, tũrateithanagia na andũ arĩa me gũkũ, na nĩkĩo tũkorirwo tũgĩũka gũkũ ithaa rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ũgitĩri na ũnyitanĩri mwega. Nĩkĩo wona ũigĩrĩrĩku ũcio wa gũkorwo twĩna security kana arĩa marangĩrĩte gũkũ, nĩ tũkoretwo twĩna ũigĩrĩrĩku na njĩra ĩgwete, tondũ nĩ tũnyitanĩire na borithi ya gũkũ Central, tũkanyitanĩra na Kamũkũnji, tũgakorwo tũkinyitanĩra na administration ya gũkũ Starehe na Ziwani, na nĩkĩo ũgitĩri tũkũigĩte na njĩra ĩgwete ya mũthemba ũcio. Koguo maũndũ marĩa twĩ namo, twĩna ũkindĩrĩku wa gũkorwo twĩ gũkũ, tũtarĩ na mũndũ tũroria wa kũhĩtũka, mũndũ andũ arĩa twĩ na bata nao nĩ arĩa me gũkũ na akũrangĩra mawĩra marĩa me gũkũ, tondũ nĩmo mawĩra marĩa maitũ makoragwo magĩtuĩka kũndũ gũkũ. Arĩa mũkũmanyita mũkũmatwara ceceni ĩrĩkũ ya borithi? Arĩa tũngĩnyita magĩka maũndũ ma wĩkinaĩ, station ya gũka Mũkũnji nĩ hingũre, kũu nĩ twĩtĩkĩrĩtio, kũrĩa Central nĩ twĩtĩkĩrĩtio, Bangainĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio. Koguo ũgitĩri wa gũkũ twĩna njĩra ciothe ciĩna ũgitĩri mũkinyanĩru, koguo station gũtirĩ station tũtangĩingĩra. Asante, thengiũ mũno. Ndĩrenda njarie na mũtumia ũngĩ ũmwe wĩ haha, tondũ atumia onao nĩ makuruhanĩtio thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno, nĩgetha ake agĩtũtarĩrie atumia maranyita itemi rĩrĩkũ harĩ ũgitĩri na gũtigĩrĩra kwĩna thayũ. Rĩrĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 37 gĩtĩkĩrĩtie andũ kũrũrũngana na njĩra ĩna ũgitĩri na matarĩ na matharaita. Twanjĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Lea wa Njĩra wa Ngome, na tũgiĩkire mũno bara tũgĩũka, but finally nĩ tũkinyire. Na niĩ ũmũthĩ aim yakwa kana gũcokia ngatho nĩ gũcokeria jeshi ĩno yũkire gũtũgitĩra gũkũ, na nĩ niĩ ndĩramenya kĩrĩa ĩrarĩa ũmũthĩ. Koguo wĩra waku nĩ gũtigĩrĩra nĩ mona kĩndũ gĩa kũrĩa? Ũmũthĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahũna biũ, matigatinde magĩcera gũkũ ũguo thoko. Ũhũraga biacara ĩrĩkũ? Niĩ ndĩna mũkawa haha. Thengiũ mũno, asanti sana. Ũguo nĩguo mĩhang'o ĩikaire gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ririkana barabara ĩno ya Pumwani ĩkuhĩrĩirie kana ĩtũrĩkanĩtie harĩa ũgũkĩrania nĩgetha ũkinye kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo na mũcemanio mũnene. Nĩ tũgũtũrĩkanĩtie mwena ũcio mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na kuma na gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ ethĩ makinyire gĩcigo-inĩ kĩu, na ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ makinyire gĩcigo-inĩ kĩu kana kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kamũkũnji, kũrĩa nĩ gũikirio ndogo ya gũita maithori, ona gũtuĩka ti na gĩkĩro kĩnene, na maabitha a borithi nĩ kũgeria mekũgeria kũmatharari, tondũ nĩ mekũhanaga ta maromba gĩkundi kana maromba na marĩ gĩkundi gĩcigo-inĩ kĩu. Rĩrĩ mũcemanio ũtarĩ ũranjia, barabara iria ciothe ikuhĩrĩirie kĩharo kĩu gĩa Kamũkũnji nĩ ihingĩtwo nĩ maabitha a borithi. Nĩ maigĩte mahiga gatagatĩ ka barabara, na maabitha a borithi onao nĩ methaĩte na matharaita, ona gũtuĩka nĩ maretĩkĩria arĩa metĩkĩrĩtio, kwa mũhiano ithuĩ andĩki a mohoro, gũkorwo tũgĩkĩingĩra gĩcigo-inĩ kĩu. Koguo no tũgũthiĩ na mbere na kwamba hema gũkũ mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ, nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũtambarũka mũthenya ũyũ wa kĩririkano kĩa mĩaka 35 ya mũthenya wĩ ngumo wa Sabasaba. Gũcokia studio kũrĩ Gĩcimo. Thengiũ mũno, mũcoki kuma mwena ũcio. Tũragĩthiĩ na mbere na kũmũthing'ĩrĩria na inyuĩ andĩki wenzetu mũgĩkorwo mũkĩrora ona inyuĩ ũgitĩri wanyu, mũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia Akenya ũrĩa maũndũ makĩhana thĩinĩ wa matũra matiganĩte. Apiud, biacara hingo ciothe ya mĩrũrũngano, biacara nĩ cirahingwo mũno, na ningĩ maũndũ magaikara thĩinĩ kana matarĩ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtanyĩte gũte mbeca nyingĩ mũno makĩria. Ũhoro ũcio nĩ wa magĩcimo atĩ bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ thaa ici kĩ economy na kĩ biacara ndũrĩ handũ hega, na ũngĩrora chain ĩno ĩroneka mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ĩra affect nginyagia Wanjikũ ũrĩa wĩ gĩcagi-inĩ kũrĩa thĩiniĩ mũno, tondũ kwĩ arĩmi mategemeagĩra thoko ta cia Marigiti na ciĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Koguo biacara nĩ igũkorwo ikĩaffectwo na handũ hanene, na nĩkĩo twarora trend ĩno ngona ti wega tũthiĩ na mbere na gacĩra gaka, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa tũraria nake ndarĩ na matũ, ena maitho na ndarona, na maũndũ maya mothe we ngwĩhoka kĩrĩa arũmĩte kĩni nĩ gũkorwo atĩ we atuĩke nĩwe watuĩka mũtorania thĩinĩ wa ndĩmĩte haro ĩno ĩkĩrĩ ho. Nĩkĩo ndĩrauga Gen Z twĩna itemi nene mũno rĩa gũikara tũcoke thĩinĩ wa drawing board. Na no nyende kuga atĩ rĩrĩa he karũgano kaheanagwo mũno ka ithanwa na mũtitũ, atĩ mũtitũ wacagũrire ithanwa ta ũrĩa rĩhangĩre na mũtĩ, na ithuĩ nĩ ihinda rĩega tũtũmĩre tekiniki ĩrĩa Kĩmbu gĩtũmagĩra ya camouflaging, tũmenye atĩ Ruto ndaratũigua twamũhe mũgambo ũrĩa reasonable, no tũtũmĩre plan B na C tũkamafrage nake, nigetha twambe tũhote gũikarania nake kwa ihinda rĩu rĩtigarĩte, no tũkĩmenyaga atĩ mũthenya wa wake wa kuma wabici-inĩ nĩ tũũcanĩte na nĩ tũũbangĩte, tũcoke twethe tekiniki ĩngĩ. Na nĩyo ndauga atĩ tũikare ta ithanwa rĩrĩa rĩetĩkĩrire kũhangĩrwo mũtĩ nĩgetha rĩkanine mũtitũ. Na ithuĩ twĩtĩkĩre kũhangĩrwo Ruto thĩinĩ witũ ũthamaki wake tondũ nĩguo wĩho, no tũcoke tũranie tũgwĩka atĩa. Na nĩho ndĩrauga nĩ ihinda rĩa gũcokia town hall meetings. Mbeũ njĩthĩ nĩ twĩtĩkĩre kumĩra okorwo nĩ gwitũ Nyandarũa tũnyitane. Twanjia taũni itũ ya Karau tũgeka mũcemanio tũgathomithia aciari aitũ, tũkamera ũtongoria ũyũ wathũkĩra ha, tũgwĩka atĩa nĩgetha ũtongoria ũyũ ndũkanoneke rĩngĩ, nĩkĩ gĩkĩ tũrarũĩra. Tondũ ũngĩthiĩ ũkore cũcũ witũ kũrĩa gĩcagi gĩta Mbuci, ũmwĩre atĩ nĩ kwĩna maandamano, cũcũ no akorwo atarĩ na maũndũ maingĩ mũno angĩmenya megiĩ gatiba na wathani. No rĩrĩa ũngĩthiĩ wĩikare nake hau ũmwĩre rĩu cũcũ rĩ, ihinda nĩ rĩkinyĩte, ciana nĩ iroragwo, maũndũ maya nĩ marekwo, nĩ akũigua. Twethe strategy ĩngĩ nĩgetha tũhonokie economy itũ. Mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ mũno nĩ augaga atĩ hiti ndĩheagwo kerĩ. Nĩ tũhete hiti rĩa mbere na ũtongoria ũyũ mũru wa Ruto, na no tũmĩhe kerĩ na gũthũkia kĩrĩa kĩnini tũtigĩtwo nakĩo. Tondũ andũ aya marahũrĩrwo biacara nĩ andũ aitũ, nĩ marũni menamo, na nĩ ũrona guns iria thirikari ĩratũma. Guns icio rĩrĩa cioka thĩinĩ wa biacara rĩ, nĩ kũhonokia twahonokia andũ aitũ kana nginya ũrĩa uma na muoyo mũnini nĩ twamũnina. Nĩkĩo tũrabatara nĩ tũcoke ona ithuĩ tũrange ikinya rĩmwe thutha, tũranie plan B nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩtũmĩra. No twathiĩ na mbere na njĩra ĩno nĩ tũgũsabotage economy itũ, na ona ithuĩ tũngĩkahota kuoya ũthamaki ũrĩa tũngĩrirĩria ta mbeũ njĩthĩ, tũgakora bũrũri wĩ maragara. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũrore biacara, tũrore economy, na tũmenye atĩ if plan A fails, there are other letters of alphabet. Tuoe letters ici ingĩ ciatigara. Thank you. Haya, na Watoni wa Rwambũri aranjĩra ũmũthĩ ahorerete TV-inĩ, na ningĩ Shiko kuma kũrĩa Roasters arauga Gen Z are just demanding for accountability, wanafaa wasikizwe. Na kauga bũrũri ndũthiĩte na mbere wega mũno makĩria. Twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũgũcemania na mwandĩki witũ Gĩkunga wa Kariũki, nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Gĩkunga, ndĩrakuona ũrũgamĩte handũ bara ndiũĩ nĩ hahau, ta tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ ngatho Gĩcimu, nĩ ũranyamũkĩra wega kuma gũkũ Rĩmuru, na toguo ũrona Rĩmuru gũkũ no mĩkanda ta ĩno ĩkĩrĩtwo ya gũtigĩrĩra atĩ handũ hothe harathio wabici ya thirikari nĩ kanyanga, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra kana kuma, na hagakorwo he haige obithaa agũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrathiĩ kũu no ngorĩa ũrutaga wĩra na kũu no mau nĩ ma gũkũ. Ingĩgũcorera gacĩra kana mbica ya ũrĩa kũhana mwena ũyũ wa Kiambu kuma kũrĩa Kangemi gũka nginya gũkũ Rĩmuru, nĩ atĩ mabiacara maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhingwo, na barabara ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ nginya Naikuru, nayo ũmũthĩ mĩhang'o nĩ mĩnini biũ, na koguo arĩa marahĩtũka hau nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota gũkorwo akĩrũgamio nĩ obithaa wa borithi na agacuka tondũ nĩ maigĩte nyambo, na ũrĩa wĩna kĩbandĩ gĩake kĩa wĩra kana gĩa bũrũri onania nĩguo gũkorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo agĩkĩra hau, gũkorwo atĩ nĩ egũkorwo agĩthiĩ mĩhang'o yake akorwo arathiĩ mwena wa Nairobi. Mahinda matarĩ kũnene nĩ tuona nĩ gũkũgĩte na nditimũkano na njũkanĩrĩrio gũkũ taũni-inĩ ya Rĩmuru, imwana iria cigũkĩte nĩ igacokanĩrĩra na igakorwo igĩakia mĩaki bara igĩtitimũrwo na ndogo ya kũruta maithori, nĩ gũkorwo gũkũ biacara ciothe nĩ irĩkĩtie kũhingwo, matuka manene mothe magakorwo makĩheo ũgitĩri oro ũmwe, na kĩganda kĩa iratũ kĩa Bata onakĩo gĩgakorwo gĩkĩheo ũgitĩri mũnene mũno atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩingĩra hau, no maragĩthima na hinya tondũ nĩ kũrĩ maragĩkorwo magĩikĩria obithaa mahiga nao magagĩcokerio na ndogo ya kũruta maithori. Gĩcimu, nĩ ũkũhe ndagĩka cia kwaria na mũndũ ũmwe arĩ hĩndĩ ya Sabasaba ĩrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 35 mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũcorere gabica kana hihi ũrĩa arona mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo, hihi nĩguo ũrona. Ũgũtwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũ Sabasaba mĩaka 35 kuma hĩndĩ ĩrĩa we wakoretwo wĩ maandamano-inĩ ta maya, ta tũcorere gabica ka ũtiganu ũrĩa wĩho. Nĩ tuge marĩtwa makwa njĩtagwo Michael Muigai wa Ndiwa, ndĩ wa gũkũ Rĩmuru, na mĩaka ĩyo ndarĩ Gen Z, no njugire ũguo, na kwoguo ũrĩa kwahianaga na makĩria hĩndĩ ĩrĩa twoigaga section 2 yehere nĩgetha kũgĩe ciama nyingĩ, Twatũraga tũteng'eraga, twatũraga tũhũragwo na tear gas, no mũno mũno twa concentrataga na Nairobi, tondũ twathiaga twaima gũkũ Rĩmuru tũgathiĩ Nairobi, tũgathiĩ tũkanyitana na arĩa angĩ, tũgathiũrũrũka taũni, na mũno mũno concentration itũ twathiaga Kamũkũnji, nĩkuo twathiaga gũcemania mĩcemanio, na rĩngĩ nĩ twagiragio kũingĩra. Ona ngwĩciria mwanona Njoya akĩhũrwo, hĩndĩ ĩyo Njoya ahũragwo twakoragwo kinyora hamwe hamwe nake, na ti rita rĩmwe. Njoya ona nĩ ahũrĩtwo rĩngĩ tũgĩthiĩ Kamũkũnji, akĩhũrĩrwo harĩa ha mbathi. Koguo ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda rĩrĩ no taguo kwahianaga hĩndĩ ĩyo, no rĩu ũrĩa kũhiana anake nĩ aingĩ mũno. Ngwĩciria kwĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa matũmĩte anake na airĩtu maimĩre marĩ aingĩ mũno na magakorwo me determined. Ona ithuĩ twarĩ determined, tondũ nĩ hagĩkinyire handũ ona andũ amwe maregete biũ atĩ section 2 ndĩkwehera, na gũgĩthio Kasarani delegates conference, na delegates conference icio nĩ ciaregete mũno atĩ section 2 ndĩkehere, no President Moi by then nĩ okĩrire, hagĩũkĩra mũndũ wetagwo Makito e wiki tu conference ng'ima, akiuga section 2 yarega kwehera bũrũri nĩ ũgũthira. Rĩu na tũkĩheo ndagĩka cigana ũna, president agĩcoka State House, agĩcoka oka akĩanĩrĩra nĩ eheria section 2A. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, Hĩndĩ ĩyo mwarũagĩra section 2A, ũmũthĩ hihi ũngĩringithania mĩaka ĩyo 35 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, section 2 ĩyo yehera rĩ, Gen Z ya rĩu o hihi nĩ ũrona ta he ũndũ marauga, na nĩ ũrona ta marathikĩrĩrio? Nĩ harĩ ũndũ marauga, tondũ rĩrĩ mena wĩyathi, tondũ wĩyathi ũcio nĩ ũheanĩtwo thĩinĩ wa constitution nĩgetha marie na maiguo. Koguo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ marekwo matige gũthiĩ bara, nĩ gũthondekwo gĩikaro gĩa thirikari na Gen Zs, no na magĩe na arbitrator, magĩe na mũndũ ũgũikara hau, akorwo nĩ andũ a kanitha maikare hau nĩgetha makorwo me arbitrators, nĩgetha gũtigatuĩke atĩrĩrĩ atĩ kwĩ mũndũ ũthire ahakwo nĩ thirikari nĩgetha etĩkĩre ũrĩa thirikari ĩreka atĩa ĩroiga, tondũ egũkorwo ningĩ ethũ ya Gen Z cingĩ ina nja. Ũrĩa ũkaiguithanĩrio rĩ, ũcio ũkaiguithanĩrio rĩ, nĩ ũrutithio wĩra, tondũ nĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ, ona tũrĩ athuri nĩ tũngĩenda Gen Z ici cihorere nĩgetha marute wĩra ũrĩa mũndũ ekũhota na moneke atĩ biũ nĩ kwagĩa na thayũ, tondũ ta rĩu hathara ĩrĩa ĩrathio gũkũ Rĩmuru yothe gũtirĩ nduka hingũre orona ĩmwe. Gũkũ kũronania atĩrĩrĩ nĩ hathara. Anake aya ona arĩa angĩ marutaga kĩbarũa rĩ, matirĩ kĩbarũa-inĩ, ĩyo no hathara. Koguo rĩ, niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, anake nĩ mathikĩrĩrio, tondũ rĩrĩ thikũ iria moimĩrĩte rĩ, maronania atĩrĩrĩ they are determined. Nũ ũyũ ũrabatara kũmathikĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ, tondũ rĩrĩ mekũrũrũngana rĩu ũmũthĩ nĩ rita ta rĩa kana? Nũ ũyũ we warĩ ho rĩ, ũngĩenda amete maikare thĩ maunanĩre njũng'wa maranĩrie haume na anja? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, president eho na onake nĩ arona ũrĩa kũrathiĩ, na eho rĩ, bwana Ruto rĩ, President Ruto rĩ, nĩ aikare thĩ na Gen Zs aigue thĩna ũrĩa menaguo, nĩgetha mamũhe mathĩna macio rĩ, o mena arbitrators rĩ, mabangwo mathĩna macio mangĩanjĩrĩria kũninwo atĩa, onakorwo matingĩthira na thikũ ĩmwe, nĩgetha andũ maiganĩre na andũ othe marute wĩra. Tondũ ta rĩu hathara ĩrĩa ĩrathiĩ ũmũthĩ, mũndũ ũronaga ciringi 10 ndarĩ kĩndũ, ũronaga 100 ndarĩ kĩndũ, hathara ĩyo nĩ nene. We warĩ ho hĩndĩ ĩyo na mũgĩkorwo mũkĩrũrũngana na wondi na wendi wanyu ũkĩiguo, nĩ wonaga umithio, nĩ wonire matunda ma ũrĩa mwekire hĩndĩ ĩyo? Nĩ tuge he matunda, tondũ mĩaka ĩyo ndũngĩaririe ũtambĩte kũrora mwena na mwena ũrore nũ wĩ hakuhĩ nawe, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkorwo he gakũnia gegũthiĩ gwĩka atĩa, gegũthiĩ gũkũribota. Ta niĩ ingĩheana rekondi yakwa, ndigwĩciria he thero ya Kiambu itarĩ ndakoma, na Kiambu igoti-inĩ ndatwarĩtwo maita 6, no kuma hĩndĩ ĩyo itakĩrĩ ndatwarwo. Githĩ ti gũkĩonania hena ũndũ wekire atĩa? Ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau njarie na ũngĩ wĩ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, arĩa makoretwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ thirikari na ũrĩa hihi kũringana, no tũcorere mbica thirikari nĩ kwenda ĩrenda kũhinga matũ kana nĩ matũ ĩhingũrĩte ĩkenda yuthi aya meyarie. No ũkoke haha mũcendo ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ aya ethĩ ti hĩndĩ manjĩrĩria kũrũrũngana, nĩ kĩrĩro kĩao nĩ kĩraiguo, he hĩndĩ gũkinya kĩiguo kana hihi gũtirĩ ũndũ mareka? Mbere njuge njĩtagwo Mũcendo na ndĩ mũikari na mũtũri wa constituency ĩno ĩtagwo Limuru kuma kũrĩa Ndeia, na ngũkĩte o ngĩbahaticaga nĩ ngũkora hardware ciĩhingũre ndĩ kĩndũ ngwendaga, Na ndagĩũka ndakora biacara nĩ hinge, na kuma rĩrĩa ndemenyire ngĩanjia gũka Limuru, ndirĩ ndakora Limuru gũtekũrutwo biacara. Ũyũ nĩ mũthenya wa mbere, na ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha atĩ ahũri a biacara matarĩ mũndũ matunyĩte na matarĩ mũndũ mokĩte kũiya nĩ mabocirwo kũhinga biacara ũmũthĩ. Ona njeci ĩno ĩ haha ya nduthi ĩkuaga andũ arĩa mokaga kũgũra na arĩa mokaga kwendia, na ũmũthĩ ndĩrakua, na ũguo ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩinũkia hwaĩ-inĩ. Na no wega tondũ gatiba ĩrĩa tweheire kũrĩa ya 2010, mũndũ ũgwĩtwo Charles, katiba ĩrĩa tweheire nĩ hete guarantee mũndũ wothe ũraigua ndakenetio nĩ ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra, nĩ ĩmũhete guarantee ya kwĩyaria na kuga ũrĩa araigua. No gatiba ĩyo nĩ ĩcokete ĩkoiga right yaku ya gwĩka ũguo ĩkinyĩte harĩa yakwa ta mũndũ ũrĩa hihi ũngĩenda gũkorwo acapotĩte thirikari yanjĩtie, and therefore kĩumba ti kwarĩrio, ti thirikari, ti thirikari ĩkwarĩrio na ti Gen Z ĩkwarĩrio, nĩ andũ marabatara kwaranĩria. Na kĩu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Charles, tũtingĩaranĩria na mĩtugo ta ĩrĩa rĩu tũrona thutha witũ. Tũtingĩaranĩria hĩndĩ ĩrĩa anake a nduthi maikarĩte haha mokĩte gwetha ũboco na ndanoka kũiya, ndararuta wĩra, mũndũ ũrĩa wendagia handũ ya ndararuta wĩra. Niĩ kĩrĩa ingiuga ta bũrũri, ona kana kwĩna thĩna na nĩ ũrabatara warĩrĩrio, tondũ anake arĩa mekuo arĩa maretwo Gen Z nĩo mena ihinda rĩrĩa inene mũno rĩa gũtũra bũrũri ũyũ. Kũngĩgakorwo andũ makuma Kenya nĩ tondũ wa mĩaka, anake acio nĩo marikiuma Kenya marĩ andũ a thutha, na therefore mena rita rĩa gũthikĩrĩrio tondũ kanya kao ga gũtũra Kenya nĩ kanene mũno gũkĩra gakwa. Atĩrĩrĩ Mũcendo, harĩ hĩndĩ ĩgũka ateti mage kũrora ũteti thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, na ateti aya maikare thĩ marore kĩrĩa kĩratũma andũ manegene? Rĩu hau nĩho tũrahĩtĩria mũndũ ũgwĩtwo Charles, tondũ rĩrĩ ateti mũndũ agucagia mũrengeti mwena wake, ateti mũndũ agucagia kũrĩa kũramũbĩba. Ta rĩu thaa ici rĩ, ũrĩa gĩthurano gĩa Kenya gĩkoretwo gĩgĩkwo kuma hĩndĩ ĩyo tweheririe section 2 ĩyo ndaigua ĩkĩrwo rĩ, kũgĩaga o kĩũndũ gĩkarurumio gĩkainũkia amwe na arĩa angĩ gĩkamatwara igũrũ. To handũ ha kuma rũgĩo-inĩ twehere mwaki-inĩ, tumaga rũgĩo-inĩ tũkaingĩra rĩu mwaki-inĩ ũgatĩrũrũmbũkĩra. And therefore niĩ no nyende kũria wa Kenya twambe tweherie ateti haha completely, na nĩguo njugaga differences cia gĩciaca itibatiĩ gũkorwo ciĩ personal mũndũ gwĩtwo gĩkunga, ibatiĩ gũkorwo cia ideological, atĩ niĩ nawe ona tũngĩkorwo tũtiranyitanĩra mwena ũmwe tũtikahĩtanie. Na nĩ njugaga kaingĩ kaingĩ ateti acio matũmaga tũrũe gũkũ gwitũ Limuru, gũtirĩ ũikaraga gũkũ Limuru. No nĩ mũteti ũrĩkũ ũyũ rĩu ũrĩrehe andũ aya ethĩ metha-inĩ mahote kwaria atekũgucia mũrengeti na mwena wake? Rĩu haha no ithuĩ othe tũrĩ andũ arĩa tũtarĩ ateti nĩ ithuĩ tũrĩaranĩria. Aikari a Limuru rĩ, nĩ ithuĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo Limuru ĩno ĩ thutha witũ thaa ici nĩyo tũrenda. Limuru ĩno ĩ thutha thaa ici ya anake, anake ao ona marega kuona mbeca icio monaga makua nduthi, rĩu nĩ kũhũra mekũhũra andũ. Ĩyo tiyo Limuru ĩrĩa tũrenda, na ndakwĩra ũguo mama ĩrĩa tũramuoyo, gũtirĩ mwanasiasa wa Limuru wĩ gĩtĩ-inĩ wetereirwo ũke atũteithie ona ũmwe. Nĩ ithuĩ ta andũ tũkire twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo tũrenda bũrũri witũ ũikare, tũhĩtĩirio na tũtahĩtĩirio rĩ, ũũ nĩguo tũrenda bũrũri witũ ũikare. We must as a people no nginya twĩyũrie tuge gaka nĩko gabara tũrenda kũgera. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ haro ĩrĩa nene gũkũ gwitũ Limuru nĩ ya mũmbunge ũrĩa wĩkuo na ũngĩ warĩ kuo, othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na pension yake, marutĩte mĩaka 10 na nĩ makinyĩtie pension, ũguo andũ acio nĩ maraheo pension, no nĩo maratũtũma tũtũhanie gũkũ. Ũtanaingĩra hau rĩ, ũtanaingĩra hau rĩ, ũmũthĩ nĩ mweri 7 mweri wa 7, yes, na nĩ Jumatatũ na nĩ gũgũtuka, rũciũ gũgake atĩa gwatinda ũũ? Na hihi harĩ hĩndĩ ĩngĩ tondũ maga kũiguo he ũndũ gũgũthiĩ, ta tuonie kĩoneki gitũ kĩa rũciũ. Niĩ ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Charles, ndĩna ruo rũingĩ mũno ta mũndũ, tondũ ũrĩa tũrona ũmũthĩ bũrũri witũ tiguo twecirĩtie bũrũri witũ gũkorwo ũhana. No na rĩrĩa twanahĩtĩrio, na niĩ nĩ ngũkwĩra ndĩ mwanake mũnini mũno na nginya itaikĩtie kura rĩa mbere, nĩ ndarĩ mũrũrũngano-inĩ twoimire Gĩkũyũ taũni tũgĩthiĩ nginya Nairobi kuga Moi must go mwaka wa kĩrĩa 2002, na twathire tũgĩthiũrũrũka Moi Avenue tũkĩambata na twacokire Gĩkũyũ magũrũ Ona Kangemi one nĩ thoko yarĩ bara hĩndĩ ĩyo gũtiakĩtwo, gũtirĩ irigũ rĩa mũtumia rĩatunyirwo, because there are better ways cia kuonania matũkũya marĩa twĩ namo. Tondũ the truth of the matter, na niĩ ndingĩhitha, nĩ atĩ kwĩna thĩna ũrabatara kũ-addresswo, na andũ anini nĩo mekũrĩa thĩna ũcio mĩaka mĩingĩ, na therefore mena right ya gũthikĩrĩrio. Na niĩ no hoe, ona tukiugaga nĩ tũrenda thirikari ĩtũthikĩrĩrie, mona ithuĩ nĩ tũthondeke avenue na tũthondeke environment ya kũhota gũtũma twaranĩrie. Gĩcimu, ndĩrenda mũthuri wĩ haha ũrĩa warĩ kuo mũthenya wa Sabasaba, etagwo Ndiba. Ta njĩra rũciũ gũgakĩa kũhana atĩa, tondũ wanyu nĩ watukire na ũgĩkĩa. Ũmũthĩ rĩ, aya nĩ andũ ethĩ me barabara, hihi nĩ marakĩhota kũrutũrũrwo na magakĩaga gũka kũrĩa marendeka kũrũrũnganĩra? Ĩ rũciũ gwakĩa rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, ndũngĩmenya resolve ya yuthi ũrĩa ĩtuĩte, tondũ ĩngiuga rũciũ gũtikarokwo wĩra rĩ, gũgakĩhiana oro ũguo kũhiana ũmũthĩ. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, na insist atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ maikarwo thĩ nao, yuthi nĩ ikarwo thĩ nayo, nĩgetha kũmenyeke thĩna ũrĩa ũreka atĩa ũramahinyĩrĩria ũndũ ũcio, na ndũkaringwo itherũ, tondũ nĩ he kĩhoto bũrũri witũ tũkorwo na thayũ, tondũ ona niĩ ngwenda thayũ, ngwenda gũkũra na thayũ, ona yuthi ĩno ĩna bata na thayũ, ti kuga matirĩ na bata na thayũ. Tauga gũikarwo thĩ rĩ, nĩ tugĩte na agũikara thĩ meho twerwo nĩ ateti, o mũteti ũrĩa ũragucia mũrengeti na mwena wake, nao nĩ aya nĩ ayuthi. Nĩ tuonona arĩa manoka na makarũgama na marũgamĩrĩra kĩhoto kana kũrũĩrĩra yuthi rĩ, kwa ihinda rĩnini ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Hihi nĩ aya ũrenda maikare thĩ mathikanĩrĩrie, na nĩ rĩa mbere na nĩ rĩa kerĩ gũthikanĩrĩria? Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, President Ruto, yeah? Nĩ aikare thĩ na timu yake, mathondeke andũ arĩa megũikara thĩ na youth, hena arbitrators, nĩgetha hatikagĩe atĩrĩrĩ atĩ youth nĩ kũrĩ megũthiĩ kwendia arĩa angĩ, tondũ ona mangĩendia arĩa angĩ nĩguo kũngĩthũka makĩria. Niĩ ngũririkana ithuĩ twarĩ very patriotic, ithuĩ twarũagĩra, no mũhaka tũngĩarũire ũguo twarũaga, na ithuĩ twatindĩkana na ũhoro ũcio ũrĩa twatindĩkanire naguo rĩ, mũico wa ũhoro ithuĩ nĩ twagĩire na anja, tondũ section 2 rĩrĩa yeheririo rĩ, ũguo nĩguo warĩ wendi witũ, na ndwarũĩtwo mwaka ũmwe, warutĩtio kũraihu mũno, a Bishop Okuru ao warutĩtwo kũraihu mũno, ona mativa magĩcoka gũka kũruta statement. In fact, ona acio makĩruta statement rĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ona itĩ cia cabinet ministers nĩ meheretio, ndiũ kana nĩ wona. Rĩu acio onao marĩ frustrated, no nĩ matũteithirie, tondũ nĩ tao macokire gũtũnyitithania na president ũrĩa warĩ kuo Moi. Ona arega kũmathikĩrĩria, nĩ acokire gũtũthikĩrĩria, na makĩria ma hĩndĩ ĩyo nĩguo section 2 ĩyo yeherire, na yehera tũkĩgĩa na wĩyathi. Na nĩ kũraikarĩte ihinda, ona korwo 2007 nĩ kwagĩire thĩna, na thĩna ũcio wa incite-irwo no andũ anyinyi meho na marĩa kuo thirikari-inĩ nĩo ma incite-ire, na magĩcoka ũhoro ũcio nĩ wahoreririo, na wahorerio ũmũthĩ rĩ, nĩ tũkoretwo twĩna thayũ. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũikarwo thĩ, kĩrĩa kĩranegenia yuthi nĩ kĩmenyeke. Akorwo nĩ mawĩra, nĩ gwĩcirio mawĩra megũthondekerwo atĩa, tondũ yuthi ĩno nĩ nyingĩ mũno, tondũ niĩ gĩcagi-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ ndĩrakĩmona o hĩndĩ ciothe ũngĩthiĩ. Tuge atĩrĩrĩ, Limuru nĩ rĩa mbere gũkorwo gũkĩoneka mũrũrũngano mũnene gĩthemba gĩkĩ, tondũ kuonekaga taũni iria ingĩ aingĩ mona makorwo manauma Limuru ĩno magathiĩ nginya Gĩkũyũ na gũgekũĩrwo, nĩo maikũrũkaga Gĩkũyũ makongerera namba ya arũrũngani. Na mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte kiumia gĩthiru, nĩ tuonire wabici cia thirikari Kikuyu igĩcinwo, nĩ gwacinirwo igoti, nĩ gwacinirwo wabici ya commissioner mũnini wa Gĩkũyũ, na nĩ gwacinirwo wabici cia kanjo iria nginyagia rĩu itirĩ irahota gũcokerera wega. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa kuonekete mũrũrũngano ta ũyũ taũni ĩngĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo kũrekĩra andũ hahũ na guoya mũnene, no gũgatuĩka wakĩrĩirie mũno gũkũ Limuru, nĩ gũkorwo kũrĩ na ũmwe wa atongoria a mbeũ njĩthĩ etagwo Peter Kinyanjui kana Kawanjirũ, aikaraga o mairo nini kuma na haha tũrĩ, na koguo agakorwo nĩ aikĩtio ngono, na gũkinyĩria thaa ici ndarĩ aramenyeka. Arekererio nĩ igoti rĩa Ruiru, akĩnyitwo rĩngĩ nĩ obitha a kũhũrana na terrorist kana terrorist, na nginyagia rĩu aciari ake matirĩ maramenya mwena ũrĩa arĩ. Na koguo gũkoneka nĩkĩo hihi mbeũ ya njĩthĩ mokire gũtetera kĩhoto kĩao gũkũ taũni-inĩ ya Limuru, na nĩkĩo mĩena tiga haha tũrĩ gũkũ kũngĩ thutha no tia ngasi rĩu ikaikĩrwo, tondũ mbeũ njĩthĩ kana arĩa marũrũngani methire meingĩrania na andũ arĩa marĩ thoko ya Limuru, na nĩkuo marahũrwo na tear gas kũu. Acio angĩ nao makururia cuma cia reri, no matirĩ marakũra reri, nĩ cuma cia reri iria itarahũthĩka makũrĩte, makahinga bara. Mwena ũrĩa ũngĩ. Na koguo maũndũ mau mothe marahanĩka ũguo o thirikari ĩgĩthing'ĩrĩrio tu, na rĩkorwo no ikare thĩ maranĩrie, mathikĩrĩrie andũ aya ũrĩa marauga, na tondũ nĩ megũthikanĩrĩria ũrĩa kũrauga rĩ, na kuma anja rĩ, kwahoteka anja yoneka nĩ gũkũhorera nginyagia hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩcokereria kũgĩa na thayũ na mũtũrĩre wa o mũthenya ũthiĩ na mbere, na biacara ta ici hingĩtwo gũkũ ikorwo nacio igĩthiĩ na mbere oro wega. Na koguo ũguo nĩguo gũkĩhana mwena ũyũ wa Kiambu, atĩ barabara ĩrĩa nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru ndĩragereka kwa ihinda rĩrĩ. Kwĩna nyambo nyingĩ mũno njige nĩ borithi, na arũrũngani nao magakorwo marakia mwaki hau, magatitimũrwo magathiĩ hau hangĩ. No gũkũ taũni-inĩ ya Limuru, nduka ciothe nene, nĩ kũrĩ supermarket cigana ũna, ciothe nĩ nangĩre, nĩ kũrĩ mabengi maigana ũna onamo nĩ marangĩre, na petrol station ciothe igatigĩrĩra atĩ no mbombo ĩmwe ĩraruta wĩra, me on standby atĩ kũngĩuma na kĩngĩthũka no kũhinga mekũhinga na mehere. No nĩ tuonete ũmũthĩ thĩinĩ wa wabici cia thirikari ciothe ikĩhingwo ũndũ hatarĩ mũndũ ũraingĩra, na indo iria cigagwo thĩinĩ wa wabici ĩyo, mostly ngari cia thirikari ciothe, ũmũthĩ itirĩ kuo, nĩ cieheretio. Koguo me atĩ mecemba ũndũ wothe ũngiumĩra, nĩ megũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũthiĩ kũrehe hathara o yothe kana mwanangĩko o wothe ũngĩkorwo ũgĩkĩka nĩ arũrũngani. No namba ya arũrũngani ĩgathiĩ na mbere ĩkĩnyihaga o ũrĩa kũrakĩa, tũkĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ gũgũcokereria thayũ na maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra na thayũ ũcokererie na biacara ihingũke. No nakĩo kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ aya a rika rĩa Gen Z makorwo makĩiguo mateta mao na mahingĩrio. Gĩcimo, ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩũria ũngĩenda njũrie mũcendo kana njũrie mũthuri ũyũ, niĩ nguona ta ngũtirihĩra hau ĩtanarurumio haha tũrĩ. Thengio Gĩkunga kuma mwena wa Limuru nĩ ũndũ wa riboti yaku, na ningĩ gũgĩtũhe ũrĩa maũndũ magĩikarĩte thĩinĩ wa mwena ũcio. No tũgũbatara, mũthenya ũyũ nĩ mũraihu, koguo nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũmenyithagia ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ũkĩririkane, mwĩrori wa Inooro TV, gũkĩrĩ na andĩki angĩ onao marathiĩ na mbere magĩtũmenyithagia ũrĩa matũra mahana, mbica iria tũrathiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe wa kũhĩtũka, na nĩgetha ona angĩkorwo no nginya ume, ũkorwo ũgĩbanga njĩra ĩrĩa ũkũgera na ũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ. No angĩkorwo hatirĩ ibata rĩu rĩnene, ona kaba gũkĩhorera mũthenya ũmwe tu. Apil Muciri, nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte, taũni-inĩ citiganĩte, na ũmũthĩ biacara, andũ ahũri a biacara nĩ merutĩire onao gũkorwo makĩrora indo ciao. Ũhoro ũcio nĩguo, na twarora ũrĩa bũrũri ũyũ rĩu thaa ici ũikarĩte, na mũno mũno ndarora nginyagia kwa nyũmba itũ arĩa tũraria rũthiomi rũrũ, ngona arĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ Mũgĩkũyũ ndatahaga kwao, athiaga gũtaha ũgeni-inĩ akainũkia, na gũkinyĩte atĩ nginyagia andũ aitũ nĩ maratũmĩka na njĩra nene gũthiĩ gũthũkia biacara o cia andũ aitũ. Tũgakĩona hau harĩ ona thĩna ũmwe mũnene mũno. Na ta mũthuri wa ria e mwena ũcio wa Limuru, he kaũndũ auga, na ndaigua ndeto ĩyo yake ena kaũndũ arekĩra atĩ ũteti kana ateti gũtirĩ hĩndĩ magatũrehera solution, tondũ rĩu ũngĩrora icoka iria irathimanwo kũu mwena ũcio wa Limuru, ũgũkora nginya arĩa mararĩha goons no ateti arĩa makenda gĩtĩ kũu. Koguo nĩ tũrabatara he handũ hakinyaga tũige ũteti kando, na nĩcio ciugo iria ciarĩtio nĩ mũtigairĩ George Saitoti, atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga bũrũri ũkagĩa bata gũkĩra mũndũ kĩũmbe, na ihinda rĩrĩ nguona tarĩ rĩo tũkinyĩte, twambe tũige interest cia bũrũri witũ mbere, tũige interest cia nyũmba itũ mbere, tũrore nĩkũ tũthiĩte, tondũ gacĩra gaka twagera nĩ ndĩrona gagĩtũtwara handũ hena nduma nene mũno. Na ũngĩrora thĩinĩ wa mbica ya kĩmabũrũri ũmũthĩ, nĩ gũkĩrĩ ceceni citiganĩte cia nja wa bũrũri, mbica itũ tũrendia mbica ĩhana atĩa rĩngĩ nja wa bũrũri? Mbica ĩrĩa yambĩte ĩgathũka biũ ona ti ya bũrũri wa Kenya ta mũtongoria wayo, tondũ hingo ciothe mwana angĩtarũkĩrwo, mũndũ ambaga kuona mũciari, ndambaga kuona mwana. Rĩu naguo mũciĩ ũyũ witũ nĩ ũthũkanire. No mbica ĩrĩa ĩrathiĩ nginyagia nja wa bũrũri ĩrenda kwamba gũtuonia atĩ mũthamaki ũrĩa twĩ nake nĩ mũthamaki ũmwe, mũndũ mũritũ, mũndũ ũterwo. Na mũndũ ũtarĩ na solution ya mathĩna marĩa me bũrũri wake, tondũ mabũrũri maya me nja no marathikĩrĩria makoria mĩrũrũngano ĩno nĩ yake. Na Kenya tiyo ya mbere gũkorwo na mathĩna maya, no he diplomatic ways cingĩtũmĩka nĩgetha tuone anja ya mathĩna maya twĩ namo. No mũtongoria witũ wa bũrũri arenda kuonania hinya na icoka cia ministry ya interior na defense. Ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere igoti-inĩ ũmũthĩ, marĩa mauma ho, mbeũ njĩthĩ arĩa manyitirwo Kiambu magĩtwarwo igoti-inĩ, marathitangwo na mahĩtia maritũ mũno, nginyagia thirikari onayo ĩgethũkĩria mbica yayo na kũu nja, tondũ rĩrĩa mwanji gũthitanga andũ anyu nĩ ũndũ wa political differences na terrorism rĩ, andũ acio ona bũrũri, mabũrũri marĩa me nja ta America na arĩa angĩ maigithagia Kenya, makwanji kuona bũrũri ũtarĩ stable in terms of security. Koguo ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũrathũkia mbica itũ, na mũno mũno mũthamaki wa bũrũri, tondũ nĩwe symbol of national unity, na rĩrĩa aremwo kũnyitithania bũrũri wake, nĩ kuga atĩ bũrũri wothe wa Kenya mbica ya nja nĩ thũku, na mũtongoria witũ mũno agathũkia nginyagia yake we mwenyewe kĩũmbe. Aya, ndĩramenyithio nginya kũrĩa matũũra-inĩ, na no wega nĩ ũndũ wa andĩki aitũ a mohoro, kũrĩa mwena wa Nakuru, Nakuru Nairobi highway nĩ yahingĩrwo harĩa hetagwo free area, nĩ hakĩrĩ hahinge, koguo arĩa marahũthĩra barabara ĩyo no wega ũkĩmenye, free area barabara ĩyo nĩ hinge. Na ningĩ kwĩ kũndũ nĩ kũingĩ kũrĩa gũgĩthiĩte na mbere na kũhingwo. Nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa onao maragĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa matũũra matiganĩte mahana, mũno makĩria thĩinĩ wa kũrĩa barabara nyingĩ. Mĩhang'o mĩingĩ ũmũthĩ ĩhana ta ĩrũgamĩte kũndũ gũtiganĩte mataũni-inĩ, gũtirĩ na biacara irathiĩ na mbere. Na ũhoro wĩgiĩ ũrogoti wa magoti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũgĩkorwo na hathara nene, arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio thĩinĩ wa mataũni matiganĩte. Na app ndũngĩrora wega mũno makĩria, ũhoro wĩgiĩ o mĩrũrũngano tũkoretwo tũkĩona, kũrĩ na andũ kana mbeũ njĩthĩ maragĩte mĩoyo yao. Wathiĩ thĩinĩ wa igoti-inĩ, ũhoro wĩgiĩ mawakiri kana Law Society of Kenya na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ cirauga namba ĩno ĩrathiĩ o ĩkĩongererekaga. Kĩhoto kĩao gĩgakinyanĩra rĩ, arĩa mũno makĩria matete mĩoyo yao? Kĩhoto gĩkĩ gĩgakinyanĩra no kuona kĩrĩa marũĩire, na ngũcokie thutha history-inĩ ya bũrũri witũ wa Kenya, atĩ kĩhoto kĩa Mau Mau kĩarĩ wĩyathi woneke. Naguo kĩhoto kĩa Gen Zs arĩa makuĩte thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, andũ ta Alex Masai, andũ acio ihoto ciao tũngĩmahe na hĩndĩ ĩrĩa tũkaingata thirikari ĩno ya Ruto yume wathani-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgekĩra ũtongoria wa maũndũ marĩa marũagĩrĩra, ĩ ũtongoria ũgakorwo atĩ marĩa mararũagĩrĩrwo nĩmo tũrona. No gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ wathani ũyũ mũru nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩũnyitithagia thing'a na twĩcirie nĩ tũkamahe gĩtĩo. Andũ acio na marĩ ũkiri-inĩ na kũu makomete, twĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ithuĩ twĩ muoyo, tondũ mũgambo witũ nĩguo kĩhoto kĩao, ciĩko citũ nĩcio kĩhoto kĩao. Na ũgakora andũ okorwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maraumĩra in solidarity na kũririkana atĩ he andũ aitũ makuire tũgĩetha ũtongoria mwega, andũ acio matige kuoywo tarĩ mĩkora. Andũ acio nĩ magitĩrwo, nĩ maheo nĩ thirikari onokorwo nĩ ona kaũndũ kamwe ga kũririkana andũ acio. No rĩrĩa gwatuĩka atĩ twauga nĩ tũkũririkana njamba citũ cia wĩyathi wa gatatũ, tondũ rĩu ũyũ nĩ wĩyathi wa gatatũ tũretha, no gũtuĩkire nĩ ihinda rĩa tear gas, nĩ ihinda rĩa thigari kuonania icoka ciao ũrĩa ihana, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhe andũ acio gĩtĩo. Na nĩgetha kĩhoto kĩoneke, kĩrauga thirikari mwena wayo ĩmahe gĩtĩo na gwĩtĩkĩra maũndũ mamwe ma marĩa mararũagĩrĩra, tondũ ũngĩrora mwarimũ ta Albert Ojwang akĩũragwo, aroragirwo nĩ ũndũ wa kwaria ciĩgiĩ mũndũ ũmwe mũnene. Korwo thirikari yetĩkĩra andũ acio matikinyio mbaũ-inĩ rĩ, kĩhoto kĩa Ojwang no kĩoneke. Korwo thirikari yetĩkĩra gũthikĩrĩria aya thaa ici me muoyo rĩ, ĩtanamoraga rĩ, Murkomen atanaruta watho ũcio wake wa kuga mahũrwo rithathi rĩ, kĩhoto no kĩoneke. No gacĩra gaka tũgerete, ti gacĩra ga kũrehe kĩhoto, na gĩgũtũma atĩ nĩ gũkũgĩa na casualties aingĩ na nĩ gũtuĩka messy makĩria. Na ũngĩrora mbeũ njĩthĩ, thutha wa mĩario ĩyo ya CS wa ũgitĩri, Kipchumba Murkomen, ũmũthĩ no maguoyohio nĩ mĩario ĩyo, tondũ thutha wake gũkĩra borithi, ona inyuĩ mwĩgitĩrei, mũndũ akĩingĩra ceceni ya borithi hũrai rithathi. Ũhoro wa ma nĩ atĩ no nĩ maguo kwĩna guoya mũingĩ, na to mbeũ njĩthĩ, nginya aciari na gũkũ mahuti-inĩ, mbũri yake yaiywo ndangĩthiĩ borithi ndakahũrwo rithathi. No oho ũmenye atĩ hingo ciothe mũndũ angĩũka gũkũhũra na ihiga, nawe wethaga kĩndũ kĩngĩ. Koguo nĩ haro tũrahingũra, tondũ mbeũ njĩthĩ nao magũthiĩ gũbĩci borithi makĩmenyaga ayo nao matũrathe. Koguo nao mangĩkĩona kamũcinga kao na hau rĩ, no moke nako nao maandamano-inĩ, tondũ rĩrĩa CS mũgima biũ wa bũrũri wa, ta wa Kenya akũrũgama mbere ya media kauga atĩ mũndũ ahũrwo rithathi, ndũngĩikara ũguo weterere ũhũrwo rithathi. Self defense no mũhaka yũke. Koguo nĩkĩo kuona thirikari ona maandamano ta maya mauma ma thayũ nĩ ĩrekĩra mbeca nyingĩ mũno cia bũrũri gũthiĩ wanangĩki-inĩ, to ta rĩu ngari ici tũrona haha mbere itũ ciratũmĩra maguta marĩhi ma igoti ritũ rĩa mũingĩ. Mbeca ici, korwo mũndũ ũcio ndararĩti mĩario ta ĩyo ya gũcogera rĩ, andũ aya rĩngĩ mangĩthirio maandamano mao marĩa ma thayũ, na investment ĩrĩa ĩkĩrĩtwo in terms of security ndĩngĩrĩ igũrũ ta ũrĩa ĩrĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na nĩ wakĩona nginya nĩ ngari iria citakoragwo na namba, ngũgĩciria ũgitĩri wa mũingĩ ũkĩrĩ o wega. Na ũngĩrora ndeto ĩngĩ, ũhoro wĩgiĩ ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, onacio nĩ tũronire gĩkundi kĩmwe gĩgĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake, atumia magĩkĩheana mawoni mao gĩgĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake. Bũrũri ũyũ nĩ tũthiĩte na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? Kwĩna order thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Tondũ ũyũ ũguo rĩu kũhana tarĩ mũteng'eranio, gĩkundi gĩkĩ gĩkaruta anake aya, gĩkĩ nakĩo gĩkaruta anake aya, order tigũthiĩ ũguo tũteikinya. Bwana Gĩcimũ, ngũrora ndarora ikinya rĩu tũthiĩte narĩo, wa mbere gũtirĩ na order thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ he ciugo ciĩrĩga kwario nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũrĩa tũkĩrĩ nake rĩu ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Aratwĩra atĩ nĩ ta Ruto aratũmĩte borithi Haiti benchmarking ya gũtũmĩra goons. Na twarora rĩu hooliganism ĩrĩa yũkĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Mũtongoria, nĩ tũronire mũtongoria ũmwe gũkũ Nairobi wabici-inĩ ciake anake makĩgĩra mbeca na magacoka makaumagario nĩ borithi mena mĩtĩ, mathiĩ makahũre arũrũngani arĩa marathiĩ na njĩra ya thayũ. Koguo nĩ kuonania he kaũndũ kangĩ nyingĩ twahingũra, nĩ mũngĩkĩ twanjia gũcokereria ũngĩ, nĩ anake twanjia kũmahe marĩtwa marĩa maratũire kuo metagwo marĩka gũtũmĩka nĩ ateti, anake aya nyingĩ manjie kũragwo, tondũ rĩrĩa hingo ciothe ũngĩrĩkia gũtũmĩra kĩndũ, use yakĩo yathira nĩ kũdamp ũdampaga. Na tondũ anake aya nĩ mahetwo hinya atĩ nĩ maraumĩra nginyagia kũhũra andũ na gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ magitĩirwo nĩ borithi, nao noguo maragĩa hinya makĩria. Na thirikari ĩno harĩa ĩrĩrĩkĩria kũmatũmĩra ĩkanjia kũmoraga o enyewe, tondũ ĩkauga nĩo threat yao. Koguo gacĩra kau kahingũrĩtwo nĩ ministry ya interior na mũno mũno na thirikari ĩtongoretio nĩ president, tondũ nĩwe ũkuĩire mbũri ta thoyũ, ti gacĩra kega. Na bũrũri witũ wathiĩ ũguo no ũrikio irima-inĩ rĩũru rĩa kũgĩa nginyagia ikundi njũru mũno tũtakahota kwĩrica mĩaka ĩroka. Nĩ ũrakĩona mũrĩru wa Inooro TV ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũu. Mbica icio ũrona gĩcicio-inĩ gĩa TV nĩ mwena wa Kitengela, kũrĩa arũrũngani magĩthiĩte ona mbere na kũgucania na borithi. Na ndogo ya kũruta maithori nayo ĩragĩthiĩ na mbere na kũhũthĩka, oro ũndũ ũmwe na ngari cia maĩ ma kũraraka, onacio cikĩrĩ mwena ũcio. Na ndĩramenyithio ningĩ mwandĩki witũ ũĩkaine ta Simon Ngure kuma kũrĩa mwena wa Kinangop, biacara citirathiĩ na mbere nĩ kũhingia. Nĩ ndakĩona nginyagia mbica iria cikĩrĩ nenda-inĩ, ũhoro wĩgiĩ biacara nyingĩ nĩ hingie mũthenya wa ũmũthĩ, na mbeũ njĩthĩ no maragĩthiĩ na mbere na kumũrũrũka thĩinĩ wa street kana barabara-inĩ. Apid, ũngĩrora mabũrũri marĩa makoragwo na democracy rĩngĩ ĩgĩtĩkĩrĩkĩte wega, twanona mĩrũrũngano yumaga point A ĩgathiĩ point B. Ona borithi arĩa makoragwo kũu nĩ atare mũno makĩria, tũtionaga maũndũ ma mũthigithano, mĩteng'eranio, mahiga makĩarwo bara, no andũ mawokaga ũguo magakinya harĩa megũthiaga na magatiga ndũmĩrĩri yao. Mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a Kenya no ĩkinye hau atĩ moke o kahora makinye handũ mauge atĩ haha nĩho twakinya, rekei tuge mateta maitũ, tũcoke tũcoke. Hau nĩ tũkinyĩte, bwana Gĩcimũ, na tũkinyĩte tondũ korwo waririkana mwaka mũhĩtũku mweri 25, maandamano marĩa mekirwo nĩgetha gũkinywo nginya mbunge nĩ yakinywo, marĩ maandamano marĩ na thayũ mũno, na mũndũ wothe warĩ hakuhĩ na mũciĩ wa Nairobi nĩ njũĩ no etĩkĩranie nani ũguo. No rĩu he gathĩna tũkwarĩtie atĩ atongoria arĩa twĩnao maracovu mathĩna mothe politically, na nigetha gũtuĩke thirikari ndĩnatorio, hau nĩho ĩrarehe goons ĩingĩrĩre mĩrũrũngano ĩno ya thayũ, gũtuĩke ndiuma na thayũ nĩgetha ĩhũrwo nĩ borithi. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitana na maria na mũgambo ũmwe, ndũmĩrĩri ĩrĩa makoragwo magĩtũma na ũrũmwe wao nĩ ĩthiaga haraihu, na mũgambo wao nĩ ũkoragwo ũgĩkinya kũraihu. Koguo mũgambo wa mbeũ njĩthĩ a Kenya nĩ ũrakinyĩte handũ ũkoneka nĩ ũkũiguĩka nginya thĩ cia nja. Na nĩkĩo ũrona ũtongoria thirikari ĩno twĩ nayo ndĩngĩtĩkĩra gũkorwo na thayũ, nĩkĩo marakinya kũrĩha goons. Koguo democracy ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ ĩkũrĩte, tũtingiuga ĩ harĩa yarĩ mĩaka 35 ya sabasaba. No ona gũkĩrĩ o ũguo, political problems iria twĩ nacio nĩ ta ici imwe, atĩ goons nĩ maratũmwo, to mathĩna marĩa twĩ namo bũrũri ũyũ, they are all political. Goons matũmwo makaingĩrĩra harĩ peaceful protesters, thirikari ĩkona ha kũmahũrĩra, no andũ mena thayũ matingĩhota kũhũrĩka. Koguo democracy itũ ndingiuga ĩna thĩna. Kĩrĩa tũrabatara kũrora wega nĩ our political class. Ĩĩ. Na nĩ ũrakĩona mũrĩri wa Inooro TV kũndũ gũtiganĩte ũrĩa maũndũ makĩhana. Ndĩrona ta twĩ Kamũkunji oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena nĩ Kitengela. Ĩĩ, no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũrehera mbica ya cia ĩmwe kwa ĩmwe, na andĩki aitũ a mohoro no megũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩtũmenyithia ũrĩa matũra matiganĩte mahana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno ya kũririkana mũthenya wa Sabasaba. Ũhoro ũkĩgiĩ ciama nyingĩ tũkĩrĩ nacio kwa ndagĩka ĩno, ũhoro ũkĩgiĩ kũrĩa amwe magĩkorirwo makĩnyitwo kana magĩtwarwo ithamĩrio, no arĩa tu manyitire itemi thĩinĩ wa kũrũĩrĩra wĩyathi. Ona ndagĩka ĩno ũguo no liberation ĩragĩthiĩ na mbere na kũrũĩrĩrwo, na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga onake nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩnyitanĩra na arũmĩrĩri mwena wa Kamũkũnji. Mũcoki nĩwe wĩ mwena ũcio, nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa taũni ya Kamũkũnji, tuone ũrĩa gũgũkorwo gũgĩikarĩte na liberation ĩno ũkĩringithania rĩngĩ na liberation cia na hau kabere. Gũtikĩagaga, nĩ tũrona kwĩna ũitangi wa thakame. Ona hau kabere nĩ twaiguaga kũrĩ andũ matwarwo ithamĩrio, no thikũ ici andũ maranyitwo, mũndũ rĩngĩ akaga na akaga kana akainũka e mũkuũ. Tene tuonaga matwarwo ithamĩrio mũndũ no arĩcoka. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, bwana Gĩcimo, thirikari ĩno guoya ũrĩa ĩnaguo mũingĩ rĩ, ĩkinyĩte atĩ no yendirie guoya. Stoko ĩrĩa matigĩtie no stoko ya guoya. Nĩkĩo ũrona mũndũ anyitwo handũ, watho witũ nĩ ũraria wega mũno atĩ mũndũ angĩnyitwo mathaa angĩnyitwo thaa ici, agĩrĩire atwarwo igoti-inĩ mathaa matakĩrĩte 24, o ta angĩkorwo kwĩ weekend kana gũkĩrĩ na public holiday. No thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩranyita andũ ĩkama detain over 24 hours, ĩkarega kũmatwara nginyagia igoti-inĩ, ĩkamatwara torture nĩgetha gwĩkĩra guoya aya angĩ matigarĩte. Ĩno nĩ strategy ĩratũmĩka nĩ thirikari, strategy ya atĩ no tũrage andũ, no magakorwo makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, marandiru na andũ tofauti mũno na arĩa mararĩ hau kabere. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ mũkĩgiana nake. Mũndũ ũkuĩte matumbĩ ndaikagia ngundi, no mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩa kũrus ndakoragwo na issue yothe o ũrĩa kũngĩthiĩ, na nĩguo Gen Z mahana. Thirikari ĩkariganĩrwo atĩ andũ aya nĩ andũ desperate. Na ũngĩenda kũmenya andũ ethĩ a Kenya nĩ desperate, ona rĩrĩa gũtarĩ mĩrũrũngano, kũrĩ anake tuonaga makĩiya thimũ nginya taũni na nduthi. Mũndũ ũcio nĩ kuga akoragwo umĩte ainũke kana agakue. Ndarĩ ũndũ mũnene atigĩtie mũtũrĩre-inĩ, no mathĩna mau maroneka tondũ gũtirĩ na the right empowerment ĩrĩa yagĩrĩire gwĩkwo kũrĩ youth. Koguo ĩyo no strategy thirikari ĩratũmĩra nĩgetha kũguorohia mbeũ njĩthĩ, no o ũrĩa marageria kũmoraga, o ũrĩa marageria kũma abduct makĩria, nĩguo kayũ kao karagĩa hinya na nĩguo ũrũmwe wao ũranyitithanio na ũkabira ũkoragwo biũ thĩinĩ wao. Na na ũngĩrora ningĩ nginyagia ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ aya othe, kwĩna tabarĩra ya thirikari, ngwĩciria ikinya rĩrĩa yoete, nĩ tũrona Deputy President agĩthiĩ matũra matiganĩte, tabarĩra cia ũkũria cia ũthii wa na mbere ici arakiuga atĩ nĩ cia gũ support rĩngĩ community citiganĩte. Ũndũ ũyũ nĩ ũrona ta ũrateithia mbeũ njĩthĩ ũyũ wa gũtwarĩrwo indo kana gũthiĩ makeyũnga ikundi, nĩ solution ya gũtũra kana nĩ kĩhonia gĩa gũtũra? Kau nĩ gacĩra thirikari yethete ga kũrĩa mbeca cia mũingĩ, na hatirĩ kĩhonio na kĩmwe ĩrarehe, tondũ ũngĩrora wega thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekwo ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ kwĩrĩga gwĩkwo empowerment ta ĩyo. Ũgakora andũ arĩa makũmobilizĩtwo, mũndũ akũheagwo 1,500. 1,500 ũhetwo nĩ thirikari gĩcimo nĩ atĩ ingĩgũteithia gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku? No korwo thirikari ĩno nĩ thirikari ĩna bata na mwananchi ũrĩa ĩkĩingĩra yaugaga nĩ serikali ya mama mboga na mtu wa bodaboda, twagĩrĩire gũthiĩ into the pillars of sustainable society. Na if we want to create a sustainable society, no mũhaka twambe tũ focus na maũndũ marĩa ma mũthingi, na nĩho twagĩrĩire gũkorwo atĩ empowerment ya mbere nĩ industrialization, kũgĩe na iganda nyingĩ ikũhota kwandĩka andũ aya ethĩ, tondũ ũmũthĩ wakĩmũhe 1,500, rũciũ ndũkamũhe. No ũngĩ create enabling environment, iganda ciũke gũkũ Kenya, nĩ ikũ absorb makiri ma mbeũ njĩthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kũmĩhe a technological approach. Technology nĩ ĩkũrĩte thaa ici na njĩra nene mũno. Ũngĩteithia mbeũ njĩthĩ aya atĩa kũ incorporate technology na maũndũ marĩa mangĩka mone mbeca? Koguo thirikari ĩno niĩ ndĩrona ta ĩtarĩ na clue ya ũrĩa ĩreka, na ngona ĩ thirikari ndukĩrĩre mũno na njĩra ĩno maragera. Rĩa mũico kĩrĩa gũtiga nĩ bilioni ya nini mũno, tondũ mbeca ici irathio empowerment ndũngĩhota gũci audit. Ũndũ wa kerĩ, empowerment ici irekwo citirekwo he mwananchi wothe, irekwo on a very selective basis. Ũngĩrora mũtongoria wa gatatũ wa bũrũri ũyũ gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, korwo waririkana nĩ kwarĩ na the economic stimulus packages iria arehete akĩgeria kũ empower andũ na kũ revive economy, na nĩ ciateithirie hanene mũno gũkinya hau tũkinyĩte thaa ici. No strategy ĩno ya empowerment ĩno ĩrekwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, tondũ nĩwe ndĩrona tarĩ we wĩhokeirwo, nĩ gacĩra ga kũmũconorithia, nĩ gacĩra ga kũmũnyararithia, tondũ thutha wa mĩaka 2 gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũcenjetie. Na andũ acio aratwarĩra mboco, andũ acio maratwarĩrwo indo icio itarĩ na kĩguni na 1,200, 3,000, no magoka kũhũra thirikari ĩno. No korwo twathondekerwo policy, we need just policy formulation iria irateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Okorwo nĩ indo ta youth fund ithondekwo atĩ no ihote kũ empower youth arĩa already marũgamĩte gĩcimo. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kwa youth fund ũkĩenda tũbeca wĩ mũndũ mwĩthĩ, startup gũtikoragwo, ndũngĩbandwo kanjĩrĩrie biacara ng'eni. Bureaucracy ĩrĩa ĩkuo ĩkĩrĩte ĩrĩa ĩna commercial banks, no nĩ tũrerwo kwĩna youth empowerment through youth fund. Rĩu koguo maũndũ marĩa menamo ma empowerment nĩmo matarekĩrĩra hinya, magekĩrĩra marĩa irrelevant. Na ũngĩrora nginya ona kũrĩa kwanyu kaunti-inĩ ya Nyandarua, anake merirwo meyũnge ikundi, ndikĩũĩ kana tũngĩmarũmĩrĩra hena ũndũ macenjetie kana ũcenjetie mũtũrĩre wao. Ona ikundi icio cienyewe ndikwĩhoka he mũndũ ũcugurikaga nacio. Na njarie kwanza kũrĩa gwitũ Nyandarua, na to nĩ njũĩ andũ a gwitũ nĩ marerorera gĩbindi gĩkĩ na nĩ maratũthikĩrĩria, nĩ aira atĩ gũtirĩ maũndũ macenjetie. Na nĩ gũkoretwo na ũndũ mũru mũno wa kwĩraga andũ anga mũnyitane ikundi, thirikari ndĩteithagia mũndũ e mũndũ kĩũmbe. No thirikari ĩyo rĩ, atumia manyitithanio bote ĩgeretie ĩramahe Uwezo Fund ya ciringi 50,000, na nĩ atumia 50. Atumia acio nĩ project ĩrĩkũ mangĩanjia andũ 50 na ciringi 50,000? Koguo no ga cliché ndĩgete ũguo, o ka term gatũmĩkaga kwa ihinda nĩgetha kuonia andũ o thirikari ĩna bata nao, no gũtirĩ ũndũ gwitũ nyonete. Mbeũ njĩthĩ ya gwitũ ta rĩu kwĩna anake aingĩ mũno, ona ngĩũka ndĩratigire o kũu matarĩ na mawĩra. Andũ acio ti ũgũta makoragwo naguo, no nĩ kwaga magaga ũrĩa mangĩka, nĩ kwaga magaga mũndũ ũngĩmanyita guoko mahote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu koguo tũngiuga atĩ he ikundi ithondeketwo igateithia andũ, tũngĩkorwo tũkĩaria maheni. No tũgĩthiĩte na mbere wega mũno makĩria, na no tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Apiud Muchiri, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na nowe ũragĩthiĩ tũragĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe nake. Na nĩ kũringana na mbica iria ũrona gĩcicio-inĩ kĩa Inooro TV kũrĩa mwena wa Kitengela na ningĩ Kamukunji, mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩteng'erania magĩtitimũrana na maabitha a borithi. Na kwĩ mbica ndĩrona handũ ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩkĩhũrĩtwo na mahiga. Maci, angĩkorwo no ũnjĩkĩrĩre mbica ĩyo ĩkĩhũrĩtwo na mahiga, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩroraga, na ndiramenya nĩ mwena ũrĩkũ ũcio. Koguo onawe mwĩrori wa Inooro TV no ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria na njĩra nene ũgĩtwĩraga ũrĩa maũndũ makĩhana thĩinĩ wa icagi citiganĩte, maũndũ-inĩ maya ma mũrũrũngano wa kũririkana mũthĩ wa Saba Saba. Na Apiud, ndikĩũĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ mũragĩkuruhanĩrio ka mũrakĩheo wĩra harĩ ũthondeki wa mawĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza, wĩra wa gũkĩnyita itemi gwaka kanitha? Wa mbere, bwana Gĩcimũ, ngwĩre atĩ ngwĩhoka twathurire comedian tũgĩciria nĩ mũtongoria wa bũrũri, tondũ ira ndathikĩrĩria president araugire atĩ either ira kana iyo, arauga atĩ we ndakenda kũrio nĩ Ngai nĩkĩ gĩatũmaga ikare nyũmba njega gũkĩra arĩa ĩkĩrĩ ihoero rĩrĩa rĩkĩrĩ State House. Na wa mbere hau no nyende gũcokeria mũtongoria wa bũrũri ndĩmwĩre atĩ Ngai ti atari ake arĩa ataraga ũrĩa makũmũtara, atĩ nĩ akera Ngai ũnjũrie nĩkĩ ũtanjakĩire kanitha. Kĩu ambe amenye ũguo, tondũ Ngai nĩ akamũria mĩoyo ya Gen Z arĩa oragire, Ngai nĩ akamũria maũndũ marĩa atekire. No ndikuona Ngai tangĩambĩrĩra kũmũria ũhoro wa kanitha ya State House, tondũ kwĩna ihoero makanitha maingĩ mũno na gũkũ nja, makanitha mega make, no na aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra State House, o mũndũ nĩ arĩ kanitha yake, koguo kũu mathiaga ũcirika. Maũndũ maya mothe arageri gwĩka haha rĩ, Ruto nĩ amenyire mbathia yake njega ya kwĩhitha nĩ kĩndũ gĩtagwo kanitha na Bible. No rĩu nĩ tũmũkũranĩte atĩ nĩ mũraika wa nduma okĩte etuĩte mũraika wa ũtheri. Koguo na angĩaka ihoero o ta ciugo arerirwo nĩ Bishop Ben mũthenya wa ira, atĩ Ngai ndarabatara mũno ihoero ithaka, ta ngoro yake ĩkorwo nĩyo thaka. Ngoro ĩno ĩratũma bũrũri ũyũ witũ ũguo tũrawona thĩinĩ wa screen citũ rĩ, ĩno nĩyo ngoro ĩrĩa Ngai angĩenda thĩinĩ wa mũthamaki. Niĩ nawe tũngĩrana tio, koguo nĩ kuga mũthamaki ũcio nĩ atige gũ concentrate na irrelevant cia gwaka kanitha, a concentrate na gwaka ngoro yake yagĩre. Na ndakimenyithio kũrĩ na andĩki aitũ arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao thĩinĩ wa matũra matiganĩte, kaunti citiganĩte, kuma o kĩroko mbeũ njĩthĩ no ũrakĩmona thĩinĩ wa barabara, na nĩ magĩtukanĩte. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saba Saba, koguo mĩrũrũngano ĩno ti atĩ no ya mbeũ njĩthĩ marĩika, nĩ mĩrũrũngano ĩgĩũkĩte gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, wagi wa mawĩra kũrĩ anake, na ningĩ marauga atĩ thirikari nĩ ĩregete kũmaigua, atongoria nĩ maregete kũmathikĩrĩria makaya mao marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, oro ũndũ ũmwe na gũkũmithia ciĩko cia andũ kũũra na njĩra ĩrĩ kĩriga, oro ũndũ ũmwe na angĩ kũũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga. Kĩririkane kiumia kĩhĩtũku kũrĩ mbeũ njĩthĩ maragĩkorirwo magĩthikwo na arĩa ikuũ ciao ciaumanire na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩtabanio. Amwe ao nĩ marathikirwo kiumia kĩhĩtũku. Gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kuga atĩ oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa mawakiri gĩgĩthiĩ na mbere na kuga ũhoro wĩgiĩ arĩa othe mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano ĩno kana magekora moko-inĩ moru ma borithi nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari ĩrĩ yothe. Kipchumba Murkomen nĩ minister wa ũgitĩri nĩ twĩrĩga onake kũigua akiuga atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na kũgitĩra maabitha a borithi. Na ningĩ nĩ tũkĩũĩ gatiba nĩ yugĩte kana nĩ ĩheanĩte mũtaratara mwega wa hinya mũkĩrũku ũbatiĩ kũhũthĩrwo kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrũrũngana. Koguo nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte citũ, Inooro TV Kenya Facebook, kũrĩa kwa Ethemethi, ona ningĩ kũrĩa kwa X na onakuo tũkĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrakĩmenyithio kũrĩ andũ maratwĩrorera nginyagia me mĩkawa-inĩ makĩrora ũrĩa bũrũri ũkĩhana. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera ro ũndũ ũmwe na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra barabara ya Thika Road, ũkĩmenye nĩ ĩhingĩtwo kũndũ gũtiganĩte. Thengiũ Alex wa Jamii kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, na ndona wĩ thĩiniĩ wa Inooro TV, na ningĩ tũkĩririkane ũririkane kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra icio ciothe ndakorwo ngĩkũtarĩria. Na Api Mũciri, kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũbatiĩ kuoya lessons cihana atĩa kũngĩgakinya hwaĩ-inĩ mĩrũrũngano ĩno yothe ĩrĩa yahanĩka rũciũ, thirikari ĩthiĩ na mbere na wĩra o ta kawaida, we ũtigwo ũthiĩ na mbere na wĩra o ta kawaida? Lesson ya mbere twagĩrĩire gũthoma ta bũrũri na ta mbeũ njĩthĩ nĩ kũmenya atĩ mũteng'erio na mũteng'erania gũtirĩ mũndũ ũtahũmaga. Na tũngĩrora ũmũthĩ ũyũ, mbeũ njĩthĩ arĩa marĩinũka, kwĩ marĩinũka na majeraha, kũrĩ marĩinũka indo ciao ciũrĩte, ona kũrĩ marĩte mawĩra mao ũmũthĩ. Naguo mwena wa thirikari, ũndũ ũyũ tũrona thaa ici nĩ igũtha inene mũno kũrĩ bũrũri in terms of mbica itũ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, ona thĩinĩ wa gũthima ũhoro wa ũgima witũ kĩdemokrasia, na ona economy-inĩ itũ nĩ igũtha inene mũno. Koguo mĩena yerĩ haha hatirĩ mũndũ ũrawin. Niĩ ingĩmĩta a lose lose situation. Niĩ lesson ĩrĩa ingĩenda ũmũthĩ tuoe nĩ atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩkinyĩte ritũ rĩa gũikara thĩ twĩyũrie nĩ ha tũrenda gũthiĩ na tũgakinya atĩa. Tuona njĩra ĩno ndĩratũguna, tũgeri gwetha njĩra ĩrĩa ngwĩrire, plan B, na nĩ imwe cia njĩra iria ciĩ thĩinĩ wa gatiba ta civic education, public barazas, twaranĩrie na andũ, tuonie andũ bata wa gũkorwo me responsible citizen, tondũ ngwĩrire freedom comes with responsibility and ndũngĩtuĩka mũkenya mwega angĩkorwo nĩ ũra abuse freedom kwaga gũkorwo wĩ responsible. Koguo no tũkorwo na ithuĩ tũgĩcokia gatiba kana watho wa bũrũri ũyũ witũ tũkĩũcokia thĩ mũno. Rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩega ithuothe tũmenye nĩ tũrĩbataraga tũgacovu maũndũ na diplomacia ya igũrũ mũno, no njĩra cia haro citigũtũteithia. Nĩ ngatho. Na Chege wa Vatican, ndĩrerwo mwena wa Gatũndũ maũndũ nĩ mega kũu, nĩ mahorerete, matiambĩrĩirie kumĩra thĩiniĩ wa barabara. Na ningĩ no Apiud Mũciri, nĩ wonete ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kana mĩrũrũngano ĩno ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrathiĩ ũguo, ateti makaingĩrĩra, ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ makaingĩrĩra na makoya mweke ũyũ gũkorwo makĩendia agenda ciao. Mbeũ njĩthĩ matigũkinya handũ mariganĩrwo nĩ kũmarorete, mekore o magĩcagũra o arĩa marauga tiega? Haha nĩho ndakwĩra gĩcimo nĩ handũ tũrabatara ona ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ tũcoke drawing board, tũmenye atĩ wa mbere he mũndũ ũrakena mũno, tondũ rĩrĩa mũndũ mwĩthĩ ainũka thaa ici e mũhũrĩku na atarĩ nĩ atĩa, amwĩkĩrĩra 1000 thimũ-inĩ yake, akamenya nĩ ahana ta agũra mũndũ ũcio. No korwo nĩ tũkwenda gũikara twĩ cumbĩ wĩna mũcamo ta andũ ethĩ, nĩ ihinda ritũ twagĩrĩire na ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩ tũgũbatara kweheria political incitement, tũcoke tweherie political affiliation, tondũ mwatũka ũrĩa mũnene nyingĩ ũgũka nĩ harĩa andũ ethĩ makwanjia kuga tũracagũra gĩcimo MP witũ, na mũrengo ũrĩa ũngĩ naguo kauga tũtirenda gĩcimo, tũrenda Michael Njenga. Koguo hagĩa mwatũka ũcio, andũ ethĩ matigũkinya harĩa marenda gũthiĩ. Ndeto ĩrĩa njega na njagĩrĩru nĩ kwamba kũ retreat, tũcoke thutha wa hema, twethe strategy ingĩ njerũ, tũranie tũkũ rebrand atĩa. Kĩrĩa gĩtũmaga kambuni imwe itũre na igweta bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo nĩ moĩ kwĩ rebrand, na ũngĩtũria brand na ũrĩa yaumire nĩ ĩthiaga ĩgate mũcamo. Ta rĩu nyonaga he kambuni ĩmwe ya Thiagĩ ĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ kuma twĩ ciana. Wonaga kana karĩa thiagĩ ĩyo gakoya mũithikiri gagateng'era. Koguo ũkĩinũka ũrera mũciari onawe akũgũrĩre ũteng'ere atĩa. Maikaikara magacenjia, ũkona nyingĩ anga nyina nĩwe warĩa nyingĩ ti mwana, arateng'eria mwana arũgage rũgiri igũrũ. Koguo mũgathiĩ the way they rebrand themselves, eh? Noguo na inyuĩ mũthiaga mũgĩte taste ya kwenda kũmenya ĩno njerũ ũrĩa ĩhana. Na ithuĩ ta Gen Z, it's a moment of rebranding. Tugerie kũrora strategy iria tũngĩ rebrand nacio nĩgetha gũ face 2027, tondũ ultimate goal itũ nĩ good leadership and not later than 2027. Na nĩ no wega nginyagia na ndĩrona kũndũ kũingĩ maũndũ borithi nĩ kagũrũ ndeithia hamwe na mũingĩ, kũndũ gũtiganĩte maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũcaca ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩhungura matũũra-inĩ na taũni nyingĩ nĩ cihingĩtwo kũringana na mbica iria tũrakĩona thĩinĩ wa gĩcicio gitũ gĩa TV. Taũni biacara nĩ cihingĩtwo na njĩra nene mũno makĩria. Na kũringana nawe Mũciri, president nĩ ũrĩ ũrona tarĩ arahũtha kũmũhe gũtũ gwake mũmũthikĩrĩrie thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa arĩtie? Nĩ tũiguĩte akiuga atĩ mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa kũrũrũngana na kĩ, no mĩrũrũngano ĩkwo kũringana na watho. Nĩ arĩ aracoka harĩa thĩ mũikarĩre njũng'wa muone ta mũramũthikĩrĩria kana ta aramũthikĩrĩria? Mũthuri ũyũ rĩ, na nĩwe mũtongoria witũ wa bũrũri rĩ, nĩ mwega mũno na gũthikĩrĩria, no athikagĩrĩria na gũkũ cikaumĩra na gũkũ kũngĩ, tondũ gũthikĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe, gũbuata ũrĩa mwerana nĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ. Na ndakũhe mũbano mwega mũno, Bwana Gĩcimũ, rĩrĩa ngũkũheaga ũhoro wa economic chapters iria thondekete kaunti-inĩ ciothe 47. Korwo arĩ mũndũ warĩ mũthikĩrĩria na ũĩ kĩrĩa arenda gwĩka rĩ, ndarĩ haro angĩrarũa nayo na mũingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ekire economic forum icio, mũingĩ wamũheire maũndũ marĩa guo wenyewe ũngĩenda. Koguo wake wĩra ũrĩa mũritũ mũno warĩ o gũthiĩ gwĩka ũguo erwo. No angĩkorwo marĩa oete nginyagia we atarĩ wathani-inĩ na akama digest wega nĩ mamũremete rĩ, ona thaa ici angĩtia memorandum 1000 ciothe agũthiĩ oe aige rungu ruo rĩrĩ, acoke athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Korwo wamũririkana wega, hĩndĩ ya finance bill athire agĩta andũ a media, agĩthiĩ akĩruma Gen Z mũno, akĩmĩtaga mĩkora na marĩtwa maritũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ nyingĩ agĩcoka akĩoya tũkonia twake, magĩthiĩ nyingĩ gũtwĩra nĩ mamĩeheria na tũkonia twake tũkamũhũrĩra hĩ. Na nĩho ngwĩrire haha, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo, Ruto nĩ anyuire njohi ya gũkorwo nĩwe mũndũ mũgĩ mũno harĩ andũ arĩa macerithanagia nao, na gũtirĩ ũgwati mũru ta ũngĩkorwo nĩwe mũgĩ mũno harĩ arata aku othe, tondũ gũtirĩ ũngĩkwĩra ũndũ wĩigue. Koguo Ruto ĩ nĩwe wagĩrĩire kũ advise andũ ake na expectaga atĩ kila mũndũ gũtirĩ wagĩrĩire gũkorwo akĩmũkararia. Koguo na thaa ici twarĩkia ndeto-inĩ ĩno, weterere atĩ Bwana Ruto agũthiĩ athikĩrĩrie yuthi acoke eke ũrĩa arenda, to agĩrĩire advice yuthi ũrĩa magũthiĩ kũmwĩra. No ũcio nĩguo mweke ũrĩa ũkoretwo ũkĩaga. Na nĩ mwĩroreri nĩ ũrakĩona mbica cigĩtiganĩte cia mbeũ njĩthĩ makĩrĩ na bendera mwena wa Kamukunji, na aya ngwĩciria nĩ arũmĩrĩri a Raila Odinga arĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩthagathaga. Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, nĩ augĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo akĩyumĩria thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kamukunji na nĩgetha kũririkana mũthenya ũyũ wa Sabasaba. Ũkĩririkane mũthenya wa Sabasaba agĩkoretwo gwa kahinda karĩa akoretwo ũteti-inĩ nĩ ũgĩkoretwo arĩ mũhari wa mbere gũkorwo akĩũririkana na gũtongoria atongoria angĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mĩrũrũngano ĩno ĩgatukana na ya Gen Z kana mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa magĩtũmĩte bũrũri ũrũgame. Na ningĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na andĩki aitũ matũmenyithie ũrĩa kũhana kũrĩa mwena wa Kitengela. Onakuo wakĩona Ngwĩciria ĩyo nĩ taĩri ĩragĩthiĩ na mbere na kũhĩa, na no wega ũkĩnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Ũririkane Inooro TV Kenya nĩ kũrĩa gwitũ kwa Facebook, na ningĩ namba-inĩ ya ethemethi. Gĩcimo amũkĩra ngeithi, geithia andũ othe agĩta thengio Tito wa Itito, na Yacegea wa Vatican kuma Gatũndũ. Nĩ ngũthomete ũkĩnjĩra ũrĩa maũndũ mahana kwanyu, nĩ kũhorerete, na no wega ũnyandĩkĩre, mwĩroreri, ũnyandĩkĩre kũrĩa kũrathiĩ na mbere matũra-inĩ marĩa ũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na andĩki itũ mohoro ndĩrageria kũrora nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere na gũtũikĩria. Maafisa wa polisi kũrĩa mwena wa Kawangware nĩ mambĩrĩria gũthiĩ na mbere onao na gũteng'erania na arĩa mararũrũngana, na ndona maabitha a borithi ũmũthĩ nĩ kagũrũ ndeithia, mũteng'eranio gatagatĩ ka abitha wa borithi oro ũndũ ũmwe na arũrũngani. Mũciri, ũngĩrora wega mũno makĩria thĩinĩ wa gatiba na ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno, na ũhoro wĩgiĩ kũrĩ na andũ marauga no nginyagia gũkorwo na police reforms, na nĩgetha kũgitĩra mũingĩ ũrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩrũrũngano, we nĩ ũrona ta hena bata wa gwĩka mogarũrũku maya tũtigakinya handũ tũtuĩke bũrũri ta rĩngĩ Haiti? Bũrũri ũyũ witũ harĩa ũrĩ ndũrĩ na thĩna wa watho, wĩna thĩna wa gũbuata watho. Na ũngĩrora ta rĩu command structure ĩrĩa twĩ nayo, angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũnene mũno igũrũ wa borithi nĩwe CS wa Interior, nĩwe ũratongoria kuga andũ moragwo, na watho nĩ ũregete ũguo rĩ, koguo kĩrĩa twĩna thĩna wakĩo nĩkĩ? Nĩ gũbuata watho, ti gũthondeka watho. Na tũtingĩhota gũtũra bũrũri ũyũ tugaga no gũthondeka mawatho mangĩ merũ, na marĩa ona twĩnamo tũtihotete kũhingia. Na nĩkĩo nĩ tũrabatara mũtongoria ũkũhota kũrũgama atetere gatiba ũrĩa ĩhĩtaga na gatiba ya bũrũri ũyũ wa Kenya, auge gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngwĩka, nĩ kwamba gũtigĩrĩra gatiba ĩno nĩ yaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Reforms iria cikoretwo kuo thĩinĩ wa borithi, ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, nĩ rũrĩ rũhonge rwĩtagwo Internal Affairs Unit, kũrĩa mwananchi agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ kũripoti complain ciake, no harĩa gũtirĩ hĩndĩ, nĩ harĩa heragwo mũmĩcaria na ũmĩrĩte ndamĩonaga. Ũngĩthiĩ kũripoti atĩa mũthigari ũrĩa woire ciringi 200 kuma kũrĩ we, atũmĩra mũnene wake 150, atigwo na 50, na ũcio mũnene nĩwe wathiĩ gũkora? Na haha nĩho gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang kĩraumire, kuga atĩ watho twĩnaguo no ndũrabuatwo. Thaa ici gĩcimo niĩ nawe no tũkorirwo tumĩte thĩ ĩngĩ ng'eni tũngiuga atĩ thigari citũ cia traffic ti corrupt. Thaa ici ũkuagwo nĩ matatũ, ũkona nĩ marĩ toro ĩrĩa marutaga o handũ o handũ, anga 100 mwathiĩ hau mbere 50, hau hangĩ 100, no andũ acio rĩ, gũtirĩ kũndũ mangĩ complain. Nĩ kuga atĩ corruption nĩ yetĩkĩrirwo thĩinĩ wa idara ya traffic bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ũguo tiguo kũrĩ. Koguo kĩrĩa twĩna thĩna mũnene nakĩo nĩ arĩa marabuata watho ũcio na arĩa marabuatĩrĩra gũtigĩrĩra watho nĩ wabuatwo, tondũ tũtingĩgĩkorwo nĩ ithuĩ tũrauna watho na nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ safeguard. Koguo thĩna wa watho tũtirĩ, thĩna nĩ wa gũbuata. Wa gũbuatĩrĩra watho ũyũ ũkĩrĩ wothe. Na Kenya nĩ kĩrĩ na gatiba, nĩ tuonaga nginyagia atongoria onao magĩcokia meciria mao thĩinĩ wa gatiba. Ikundi nacio iria cigwĩkwo, mũciri, ũngĩrora ta ikundi iria ciathĩrĩirwo nĩ thirikari gũkorwo cigĩthiĩ na mbere na kũgitĩra mũingĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo cikĩrora ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere ta IPOA, IPOA nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa yathĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire? Ũkĩririkane kuma mwaka mũhĩtũku kũrĩ na mũciari ũtarĩ wona kĩhoto gĩake, kũrĩ na mwana worire ndarĩoneka. Honge iria twĩ nacio nĩ honge ghost. Na he ciugo ngũkwĩrĩte hau gabere, ngakwĩra maũndũ mangĩ mekagwo nĩ ũndũ wa formality, to watho nĩguo ũrauga. Ũngĩrora rũhonge rwa IPOA rungu rwa mũtongoria ũrĩa wĩho thaa ici, rũhanĩte nĩ ta wingi ya borithi, to mũtingĩthiĩ press briefing ya kuga andũ nĩ orage no ũrũgamĩte thutha wa mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ gũchunguza. Tukona atĩ wa mbere gũtirĩ na independence ĩkuo ya institution ici, the independent institutions, they are not independent toguo irerwo. Rũhonge rwa IPOA ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa rũrarĩ na mũtongoria waruo Macharia Njerũ, no wone he tũmaũndũ kadhaa tũngĩhota kuona. No kuma ruoka rũgĩthondekwo na thirikari ĩno ya Kasongo, rũthondeketwo ũrĩa rũra favor thirikari. Ũngiumagia hau ũrore honge ta cia EACC. EACC nayo ĩtuĩkĩte nĩ weapon ya thirikari kũhũra andũ arĩa mataramĩ support. Ta rĩu he maũndũ ngũthomaga thimũ-inĩ rũcinĩ itakĩũĩ kana nĩ ũhoro mũhũre mũkonde, atĩ mũheshimiwa Babu Owino ena kashiba cia basarĩ. No ũgakora maũndũ mau mothe andũ aya mararegana na thirikari no maronwo na kashiba. Kwoguo thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ honge ici ciothe nĩ cianyitirwo mĩgwate, na kĩndũ kĩrĩa Ruto augaga gĩetagwo state capture, nguona tarĩ we mwarimũ wakĩo. We nĩwe ũhĩgĩrĩire ũhoro wa state capture, we nĩwe ũhĩgĩrĩire ũhoro wa kũima honge iria kĩũmbe wĩyathi wacio. Kwoguo honge ici ti independent, no harĩa ndingĩkũ appoint ũkoragwo atĩ we nĩwe ũrĩ nyabaraga na nĩ niĩ ngũheire wĩra, kwoguo he ciugo ũtangĩhota kũnjĩra na he mĩhaka ũngĩremwo gũkĩra. Kwoguo if we want these bodies to be independent, nĩ ciheo wĩyathi na cieherio mũno gũkorwo cia under influence ya president, ta ũrĩa tuonaga Judicial Service Commission. Na nĩkĩo wonaga rĩmwe nĩ gũkinyaga nginya intimidation, budget ciao nĩ irengirwo tondũ nĩ matuĩkire so much independent, nĩ mararemwo ũrĩa makũ influenceka. Kwoguo no marengeirwo budget nĩgetha mathiĩ into a sitting with the government. So institution citũ, they are not independent per se. Nĩ irabatara ona arĩa mehokeirwo mambe makararie arĩa mamehokeire maũndũ mau, marute wĩra kũringana na gatiba ya bũrũri. Na no wega nginya ndũmĩrĩri no ndĩrathiĩ na mbere na gũciĩrorera. Thengio Njeri Mbemba, thengio. Mũndũ wĩtagwo Chei, onawe ũranjĩra no ũrerorera kũrĩa Mwĩki, ũranjĩra maũndũ nĩ marũgamĩte, gũtirĩ biacara ĩragĩthiĩ na mbere. Na ningĩ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a ndĩrerwo maũndũ nĩ mahoreru, na magakĩnjĩra mambo bado ni mapema, baadaye tutatokelezea. Okay, thengio. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria, niĩ hamwe nawe kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra ningĩ na andĩki aitũ a mohoro wa Inooro TV nĩgetha matũmenyithie ũrĩa matũra makĩhana. Na kũrĩa Kamũkunji namba ya mbeũ njĩthĩ no ĩrathiĩ na mbere na kwĩyongerera namba ya andũ, na aingĩ ao ndĩrakĩona mekĩrĩte ngwĩciria t-shirt nyingĩ ciĩna rangi wa kĩama kĩa ODM, no magĩthiĩte na mbere na kwĩyongerera na njĩra nene kũrĩa mwena wa Kamũkunji. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mũcoki nĩgetha tũkorwo akorwo nake agĩtwĩra ũrĩa maũndũ makĩhana. Nĩ tũronete hau kabere kĩama kĩa arigitani magĩkiuga atĩ angĩkorwo matiragitĩrwo marĩthiaga gũikĩrio tear gas hamwe na arũrũngani nĩ megũtiga kũheana motungata. No nĩ ndĩrona gũkĩrĩ ona ngari cia mũtharaba mũtune iragĩthiĩ na mbere oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩa marakĩnyitĩkana makĩgurarĩte thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno yothe ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Na ngwĩciria no arĩa marakĩgĩa na mũtino mũnini haha na harĩa, no onao nĩ marathiĩ na mbere na kũheo motungata ma ũrigiti nĩ ndagĩtarĩ arĩa makĩrĩ matũũra-inĩ. No wega ona tũkorwo tũkĩmũrĩka nginyagia kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ndũng'ũ ũranjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, na ũranjĩra atĩ gũtirĩ ngari barabara, gũtirĩ na jamu, na ningĩ Naivasha taũni maũndũ nĩ mahorerete ũmũthĩ na njĩra nene mũno makĩria. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya mwena ũcio. Jedida, thengio nĩ ũndũ wa kũnyandĩkĩra ũgakĩnjĩra no ũrathiĩ na mbere na gũbuatĩrĩra maũndũ maya thĩinĩ wa TV yaku ya Inooro TV, na ithuĩ andĩki aitũ a mohoro onao nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia wega ũrĩa maũndũ mahana. Jabini nĩ ngũĩrĩtwo Mĩhang'o yothe nĩ mĩrũgamu. Nĩ Simon Ngure mwandĩki witũ, nĩ ĩrũgamĩte, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na maũndũ maya mothe kũhĩtũkĩra andĩki aitũ a mohoro arĩa marathiĩ na mbere na gũtũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa gũkĩhana. Thengio Shuma, ũranjĩra watching nikiwa home, tũige thayũ wega mũno makĩria. Thengio Shuma nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku o nawe, na no wega ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũkĩnjĩraga ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa matũra maku na harĩa ũrĩ, ũnjĩre mĩhang'o yaku rĩ no ũrahota kũmĩtwarithia na mbere. Nĩngwĩrire ũmũthĩ gũtiuma na ngari thĩna ũrĩa tũrĩte tũngĩgakinya haha, no no wega nĩ tũkorirwo tũgĩkinya na Apid. Ũngĩũrio wĩ ta mbeũ njĩthĩ kana wĩĩkĩre iratũ cia mbeũ njĩthĩ cia atongoria aya na hau kabere na marĩa mangĩ, mathĩna marĩa me bũrũri wa Kenya mabatiĩ gwetherwo ihonia cihana atĩa? Atongoria marĩ oko, mathĩna marĩa mekuo mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo atĩa na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire? Thengio mũno Gĩcimo, na itanacokia kĩũria kĩu gĩaku, nĩngĩenda heka message ndatũmĩrwo haha na ndaigua kangenia mũno. He andũ me kũrĩa gwitũ me mũkawa wa mũthuri ũgwĩtwo wa rwĩmbo kwa James a mũndũ wa andũ na Chege budget, ndĩrona makĩnjĩra atĩ twerirwo mtajua hamjui na sipaguigui. Koguo thĩna ũrĩa mũnene wĩ he ciugo icio, na tũkĩrwo atĩ maũndũ nĩ matatũ, either ũthiĩ njera kana ũthame Kenya kana igũrũ. Koguo mathĩna maitũ me thĩinĩ wa ciugo irĩkũ? No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ he kĩũria kĩu wanjũria, maũndũ maya mothe mena kĩhonia, na kĩhonia kĩa mbere ngwĩrire nĩ wega twambe tũmenye nĩkĩ kĩratũthĩnia. Na mbeũ njĩthĩ mararia ũhoro wa accountability na gũkorwo me excluded kana meheretio thĩinĩ wa metha ya gũtua matua. Njĩra ya mbere nĩ kũrehe accountability. Reke tuone EACC ĩkĩruta wĩra wayo ĩtarĩ Na ngũrenge hanini, ndĩrona kũrĩa nĩ mwena wa Kamũkũnji na barabara mbeũ njĩthĩ nĩ maumũrũrũkĩte na njĩra nene. Gũkũ nĩ Naikuru, ngwĩciria nĩ Naikuru Maci, kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ mwena wa Naikuru. Ĩĩ, ĩno nĩ barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Mbeũ njĩthĩ nĩwona makĩrĩ kĩmumu kĩnene, nao mathiĩte na mbere na kwĩyongerera kũrĩa mwena wa Naikuru, onao makĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo maũndũ makĩhana. Thiĩ na mbere ya pindi. Ngũkwĩraga wa mbere nĩ kũ identify thĩna, na thĩna wa mbere nĩ accountability. Koguo kwambe gwĩkĩrwo accountability thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũcoka kũrora youth mangĩteithĩka atĩa na njĩra ĩrĩa ĩngĩhonokia bũrũri ũyũ. Wa mbere nĩ industrialization. Thirikari ĩrore mũno ũrĩa ĩngĩ empower andũ arĩa maroka in the line of production. Ta rĩu ũngĩrora kaunti nyingĩ citirĩ na industrial areas njega. Warora magoti marĩa mekuo bũrũri ũyũ nĩ very punitive he mũndũ ũrĩa ũrambĩrĩria biacara, he mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na wĩra, na ona mũndũ ũrĩa ũkoretwo e thĩinĩ wa wĩra ũcio kwa ihinda inene. Koguo korwo industry ciamba kũheo priority ya mbere, factors cia production ta thitima cigũithio, magoti marengarengwo, kũngĩhingũrwo kambuni 100 thĩinĩ wa Kenya, he namba nene ya youth ma absorbwo. Na ta ũrĩa twĩragwo atĩ idle mind is devil's workshop, andũ aya matuĩka meciria mao nĩ manyitwo, nĩ kuga atĩ nĩ twasolve thĩna na njĩra ĩmwe. Njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa corruption thĩinĩ wa mĩheanĩre ya mawĩra. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo toyaine na MP wa kwanyu, MCA, women rep kana senator, no ũtũre kwanyu gũtarĩ kaũndũ ũrĩ wona. If no tũhote kũrehe a very clean process ya recruitment ya andũ based on merit, not based on who you know, andũ aya ethĩ no maabsorbwo nĩ bũrũri ũyũ witũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũgĩe na clean up ya aruti a wĩra. Twĩna bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno ghost workers, kwĩna andũ angĩ retirees, ndiũĩ kana nĩ ibandĩ ciacenjagio mĩaka. Ta rĩu niĩ ndĩ kesi ya mũndũ ũmwe njũĩ Ndatigĩte aritaya, thirikari nyingĩ yacoka ngĩmũkora he handũ araruta kawĩra, no nĩ aritaĩte mĩaka ya 2013 thereabout. Koguo andũ aya ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa political affiliation, ũgathiĩ ũgacenji gĩbandĩ, ũka extenderwo term ya kĩ ya kũruta wĩra. Korwo maũndũ maya marorwo, tũtherie register ya aruti aitũ a wĩra, hena position nyingĩ mũno ingĩ occupywo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndeto ĩyo ĩngĩ, okorwo nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩroka, ona ithuĩ citizens nĩ twĩtĩkĩre kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke. Kĩu mũratwĩra mũngĩka rĩ, tũtikĩmũhe mweke, twambe tuone what you can do best, tondũ we need a lot of policy reforms, na policy ici cingĩtuĩka engineered no andũ arĩa cirahinyĩrĩria. Koguo ithurano ici ingĩ iroka, Gen Z nĩ marorwo na maitho merĩ mũno, nĩ maheo slot imwe at least, nĩgetha nao makĩhote kuonania atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mangĩka makĩliberate their fellow youth arĩa matigana gũkũ nja. Issue ĩyo ĩngĩ ĩngĩtũteithia thĩinĩ mũno mũno wa kweheria thĩna ũyũ wa yuthi, nĩ ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo atĩ onokorwo nĩ empowerment ici irekwo, ciĩkwo very sound empowerment. Let us have a very working a good working youth fund. Let's have Hustler Fund ci mainstreamwo wega ũndũ ĩrateithia. No twaikara na nyamũ ici cihana tũ puppet, twĩna kĩndũ kĩrerwo nĩ kĩa gũteithia mũyuthi no gĩtiramũteithia, nĩ tũgũkorwo tũrĩ o thutha kũraihu mũno. The next issue is to do with our education system. Reke ona courses iria irĩheanagwo cikorwo ci scrutinized. Are they meeting the market demand? To gũtraini mũndũ, ũmũtraini atĩ nĩgetha arĩkie cukuru, traini mũndũ ũcio ũndũ akuma nja atuĩke useful harĩ society. Na mũno mũno to enhance the creative economy, ĩkĩrĩrwo mũno, tondũ bado ĩyo nayo no ĩkorwo ĩ another stream of income na ĩ absorb a lot of youths who are jobless. Over and above, thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũtuĩka accountable in all means. Kila handũ harĩa ĩrahutia, let accountability be seen. Nĩ tweherie maũndũ maya, ta rĩu kwĩ watho ũyũ wokire wa procurement, atĩ he tenda cia atumia na yuthi. No ũraheo tenda ĩyo, county government ĩgakũrĩha thutha wa mĩaka 2, na wathiĩte ũkoya karũni ka 500,000 ũthiĩ ũkarute gatenda. Thirikari yaga gũtũma mbeca ya impoverish mũyuthi ũcio ĩkwendaga gũteithia. Issue ĩyo ĩngĩ ĩho nĩ ũhoro wa mbeca icio. Ũgakoraga thirikari ya kũhe wĩra, no mbeca iria nyingĩ, over 21%, noyo ĩrĩcoka ĩkue mbeca icio ĩthiĩ nacio. So we have a lot of unnecessary procedures and rules that need to be done away with. Koguo twĩna kĩhonia. Tũtingiuga tũtirĩ na anja, no anja ĩno ĩgũkĩoneka nĩ gũgĩkorwo atĩ ndongoria nĩ irenda gũthikĩrĩria atongorio. Ĩĩ. Thank na tukĩrĩ na Apiod Mũciri kuma kũrĩa Nyandarũa, agĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ magĩtiganĩte na ũhoro ũkĩgiĩ kũrũĩrĩra kana kũririkana mũthĩ wa Sabasaba, kuma hingo ĩrĩa wambirie mĩaka 35 thutha ũyũ mũtheri, na nĩguo mũthenya ũkĩkoragwo ũkĩririkanwo o tarĩki 7 mweri wa 7. Nĩ tũkĩonete mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga anakorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa kũririkana mũthĩ ũyũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo gũkorwo arĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji, kũrĩa egũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake ma mĩrũrũngano ĩrĩa ningĩ ĩkĩnyitanĩirwo hamwe na Gen Z arĩa mathiĩte na mbere nao gũkorwo magĩtetia thirikari na kwaga gũthikĩrĩrio maũndũ-inĩ matiganĩte. Kũrĩa Naikuru, maabitha a borithi, kũringana na mbica ĩrĩa ũrona, nao magĩthiĩte na mbere na kuongerereka, gũkorwo makĩrũgamia kana gũkorwo magĩtigithia arũrũngani gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Ndamenyithio tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ Boni wa Thuku, atũmenyithie nginyagia thaa ici ũguo maũndũ maikarĩte atĩa. Boni wa Thuku, ũrugarĩ ũkinyĩte kwa ndagĩka ĩno? Nĩ ngatho ngakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe toguo akorwo ngĩtarĩria nĩma twĩ taũni-inĩ ya Ngurubani gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, na ũrĩa mĩhang'o ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ na aikari a itũra rĩrĩ nĩ makorirwo makĩyumũrũrũka na njĩra nene nĩgetha tũkorwo makorwo makĩrehe mateta mao, na o ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrorera thutha wakwa, ĩno nĩ barabara nene ya kuma tareke kidogo, ĩno nĩ barabara nene ya kuma Embu gũthiĩ mwena wa Makutano, na gũtirĩ mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere mĩena ĩno yothe ĩrĩ, na ona ũngĩrora nginya thutha ũyũ ũngĩ wakwa mwĩroreri wakwa nĩ ũkuona atĩ nginya gũkinyĩria rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie gũkũ no namba nene gũtirĩ mĩhang'o ona ĩmwe ĩrakorwo ĩgĩtwarithio na mbere makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge na barabara-inĩ ĩno nene ya kuma Makutano gũthiĩ nginya mwena wa aya nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na tũgũkorwo tũkĩnyitania na amwe aikari atũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene. Nĩkĩ kwambĩrĩirie? Wanjĩre marĩtwa na ũnjĩre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Aha marĩtwa njĩtagwo Karoga wa Kamau, na ũmũthĩ tũkũririkanaga mũthenya wa Sabasaba ũrĩa nĩ mũthenya ũrĩa bũrũri twarwagĩra wĩyathi wa ciama, na ũmũthĩ tuma maandamano ma kuonania atĩ nĩ tũrakarĩte na thirikari ĩno, na nĩ tũrenda mũnene wa thirikari aikare thĩ ecirie atwĩre arenda atĩa na bũrũri ũyũ. No kando ya macio mũthĩ tuona maũndũ maingĩ tũtarĩ tweyonera Mwea ta ĩno, na tuge we are very sad na nĩ tũrakarĩte nĩ thirikari ĩno, na tunasema ni one term, si ndio? Nyamazeni. Nyamazeni, nyamazeni. Njĩtagwo mũnene wa Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo mũnene wa Kĩrĩnyaga. Kuma gũkũ Kĩrĩnyaga nĩtuonete ũru na nĩtũrakarĩte mũno tondũ president witũ William Ruto ndarenda kwaria na anake tondũ indo cia andũ nĩ irathũka, na tiga tũrenda gũthũkia indo cia andũ, na rĩu ndĩrenda kũmwĩra ũũ president witũ William Ruto maũndũ ta maya matikanecokere rĩngĩ bũrũri-inĩ tondũ wa rĩrĩ andũ othe mũrona me gũkũ indo ciao nĩ thũku na ti kwenda kwa andũ. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, president William Ruto na kĩama gĩake mehere thirikari na mamenye suluhu cia kuonia maandamano maya tondũ maandamano maya marathũkia indo cia andũ na nĩ tũraumia mũno, na rĩu ithuĩ anake nĩ tũrahũrwo nĩ thirikari, tũrahũrwo nĩ thirikari, na tondũ tũrahũrwo nĩ thirikari. Aya, thengio Boni wa Thuku na mbeũ njĩthĩ Gen Z kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na mbica no tũrathiĩ na mbere tũgĩkuonagia ũrĩa matũra matiganĩte makĩhana, borithi magĩthiĩ na mbere ona gũtitimũrana na mbeũ njĩthĩ kana andũ aya ethĩ mũthĩ wa Sabasaba. Ndĩrenda twambe tũcoke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩkunga ndiũĩ kana nĩ ũcenjirie harĩa ũkiuma hau kabere, na ndagĩka ĩno Gĩkunga wĩ mwena ũrĩkũ na maũndũ maikarĩte atĩa gũkinyĩria rĩu? Nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma gũkũ nĩ itũra rĩa Kwambĩra, na itũra rĩa Kwambĩra rĩriganĩtie na Limuru. Gũkũ nĩkuo kwa Ngũgĩ wa Thiong'o mũciĩ, na akĩandĩka ibuku rĩa River Between. Nĩma gũkũ kwĩna mũkuru gatagatĩ ka Limuru na gatagatĩ ga taũni ya Kwambĩra, nĩ gũkorwo kũringana na ũrĩa ũrona mbica-inĩ nĩ atĩ gũkũ Kwambĩra maũndũ no marathiĩ na mbere wega, gũtirĩ mĩhang'o mĩringe, gũtirĩ nduka hinge, biacara no kawaida, maũndũ mothe marathiĩ na mbere o ta mũtugo. No kilomita ĩmwe kuma haha Limuru kĩrĩa kĩrĩ rĩera-inĩ no tia ngasi, andũ makĩruta maithori, jeshi nayo ĩkĩrũrũngana na kũng'ethanĩra na obithaa a borithi. Gũkũ Kwambĩra Nĩkuo gũthondekagĩrwo na nĩkuo gũtambũrĩkanĩte na makanika arĩa makoragwo magĩthondeka rori iria nene, na kwoguo makauga no nginyagia marangĩre itũra rĩao gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o yao ndĩrĩ handũ ĩrarũgama, na gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrũgama taũni-inĩ ĩno, kana kwĩna mũrũrũngano kana gũtirĩ. Na mĩrũrũngano ĩrĩa yothe yanahuanĩka gũkũ kwambĩra gũtirĩ gwakorwo na mũrũrũngano ũtũmaga biacara kũhingwo kana gũtharara. Ndĩna amwe a aruti wĩra gũkũ, ta njĩra atĩrĩrĩ, hitho yanyu ya biacara ĩkoragwo ĩrĩkũ ĩno ĩratũma kũrĩa kũngĩ tũrona ndogo gũkũ ona ndirona mũthigari ona ũmwe nginya harĩa mekĩrĩirwo mũhaka harĩa barabara-inĩ? Wa mbere Kenya mbe njuge marĩtwa, njĩtagwo Mũngwana wa Limuru gũkũ kwambĩra. Hitho itũ ya gũkũ kwambĩra nĩ kwenda itũra rĩrĩ ritũ na tũkenda wĩra, na nĩkĩo twambĩte tũkagitĩra wĩra, tukaiga andũ arĩa matũmagwo moke marute mawĩra marĩa matagĩrĩire nĩ tũmakanirie, nĩ twaiga gũkũ gwitũ matigũka. Ithuĩ mawĩra maitũ twaiga no mwaka tũrute gwĩthĩna kana gũtarĩ, tondũ no mwaka tũinũkie mũtu, na nĩkĩo tũraruta wĩra tugire gwitũ tũtikũhinga wĩra. Arĩa angĩ magĩtwara mateta mao na njĩra ya mũrũrũngano rĩ, inyuĩ mwĩkaga atĩa? Ithuĩ ũrĩa twĩkaga, ithuĩ tũtithiaga na mũrũrũngano gũtinda tũkĩnegena. Ithuĩ no kũhorera tũhoragĩra, tũkaruta wĩra witũ twĩhorereire na tũkĩhoyaga Ngai, tũkaiga atĩrĩrĩ, twagĩcina gwitũ ĩ, mawĩra maitũ mathire ĩ, ciana citũ cikũrĩa kĩ? No tũrakĩaria tũgakiuga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ nĩ tũrenda thayũ, na tũkaiga andũ aitũ matikahũrwo, na ithuĩ itũ ũrĩa tũreka tũtikũrũrangana tũgĩcinaga gwitũ, no ũrĩa tũgwĩka ĩ, no tũgũkĩaria na kanua, no tũtigũcina, no nĩ tũkĩendete gwitũ na itũra ritũ. Gũkũ rĩ nĩ ngaranji-inĩ, ta tũtarĩrie mawĩra marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere gũkũ, na tũtarĩrie atĩrĩrĩ, mwĩbangĩte atĩa gũgakorwo mũigĩte thayũ nginya thaa ici? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mbũgua wa Kinyanjui, nĩ niĩ organizing secretary wa Kamĩrĩthũ Jua Kali. Rĩu magereji maya maitũ nĩ ithuĩ tũrũgamagĩrĩra, na nĩ ithuĩ tũkoretwo tũrutĩte andũ aingĩ mawĩra magakorwo marĩ ho. Mikakati ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ twaranagĩria mũno, na nĩ tũhũranaga na maũndũ marĩa ma andũ a kwagana na gũthũkia itũra. Koguo nĩ tondũ nĩ tũĩ itũra rĩathũka wĩra no gũthũka ũthũkaga. Koguo nĩ tũkoragwo twĩ maitho mũno ũhoro wa kũrora wĩra na mũndũ ũrĩa ũngĩingĩrĩra ũhoro wa future itũ, na koguo nĩ tũroraga mũno maũndũ macio ma mũthemba ũcio, nĩkĩo tũitũrĩtie itũra rĩrĩ. Ndĩrona kwĩna anake aingĩ, no aingĩ ona arĩa ndĩrona mauma mawĩra-inĩ mao moka haha tũrarĩria. Hihi nĩ inyuĩ mũmathomithĩtie gũkorwo makĩmenyerera harĩa mũndũ ararutĩra wĩra? Na kũrĩa kũngĩ tũrona arĩa marangĩrĩire biacara ciao othe mena mĩũthĩ, mena maũndũ, inyuĩ ndĩrona mũhorerete, nduthi irakua kawaida, arĩa marathondeka nduthi marĩ o harĩa, na hakagĩa mũhaka gatagatĩ kanyu na andũ a Limuru ũrĩa wĩ harĩa ndaraca-inĩ ya kwambĩra. Itũra rĩrĩ nĩ tũrutaga wĩra mũnene wĩgiĩ kwaria na anake aitũ, tondũ itũra rĩrĩ sector ĩyo nĩ ithuĩ twarutire wĩra wa kũheana security gũkũ nĩgetha wĩra ũcoke, tondũ rĩrĩa twokĩte gũkũ tene nĩ gũtiarĩ kwega, no rĩu nĩ tũ maintain, nĩ kwaria twaragia mũno na twaria na andũ acio mũno rĩu magagĩthikĩrĩria. Koguo ithuĩ nĩ twendanĩte, nĩ twaragia mũno na twaria mũno nĩ gũkĩagĩraga. Nĩ kuga mateta manyu mũtwaraga atĩa na makinyaga atĩa mũgĩtaranĩrio na aikari a Limuru? Mũno nĩ tũhũthagĩra, nĩ tũteithĩtio rĩngĩ nĩ anene aitũ a borithi haha arĩa matũrigicĩirie. Koguo mateta maitũ rĩrĩa makorwo mateta maitũ rĩrĩa kwagĩa na mathĩna maritũ, nĩ tũteithanagia na anene a borithi na nĩ tũteithanagia wega, na koguo tũkoretwo tũgũkũ tũrĩ andũ aingĩ tũtukanĩte, ona andũ a kabira ĩngĩ nĩ mokĩte gũkũ kũruta wĩra nĩ ũndũ nĩyo industry ĩrĩa njega ya kwambĩra. Weta andũ a kabira nĩ ndĩramuona haha, labda tuambie uko free na ona bado unaendelea na kazi yako hapa, mnawezaje kujilinda na kuhakikisha kuwa kazi yenu inaendelea hata ingawa kwingine kuna maandamano? Kwanza niingie kwa majina, naitwa Paulo Ruagutu ama Tojo jina la kitani. Mimi ndio Secretary General wa Jua Kali wa Kuambira mwenye alikuwa amechaguliwa na wafanyikazi wenzetu wa garage. Sasa ile kitu inafanya sisi tuendelee na kazi ni venye tu mnajua kawaida. Unaweza pima biashara ya kuja kazi na kuenda maandamano, unaangalia ni gani ni kufaidi zaidi. Sasa sisi tukiingia kazini tumekuta amani iko kwa Bira, tumeona hakuna haja ya kufanya nini, ya kuenda maandamano, ili tuendelee na kazi ndio kufika hata jioni kila mtu apate riziki yake ya kila siku. Okay, ĩyo nĩ mzuri. Itũra rĩa Kwambĩra nĩrĩo rĩrĩ gatagatĩ ka itũra rĩnene rĩa taũni ya Limuru. Ũkũgera Kwambĩra nĩguo ũcoke ũthiĩ Mũtarakwa na ũthiĩ Ndĩa. Na kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Limuru, Kwambĩra nĩ ũrona gũtirĩ mũthigari, nĩ ũrona gwĩ thayũ, othe aya me thutha wakwa nĩ gũka moka mona tũkĩaria na andũ arĩa marũgamĩrĩire mabiacara maya. No ũngĩrora kĩrĩa gĩkoragwo gũkũ nĩ atĩ aingĩ nĩ athondeki a ngari, na to ngari o ũguo, nĩ ngari rori iria nene, na koguo harĩa yohoreirwo matingĩenda hakorwo hagĩthũkangio kana makĩrora hakĩhutio nĩ mũndũ, na koguo nĩkĩo memenyereire itũra rĩao makarĩrangĩra na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ mwĩthĩ ona ũmwe kana ũmwe ũrutaga wĩra gũkũ ũngĩthiĩ gũthũkia kũrĩa kũngĩ kana ũngĩtĩkĩria arĩa angĩ moke gũkũ gũthũka kũmathũkĩria. Na koguo ũcio nĩguo thayũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kwambĩra, na tũrakĩhoya na nĩ mwĩhoko witũ atĩ gũgũthiĩ na mbere oro ũguo, na nĩ mekũgwatia andũ ao arunao makanika na aruti wĩra a Limuru nĩguo nao mahote gũkorwo makĩmenyerera taũni yao na mũrũrũngano ta ũrĩa wĩkuo, onokorwo kũringana nao marauga nĩ ageni marĩ kũu. Niĩ angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ, ũguo nĩguo gũkĩhuana na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga, nĩ kwehera gũkũ Kwambĩra tũthiĩ kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na mũrũrũngano ũrathiĩ na mbere tuone maũndũ marĩa maregariũra. Reke njarĩrĩrie Jesse. Ngwendaga kwarĩria Jesse ndĩ mũnene ona ndĩ mwanake. Mũno. Makĩhana thĩinĩ wa icigo citiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũthenya wa Sabasaba. Tũkiuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũrona thĩinĩ wa TV ya Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere na gũkuonia ũrĩa matũra mahana mwena wa Waiyaki oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Kitengela. Na ũkĩririkane atĩ mwena ũrĩa wa Kitengela mũtitimũrano gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi nĩ wongererekete na njĩra nene, na ningĩ barabara ya Waiyaki onayo nĩ kĩrĩ hinge nĩ arũrũngani arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru onakuo nĩ tuona maũndũ no marathiĩ na mbere na kũhiũha, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia kaunti iria ingĩ ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Murang'a na gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Andĩki aitũ nĩ meharĩirie wega gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Mũciri, mũthenya wa ũmũthĩ ũroneka tarĩ mũthenya mũraihu mũno makĩria thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte. Rĩtana rĩaku rĩngĩ rĩnene mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ wenzako arĩa maraumĩra ũmũthĩ. Handũ haha harĩa tũkinyĩte na kũringana na ũguo tũrona bũrũri ũyũ ũgĩthiĩ, to ngũkĩhoka nĩ ũratũhota gũtũceria bũrũri wĩ wothe. Niĩ mũrũgamo wakwa ũngĩkorwo ta wa andũ acio a Limuru, tondũ athuri acio na nĩkĩo nĩ wega ithuĩ tũrĩ anake ona rĩmwe tũkiugaga nĩ ithuĩ Gen Z na nĩ ithuĩ tũramenya na nĩ ithuĩ ogĩ, tũkaheaga athuri mweke wa gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ, tondũ mũthweri augaga penye wazee hawapaharibiki jambo. Korwo twarehota kũ harmonize, tũ harmonize stakeholder othe a society, andũ ethĩ, andũ akũrũ, experts, professionals othe tũmarehe hamwe, twambe tũranie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka na nĩ njĩra ĩrĩkũ na ĩrĩkũ tũngĩtũmĩra na nĩ atĩa na atĩa tũgũtiga, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Na tondũ ndĩraria rũthiomi rũrũ rwa kĩrĩma, njuge ũguo, maũndũ marĩa tũtũraga tuonaga rũgũrũ atĩ andũ nĩ mathiĩ mamunya reri, na ithuĩ twanjie kuoya maũndũ mau tũmarehe gwitũ. Nĩ tũrabatara tũkorwo tũrĩ andũ mareka maũndũ na ũtofauti, tume o ũguo tũrauga tũrĩ athomu, twĩna gĩthomo, reke tuonani gĩthomo kĩu gitũ tũgĩka maũndũ na ũtofauti na ũrĩa makoretwo magĩka magĩkwo. Tũtingiuga tũkũ uphold the status quo na tũcoke tuge nĩ ithuĩ gĩcicio kĩa society. Koguo na ithuĩ nĩ tũgĩe na ihinda rĩa kuga atĩ tũtirĩ right always, nĩ tũregerio na ithuĩ mĩrũgamo itũ, tũikare tũkiugaga atĩ, na nĩho ngũheire mũhiano wa ithanwa na mũtitũ. Nĩ twĩtĩkĩre tũhangĩrwo mũtĩ nĩgetha mũtitũ wĩke atĩa? Mũtitũ ũyũ wa ũtongoria mũru, mũtitũ ũyũ wa kwaga accountability, embezzlement, corruption, tũngĩhota kũũnina korwo no twĩtĩkĩre tũhangĩrwo mũtĩ nĩgetha mũtitũ ũyũ ũtũcagũre atĩ tũrĩ ũmwe wao, tũũnine. No tũngĩthiĩ atĩ twĩtuĩte tũithanwa, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcagũrwo nĩ mũtitũ. Koguo na ithuĩ okorwo nĩ tũrabatara gũcenjia society ĩno, reke tũtige gũthiĩ, tũtika raise the bar too high, tũtige andũ amwe na thutha. Reke tũkũranie ithuĩ na brothers citũ arĩa millennials, arĩa rĩngĩ matarĩ na civilization ĩyo rĩngĩ ithuĩ twĩ nayo. Twĩtĩkĩre tũthiĩ tũnyitanĩte guoko nĩgetha tũhote kũ harmonize society. Ona wathani ũrĩa tũngĩrehe nĩ ũgakorwo na ihinda ihũthũ. No tũrona ciama cigĩthiĩ na mbere na gũkorwo cigĩũka njerũ, ciama njerũ, atongoria matiganĩte makambia kwĩyũmba. Nĩ tũrona mũrengo rĩu wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, naguo rĩu nĩguo ũtuĩte nĩo marĩ thĩiniĩ wa ũregani. Karĩ kĩ mũtarekuruhania handũ kana hihi gũkĩambia ona kĩama kĩanyu? Ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ ciama, na nĩ waigua ona kaingĩ ateti makiuga atĩ kĩama nĩ kagui kaihĩta. Koguo kĩama kĩu rĩrĩa gĩoka wa mbere rĩ, gĩkoragwo ge kagui kaihĩta ka mũndũ kĩũmbe, gagĩcoka gũthiĩ kũhĩtĩra mũingĩ. Na ũtongoria ndũkoragwo thĩiniĩ wa kĩama, tondũ nĩ tuonete independent candidates mareka maũndũ manene mũno na magateithia andũ ao matarĩ thĩiniĩ wa mũrengo wothe. No he ũndũ ũmwe tũmenyete, despite gũkorwo na uhuru ũyũ wa ciama, ciama nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũtũmĩte tũkorwo na thĩna ũyũ haha tũkinyĩte. Tondũ ta rĩu gĩthurano twĩrĩga kweragwo nĩ thuti, wekĩra yellow kĩongo wĩkĩre nginya kũgũrũ, ũgacagũra a very incompetent MP tondũ e kĩama-inĩ kĩa UDA, a very incompetent senator tondũ e kĩama-inĩ kĩa UDA. Koguo nĩ tuonete nginyagia ngari ĩno ĩtagwo kĩama harĩa tũkinyĩtie. Ũhoro ũcio wa kugaga tũcagũraga thuti nĩguo tũkinyĩtie haha tũrĩ. Ũhoro ũcio wa gwĩkĩrĩra ciama atĩ wĩ kĩama kĩa ng'ania nĩguo tũgagũthura, ciama icio ũgacoka ũkinye handũ ũnyitwo mateka. Tondũ twĩrane atĩ andũ aya marathondeka ciama na ti gũkĩmaima gĩtĩo kĩao kana kũmahũthia, no andũ arĩa makoretwo me sons and daughters of the system. Tũngĩoya mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua, akoretwo system-inĩ ĩno, Wangarĩ wa Karũa akoretwo system-inĩ ĩno, ona Ruto no wa system-inĩ ĩno. Koguo tũngĩkĩrĩra hinya atĩ kĩama nĩkĩo njĩra, nĩ he handũ tũgũte ikinya, nĩ tũgate mũmbunge mwega mũno tondũ ndanoka na UDA kana DCP. No tũngĩkorwo twĩ reform oriented, tũkarora mũndũ na kĩrĩa angĩrehe metha-inĩ, no ti kĩama kĩrĩa kĩmũkuĩte. Koguo ithuĩ no twage kĩama, no kĩama gitũ gĩgakorwo nĩ atĩ you have what we want on the table. Twagũthura wĩ engineer rĩ, nĩ tũrona ũ engineer waku thĩinĩ wa ũtongoria waku. Okorwo wĩ accountant, let us see your profession in your leadership. No tũngĩkĩrĩra kĩama mbere atĩ tuge nĩ twathondeka kĩama, gũtirĩ ũteithio gĩgatũteithia. Aya, no tũragĩthiĩ na mbere mũno makĩria tũkĩnyitanagĩra na andĩki aitũ thĩiniĩ wa matũra matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndĩrakĩona nginyagia borithi mbarathi nĩ magĩkorwo makĩrekererio, na mũthenya wa ũmũthĩ aikari a Naikuru matinagĩkorwo magĩthiĩ kũrũrũngana gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Ũmũthĩ maumĩrire kũndũ gũtiganĩte marĩ ikundi citiganĩte, kũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtitimũrana na maabitha a borithi. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ũkĩririkana nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya kũrĩa Kamũkũnji nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa kũhana. Nĩndĩramenyithio kũrĩa mwena wa Naivasha, Naivasha Road, Kawangwa, ngwĩciria kwendaga kuga Kawangware, nĩ kũũru mũno makĩria mũthenya kwa ndagĩka ĩno ũguo ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Ngũkuonetie nginya mbica cia Thika Road, onakuo gũtiuma na ngari nyingĩ iria cirakorwo cigĩthiĩ, na iria nini nĩ cirakĩhingĩrĩrio nĩ maabitha a borithi. Tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũcio oro ũndũ ũmwe na gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na mbere. Ahũri a biacara aingĩ nĩ mahingĩte makiuga makĩmaka goons kana itoi gũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa biacara ciao. Aingĩ ao marakorirwo makĩhinga mũthenya wa ira, na aingĩ ao marakorwo magĩthamia indo ciao mũthenya wa ira. Ĩno nĩ barabara ya Naikuru ĩtherete ũguo, mwĩroreri wa Inooro TV, gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere kũu kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa kũra gũgĩikarĩte. Ũngĩheo kanya ũtare president na akinye handũ wa gũthikĩrĩria thutha wa maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere mũciri megiĩ maandamano na mĩrũrũngano, ũngĩheo kanya ũngĩmwĩra atĩa? Ũtaro wakwa wa mbere he president ũngĩkorwo kũmwĩra ambe etĩkĩre ndĩmũtare, to ũcio nĩguo ũtaro ũrĩa wa mbere ingĩmũtara. No ti andare ũrĩa ngũmũtara. Ũndũ wa kerĩ, njoke ndĩmwĩre atĩ nĩ wega kũrehe kũ reward political royalist, tondũ we augaga atĩ politics is all about interest. Kĩu nĩ kiugo ndanaigua augĩte, na angĩkorwo nĩ interest na nĩ arenda kũ reward political royalist, nĩ agerie kũrora what are they offering on the table. Ambe arehe andũ very competent, tondũ kĩmenyi ũmwe ndatũraga, na hinya wa president nĩ cabinet yake, tondũ maũndũ mangĩkorwo magĩthiĩ wega at department levels, nĩ kuga bũrũri wothe nĩ ũrathiĩ wega. President ambe etĩkĩre eherie ũrata mũnene mũno na cabinet yake, na eherie tũkonia na njũna ndara, etĩkĩre kũrehe andũ arĩa mararehe the technocrats thĩinĩ wa metha yake, nĩgetha okorwo nĩ maũndũ maya ma economy, kwĩna andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma economy na ti andũ politically inclined, no nĩ magaga mĩeke ĩyo tondũ rĩngĩ matira support mũrengo ũcio, kana rĩngĩ nĩ andũ a gũgĩkira o ũguo, magakira na ũgĩ wao na magakorwo they believe that politics is a dirty game na matirenda gĩko kĩu. Ageri kũ identify andũ ta acio, ambe amarehe. Ũndũ wa kerĩ, a guide even his political royalist matũmĩre, matige gũtũmĩra kanua ta mũcinga, tondũ ũrĩa gũthiĩte na harĩa tũkinyĩte, ndĩrona ta maratũmĩra kanua tarĩ rithathi, atĩ waikia kiugo ũra expect kĩrute wĩra na ihenya. Ũngĩrora rĩu mĩario ta ĩyo tũkũribaĩte ya Kipchumba Murkomen, ti mĩario yagĩrĩire kwario nĩ mũtongoria. Nĩ mĩario magĩrĩire gũkorwo na okorwo nĩ makũmĩaria, mamĩarie handũ in an enclosed room, na magerie kũrora ũrĩa mangĩ execute kũrehe peace and order hatarĩ kũrehe conflict na mũingĩ. Amenye atĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ahetwo nĩ mũingĩ wa Kenya, aheirwo e mũndũ kĩũmbe, tondũ andũ mathurĩte Ruto, matiathurĩte mũndũ agĩikia kura. Amenye Akenya maikagia kura ya MCA MCA, MP ya MP na president ya president. No ambe eherie ũhoro wa gũkorwo ena machungu maingĩ mũno na kũriganĩrwo nĩ harĩa arutĩtwo nĩ mũingĩ wa Kenya, tondũ ta rĩu ũngĩrora kwĩ icigo imwe cia ũmbunge atiganĩirie, tondũ ambunge ao nĩ mathire rĩngĩ mwena wa Wamunyoro, magĩtiga mwena wa thirikari. No mũikari wa itũra rĩu, ta rĩu tuoe gwitũ Gĩbĩbĩri, rĩngĩ mũmbunge witũ ndarakiuga ũrĩa president arenda kugwo. Ũgakora kwĩ maũndũ ma mũthingi mũno atiganĩirie makĩrũgama nĩ ũndũ mũmbunge nĩ athama. No niĩ ngĩmũikĩria kura, ndamũikĩirie erute president. Ona okorwo ndathurire MP, but he have the right to serve me as the president of Kenya. Koguo etĩkĩre ambe eherie makoro, muku na rũmena, atũmĩkĩre Kenya kwa ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte rĩake rĩa mĩaka 2, tondũ hau noho angĩ salvage. Ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ingĩmwĩra, no ndĩmwĩre kĩndũ kĩa mbere, economy itũ ya ICU, na ndĩmwĩre strategy imwe aratũmĩra citira work. Na kĩndũ kĩa mbere ingĩmwĩra ambe abolish nĩ ta nyamũ ta icio areta economic empowerment forums, tondũ icio no forum cia gũthũkangia mbeca. Okorwo nĩ ũhoro wa bũrũri witũ, mathirĩ ũrĩa makoretwo mahana, nĩ tũgambe tũrore ũrĩa tũngĩ mitigate. Nĩ ma nĩ tũrabatara gũkomba, no nĩ tũmenye ũrĩa tũngĩ mitigate gũkomba gũkũ, to balance own source revenue na kĩrĩa tũrathiĩ gũkomba, na kũ mitigate the balance between the two nĩ kwamba kũthinga marima marĩa mekuo. President ena hinya mũingĩ mũno. Tondũ no arute executive orders cingĩteithĩrĩria thĩinĩ wa kũthinga mahoro marĩa mekuo maingĩ mũno ma ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ athondeke a very working tribunal ya kũgeria kũrora nĩkĩ gĩkĩ yuthi marauga, na to kũrora tu. Tũkoretwo na riboti nyingĩ mũno bũrũri ũyũ, ko waririkana maũndũ ma Ndung'u report ma mĩgũnda na ma ndũ, no riboti icio ciothe he harĩa ikinyaga, citikĩraga hau. Nĩ etĩkĩre gũthondeka a team ya kũmũtara maũndũ marĩa yuthi marenda, na akorwo e very practical, tondũ solution tũngĩmĩona na gũkorwo e practical. No aikara ũguo e very political, tondũ thaa ici president witũ nĩ political. We amakaga mũno ũrĩa gũthiĩ rori ngari-inĩ igũrũ akahũre ũteti handũ ha ũrĩa gũkorwo e wabici akĩruta wĩra. Na korwo waririkana General Kĩguoya ũrĩa wetagwo Kĩbakĩ, kwĩ hĩndĩ Kĩbakĩ athiaga agakira nginyagia ngathĩti ikanji kũmũcogotha ikauga ndaroneka, tũkona ahũrwo gabica rĩngĩ State House akĩnyua cai, na ũhoro ũcio ũgakinya ha, tondũ e busy mũno na maũndũ ma bũrũri. No ũyũ atuĩkire busy mũno na kĩrori igũrũ, nĩ aume rori-inĩ ambe athiĩ boardroom. Aya, no tũragĩthiĩ na mbere na gũtereta haha na Apiud Muciri, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrora mũthenya ũyũ wa Saba Saba. Na mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere na kuongerereka kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ũrona mbica icio ciĩ gĩcicio-inĩ kĩa Inooro TV kũrĩa mwena wa Kitengela, kũroneka kwĩna nditimũrano nene gatagatĩ ka maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na mũingĩ. Na kuo kũrĩa mwena wa Kamukunji namba no ĩrathiĩ na mbere na kwĩyongerera, kũrĩa Raila Odinga, mũtongoria wa ODM, atanyĩtwo gũkorwo akĩnyita itemi mũthenya wa ũmũthĩ na agĩtanywo kwarĩria mũingĩ. Na mbeũ njĩthĩ no maragĩthiĩ na mbere na gũcina taĩri thĩinĩ wa mabarabara, biacara nyingĩ nĩ hinge na njĩra nene, gũtirĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere. Na ningĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma kũndũ gũtiganĩte, na nĩgetha matũmenyithie ũrĩa gũgĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa ũrĩ no wega ũtwandĩkĩre ũtũmenyithie ũrĩa kũhana, na nĩgetha ona ithuĩ tũmenyithie bũrũri ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa mwena wa matũra matiganĩte. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri cianyu iria mũranyandĩkĩra, thengio Kariba ũranjĩra mũrerorera Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthua Koine wa Kamacharia ũrauga atĩ nĩ mũrehoka atĩ mbeca nĩ cigũkorwo cigĩ circulate, nĩguo ũkwendaga kuga. Ndirango wa Yvonne kuma kũrĩa mwena wa Boyman Nyahururu ũranjĩra onawe wĩ Inooro TV no kwĩrorera ũrĩa maũndũ mahana, oro ũndũ ũmwe na Njathi wa Iria na Kangi kũrĩa mwena wa Ruiru, nake aranjĩra ũmũthĩ no kwĩrorera Inooro TV, na andĩki aitũ a mohoro nao makĩrĩ cemba gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte. Mũciri, nĩwona no kũrahĩa mbica ĩno ya gũthiĩ na mbere na gũcina ũhoro wĩgiĩ o mĩrũrũngano, no tũrona taĩri ciracinwo. Ĩngĩcenjia atĩa tũngĩkinya ha mbica ici cikorwo cigĩcenjia, onakorwo nĩtũkuona kĩmumu kĩa andũ? Nĩgetha tũkinye handũ atĩ maũndũ maya no mathire, nĩ tũrabatara wa mbere kĩndũ gĩgwĩtwo civic education, kana gũthomithia mũingĩ. Ithuĩ enyewe tũthomithanie, tũmenye, tũhote gwĩkaga impact assessment ya ũndũ ũrĩa wothe tũreka, tondũ ta rĩu andũ aya mathiĩ macina taĩri, maracina nĩ ũndũ wa nĩ matũmĩirwo thigari, nao nĩ marenda kuonania mena hinya wao, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ erĩ magĩthima na hinya wa icoka. Na nĩho ngwĩrire sometimes ona thirikari nĩ ĩcangagĩra hanene mũno maũndũ ta maya, tondũ korwo yathondeka borithi makorwo me very friendly na andũ aya, mamateithie kũ-march kũu marenda gũthiĩ kũ-march. Out of the protesters arĩa meho 100, ngwĩhoka 70% nĩ andũ mena goodwill, 30% nĩo goons. Na borithi mangĩnyitanĩra na majority arĩa arĩo 70%, mĩtugo ta ĩno ĩmwe ndĩngĩoneka. Ũndũ wa kerĩ, raia nĩ ĩgũbatara ĩmenye bara ĩyo okorwo nĩ bara ĩyo yacinwo hau, to no ĩgũkĩgĩa na impact. By the way, njiguaga rami nĩ ĩthũire mũno maĩ na mwaki. Na mwaki. Rami ĩkagĩrwo ĩhiũ no ndĩendaga mwaki rĩngĩ. Koguo he impact ya bara ĩyo, potholes nĩ irĩgĩa. Andũ aya mamenye atĩ mũmbunge ti Ruto ũkathiĩ kũgera hau, nĩo marĩgeraga hau, na ici nĩ indo ciao marathũkangia. Tũtigakorwo tũrĩ andũ arĩa atĩ tũrona nyũmba ĩkĩhĩa tũkauga mbu handũ tũgĩre maĩ tũhorie. Koguo nĩ ona ithuĩ raia tũmenye atĩ he maũndũ mamwe tũreka nĩ ithuĩ tũrejiumiza, na no makorwo maũndũ result itikuoneka ũmũthĩ, no nĩ thĩna twa postpone. Handũ ha mbeca iria cingĩratũmĩkire na development cikorwo igĩthiĩ maũndũ-inĩ ma ũkũria, cigatũra imwe cigĩthiaga o maũndũ recurrent, repair cia mabara mamwe. Ta rĩu nĩ ũronire kũrĩa gwitũ Nyandarũa wabici nĩ iracinirwo mwena wa Orokarau. Icio no mbeca cia mũingĩ igũtũmĩka. Nĩ tũronire kũrĩa Kiambu igoti rĩgĩcinwo. Ona twĩna marakara, reke tũkorwo marakara maitũ nĩ tũramekĩra gĩthimi, tũtige gwĩka maũndũ mangĩ overboard. Ketwambe tũthiĩ kũrĩa, thengiũ Mũciri, ketwambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mũrori wa Inooro TV nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Joseph Wachira, nĩ mwandĩki witũ. Okay. Gokona nĩ ũrona mbica iria cia gĩcicio-inĩ gĩa TV. Wachira, angĩkorwo nĩ ũranjigua ta tũmenyithie ũrĩa Murang'a kũhana. Mutikiaramia au nĩgetha kuona kũrĩa. Wacha niongee. Ngoja. Na Gĩcimo Joseph na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma barabara-inĩ ya kuma Kabati gũka Keno. Na gũkũ angĩkorwo mũhũri mbica wakwa no akonie barabara-inĩ ĩno nĩ hinge kwa ihinda rĩrĩ, amu nĩ yakĩtio mĩaki nĩ arũrũngani arĩa mokire mathaa-inĩ ma mĩaraho kuma mathaa-inĩ ma thaa 5 thaa 6 hau ũguo. Na kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o yambĩte kũrũgama, amu ona biacara nyingĩ gũkũ taũni-inĩ, kwanjio ya Kabati nginyagia gũkũ taũni-inĩ ya Keno, nĩ hinge nĩ ũndũ wa gũkĩgita kana kwĩgitĩra kumana na hihi kana gũkora biacara ici. Na o gũtarĩria nĩ atĩ na mathaa-inĩ ma kĩroko taũni-inĩ ya Kabati, nakuo nĩ kuma na igeria ona rĩa kũhunja nduka nene ya ĩtagwo ya kaunti ĩrĩa ĩ mwena ũcio. Na kwa ihinda rĩrĩ maabitha nĩ marĩkĩtie taũni-inĩ ona ĩyo ya Kabati. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyitanĩre na amwe a arĩa makĩyumĩrĩtie mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Labda Tutagira biacara wa mbere tũtirĩ akenu ta Gen Z tondũ wa ũtongoria ũrĩa wĩkuo, na ithuĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ tũrenda. Tũrenda o thirikari yeherere andũ angĩ arĩa mehurĩte kũruta wĩra marute wĩra, matũrutĩre wĩra. Na gũkũ Kenya nĩ twathĩna mũno nĩ tondũ andũ matirathũkangia indo cia andũ, actually maũndũ marĩa na tũrĩ akenu. Yes. Gũkũ ti Kabati. Nĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ arũrũngani nĩ manyitire itemi Unaisikia sasa? nĩ ũndũ wa ũrĩa Inasikika vizuri? thirikari ĩraruta wĩra, na tondũ andũ aingĩ No tũragĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana thĩinĩ wa icigo citiganĩte. Wachira nĩ tũgũkorwo tũgĩthana nake, tondũ thauti yake hanini nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo. Na mbica ĩrĩa ũrona TV-inĩ kũrĩa nĩ mwena wa Kamũkũnji, nĩkuo mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na arũrũngani maragĩthiĩ. Kwĩna gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrathiĩ kũririkana mũthĩ wa Sabasaba, na ningĩ nao mbeũ njĩthĩ maugĩte onao marathiĩ na mbere na kũrũrũngana magĩkĩendaga mahingĩrio matanya mao marĩa makoretwo makĩrũĩrĩra. Mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa ũrĩo wa TV nĩ kũrĩa Gĩtengera, onakuo mĩhang'o ĩrũgamĩte. mĩteka no mũtitimũrano wa nyanake ciraumĩra ciĩ gĩkundi cikamba cigathigithana na borithi cigacoka cigakĩingatithio na njĩra ya rĩera rĩa kũruta maithori oro ũndũ ũmwe na njĩra ingĩ. Gũtirĩ mũtino wothe tũkĩrĩ tũramenyithio na tũgũkĩhoka atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ na thayũ mũthenya ũkĩrĩ wothe. Mbere ya mathaa mau mangĩ kana ndagĩka o yothe kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ, Raila Odinga nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ kũririkana mũthĩ ũyũ wa Sabasaba kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji, na kũrĩa augĩte we ndarĩ na thĩna wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩrũrũngana, makorwo makĩheo ũgitĩri nĩ maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na ningĩ makorwo magĩthikĩrĩrio kĩrĩa marenda kuga kũrĩa matũũra-inĩ. Na mũciri nĩ wakĩona maandamano tene tuoĩ nĩ ma Nairobi, thikũ ici matwarĩtwo magatwarwo nginya kũrĩa icagi-inĩ. Agenda no ĩmwe. Maandamano maya kĩrĩa mekĩte rita rĩrĩ rĩ, korwo warora kwa hakuhĩ mũno nĩ atĩ thĩna ũrĩa ũrarĩa bũrũri ũyũ ti wa Nairobi, ti wa gĩcagi, ti wa Turukana kana kũrĩa kũngĩ. Tũrarĩo nĩ thĩna ũmwe ũtwĩhumbĩte ta uniform ya cukuru. Koguo ũrĩa wanjia Gĩthumo, thĩna ũcio nĩguo wĩ Mombatha. Challenge rĩrĩa ciathiĩ ciahanana na emotion cia andũ ciahana nacio nĩ ciahanana, nĩcio iratũma result ikorwo atĩ andũ aya marokanĩrĩra kuma mĩena yothe na thũ yao nĩ ĩmwe, nĩ thirikari. Koguo nĩkĩo ndĩrathiĩ ngakinya handũ ngakwĩra atĩ thayũ ũngĩamba kuoneka na thirikari ĩno gũkorwo ĩtarĩ wathani-inĩ, tondũ ndũngĩmenwo nĩ andũ othe. Ũngĩona itũra kwanyu wamenwo nĩ kira mũndũ rĩ, ti andũ mena thĩna, nĩwe wĩna thĩna. Rĩu mathĩna maya maroneka tondũ thirikari nĩyo njũru, nĩkĩo maandamano maumĩte Nairobi magathiĩ Murang'a, magathiĩ Kitengera, na matũra marĩa mangĩ, tondũ ndĩrona ta tũramona kira handũ. Ĩĩ. Aya, no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrehe ũmemerekia ũyũ wa ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa matũra matiganĩte, na ndĩrakĩenda nĩ ndona mathaa maitũ makĩria gũthira, ndĩrenda njikĩrie mwaro Kate Muthoni, no kwa ndagĩka ĩno ciugo tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie mũciri ũhoro ũkĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria wega, tũbatiĩ tũgĩkinya hwaĩ-inĩ tũkorwo twakinyanĩria atĩa? Nĩ tũra expect tuone president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya akiuma kuma state yake ya harĩa aikarĩte na kwĩhũra gĩthũri na kũmenya kũingĩ, etĩkĩre atĩ ona mũgĩ nĩ eragwo, oke athikanĩrĩrie na andũ aya ethĩ, oke a reason, oke arie na mũgambo ũmwe nao, nĩgetha mathĩna maya tũtige gũtinda tũkĩona bũrũri. Ti mbica thaka maũndũ maya tuonete TV-inĩ mũthenya mũgima mũthenya wa ũmũthĩ. No twende kuona tũgĩcoka into the state of normalcy, harĩa atĩ kila mũndũ nĩ athiaga gwĩka ũrĩa ekaga nĩgetha one kĩmũgate gĩake kĩa o mũthenya. Koguo president ena wĩra mũritũ, amenye nĩwe baba wa bũrũri ũyũ, na ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Nĩ atige gũthua, nĩ etĩkĩre kwĩyũmĩrĩria, okorwo nĩguo yenaguo rĩ, kabethe athuri erĩ kana atatũ mamũtire ahote kumĩra kwaranĩria na andũ aya. Na ithuĩ twĩ ta wananchi twĩtĩkĩre atĩ nĩ hakinyĩte hau hakinyĩte, but all is not lost, tondũ gatiba itũ ya bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ĩratũhe wega kamweke atĩ thutha wa mĩaka 5 twĩna kĩhoto gĩa gũcoka ballot-inĩ tũcagũre atongoria angĩ arĩa tũngĩenda. Koguo nĩ twĩtĩkĩre ona ithuĩ tuona nĩ kwaritũha, na tũtikwenda gũthiĩ njĩra ĩrĩa ya kũhana nĩ thirikari twagarũra. Nĩ tũhe thirikari ĩyo right yayo ihinda rĩu rĩtigarĩte, tondũ it's a very legitimate government, nĩ ithuĩ twamĩthurire, na nginyagia na kũu nja ona observers arĩa mokire nĩ makiugire nĩ twacagũra thirikari ĩyo. Reke ĩrute wĩra ihinda rĩayo, no tũtigakome twanjie gũthondeka strategy. Haro ndĩrũagwo nĩ arĩa me kĩharo mũno, ta mũndũ ũrĩa ũkoragwo handũ ehithĩte agĩthondeka strategy, ũcio nĩwe ũtũmaga haro ĩhotanwo. Na strategy ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa mũrakĩhũthĩra ndagĩka ĩno nĩ strategy ĩhana atĩa, tondũ mũtigĩkoragwo na atongoria thĩinĩ wa movement ĩno yanyu? Strategy ĩrĩa nene mũno ĩkĩrĩ ho wa mbere nĩ technology. Ngai nĩ atũteithirie bũrũri witũ ũgĩkũra technology wise, koguo nĩ tũra encourage andũ ona rĩrĩa wathiĩ wona tũ clips, nĩ ũrakora he message tũrageria gũ communicate. Korwo waririkana tũgĩthoma mabuku marĩa marĩ kuo set book, Mabuku ma Francis Mbugua, Betrayal in the City, nĩo matũharĩrĩirie meciria gũkinya haha tũrĩ. Na ithuĩ reke tuoe ikinya rĩa kũharĩrĩria society na kũma educate kana through civic education ya gũtũmĩra social media. Niĩ ndathiĩ Facebook page yakwa, reke ndige gwĩkĩra a lot of memes, nĩ njĩkĩre maũndũ maigana ũna ma ũtongoria alongside na memes, nĩgetha maũndũ maya merĩ mathiĩ matwaranĩte. Tũthomithie aciari aitũ, tũthomithie brothers na sisters citũ, ona arĩa me cukuru maroka gũgatuĩka voters. Reke tũmonie kĩrĩa ngwĩrire, we need freedom with responsibility. To kũmera tũrarũĩra kĩhato kĩhoto, no tũtiramera mena responsibility mona kĩhoto kĩu. Koguo na ithuĩ tũtuĩke andũ very responsible, tũheane ũgĩ witũ ũrĩa twĩ naguo na njĩra iria tũkũhota. Ĩyo nĩyo strategy ĩmwe ĩrĩa tũngĩtũmĩra. Strategy namba 2, reke tũtige gũikara haraihu na andũ, nĩ twĩtĩkĩre gũtukana na mũingĩ. Politics are very local. Nĩ tũcoke back to the drawing board, icagi-inĩ citũ, mĩkawa-inĩ tũu ĩyo mĩnini ya gĩcagi, twanjie gũthomithia andũ aitũ nĩkĩ kĩratũma twende ũgarũrũku wa ũtongoria, nĩkĩ kĩratũma twĩre andũ moe kura, andũ mamenyerere ibandĩ. Ĩyo noyo strategy ĩrĩa ĩngĩtũteithia kwa rĩu. The current leaders, atongoria a ndagĩka ĩno, kũringana na inyuĩ, mũngĩenda rĩngĩ mabatiĩ kwĩyoya atĩa na gũtwarithia na mbere bũrũri wa Kenya ona icigo citiganĩte kũrĩa matũũra-inĩ? Ũrĩa ingĩra atongoria aitũ nĩ atĩ ithuĩ twamehokeire mambate mũtĩ igũrũ, mathiĩ moe mwatũ, maharũrũkie, moke tũrĩe ũkĩ ithuothe. No aya mathire makĩambata mũtĩ igũrũ, makinya harĩa igũrũ makĩriganĩrwo he andũ mamatũmĩte mamagĩrĩre ũkĩ, makĩoya makĩihũria kanua, matihotaga kwaria, na mũndũ akĩ kanua gagĩtuma na enda kĩaragia na ciĩko, namo moko nĩ maihũririe ũkĩ, matihotaga kwaria na ciĩko. Rĩu kĩrĩa matigarĩtie no gũthiĩra andũ aya methĩ bata maririkane atĩ nguru ĩno he mũndũ waigĩrĩire metha igũrũ, na nĩ mwananchi, nao nĩ maigĩtwo hau nĩ hinya wao, to gatiba ya bũrũri witũ ĩratwĩra atĩ hinya wa mũndũ mũthure ũkoragwo ehokeirwo nĩ mũingĩ. Matikanariganĩrwo nĩ kĩu, na atĩ thutha wa mĩaka 5 nĩ magacoka igoti-inĩ rĩa mũingĩ gũka kuga ũrĩa marekaga na gũka kũria mũingĩ ũcio macokie rĩngĩ wĩra-inĩ. Koguo nĩ mambe mariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ na mĩrengo mĩingĩ, nĩ mariganĩrwo nĩ gũkenia president ũrĩa twĩ nake, maririkane atĩ mena ndũgũ na president to mũingĩ nĩ wamathurire, na korwo mũingĩ ndwamathurire, andũ acio harĩa mangĩrĩ o icagi-inĩ. Koguo mamenye ngai yao ya mbere twauma he Ngai ũrĩa ũgĩtũmbĩte nĩ mwananchi. No gakai gaka methondekeire ga State House, gatikamaguna. Matũmĩkĩre mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki na kĩhoto, makĩmenyaga atĩ igoti rĩa mũingĩ rĩ hakuhĩ. Na rĩngĩ kũrĩ former prime minister oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, mwĩ ta mbeũ njĩthĩ muoete kĩ kuma thabarĩ yake wothe ya ũteti? Thabarĩ ya Right Honorable Raila Amolo Odinga nĩ ĩkoretwo ĩ njega, tondũ everything have pros and cons, na nĩ tũkoretwo tũgĩkĩona maũndũ marĩa akoretwo agĩka na agatũteithia mũno ta bũrũri kũmwe, no nĩ tũcokete tũkamenya bado nĩ political conman, atĩ nĩ athiaga rĩmwe agate ikinya, agatuĩka mũndũ wa kwahĩra nda yake we mwenyewe kĩũmbe. Na thaa ici nĩ ihinda rĩega rĩake rĩa gũcoka gĩtĩ kĩa advisor, ehere active politics. Wathi wakũra nĩ wongagĩrĩrwo ũngĩ. Nĩ etĩkĩre nĩ akũrire, ndagũthi kũgiana na tũcũcũ na tũguka twake thĩinĩ wa street, atuĩke board of advisors ya andũ aya ethĩ. Nĩ atige gũtinda atĩ no mũhaka aikare harĩa mũharatĩ-inĩ, ndagatuĩke wa rũhiti ũrĩa ũtacũnaga cumbĩ na ndakehera mũharatĩ-inĩ. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda nĩgetha maintain mũcamo ũcio wake mwega ũrĩa enaguo thaa ici, na tũtigathiĩ akĩrĩ ona mũru, no ũcio mwega mũnini wĩho rĩ, nĩ etĩkĩre gũthiĩ a political retirement, eherere active politics na atuĩke mũthuri wa gũtaraga anake. Ũguo noguo niĩ ingĩmwĩhoya. Aya, ngũkĩhoka wagĩcokereria kũrĩa Nyandarua, ndiũĩ kana nĩ ũranyita itemi. Ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu ciugo ciakwa cia mũico nĩ kwĩra andũ atĩ tũtigakue ngoro, twĩyũmĩrĩrie, gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe, na gaka no gatu na nĩ gakũhĩtũka. No tũmenye atĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ thayũ. Tondũ ona mwathani rĩrĩa aumaga thĩ ĩno atigire era arutwo ake nĩ akũmahe thayũ, ti ta ũrĩa thĩ ĩheanaga. Koguo tũtigetĩkĩre gũthaka na ũtonga ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo, na nĩ ũtonga wa thayũ. Njoke ngĩkĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Gĩtambuci. Nĩ ndĩrona aingĩ mũno haha no marakĩtũbuata na nĩ matũbuatĩte. Rĩu ingĩaga kũmageithia no njage gwa gũcoka. Andũ acio me a Mafurahio, Kamau, Gĩthae, nĩ nyonete message cianyu haha nyingĩ. Wambiti wa Saruni, andũ acio othe mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngeithi ciakwa, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũkorwo twĩna hinya wa gũka kwari maũndũ maya. Tondũ rĩrĩa tuoka kũu matũra-inĩ maya nĩmo twaragia na inyuĩ, na mũgambo ũrĩa ingĩkorwo ngĩaria haha ũmenye nĩguo wa andũ a gwitũ gĩcagi, nĩguo wa andũ a kaũntĩ ya gwitũ, tondũ ndũngĩaria ũrĩa andũ matahana. A representative wa andũ nĩ kwaria ũrĩa marĩ, na gũgĩteithia kũrũngana nao. Koguo hinya ũyũ wothe wa kwaria thĩinĩ wa session ĩno umĩte kũrĩo, tondũ nĩ maretĩkĩra tũka engage. Thengiũ mũno Happy Muchiri, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa studio, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũtirithia wega mũno makĩria. Kũrĩ we mwĩrori wa Inooro TV, kuma thaa 5 niĩ ndĩrona gũkinyithia hau nĩgetha ũkorwo ũgĩterebwo nĩ Kate Muthoni. Ndĩramuona thĩinĩ wa studio eharĩirie wega mũno makĩria. Kate, wagera kuona we wĩ Gen Z? Ndokera barabara-inĩ no nĩ kũnyitanĩte. Ngwĩciria ũrĩa maũndũ mauma kĩroko na ũrĩa mahuana thaa ici kwĩna ngũrani hanini, tondũ kĩroko thigari nĩcio ciuma nyingĩ ikĩhinga barabara itiganĩte. No thaa ici nĩ ũrathiĩ ũgakora thigari ci mwena ũyũ naguo mũingĩ wĩ mwena ũyũ, maroria nĩrĩ nĩguo magĩkorwo makiumũrũrũka. No warora o ũguo toiga, borithi nĩ maitĩtwo na njĩra nene mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũthararĩte mĩhang'o ya ũthararĩtie mĩhang'o ya ũthii ya ũkui Koguo njethe o hamwe na wonjoria. Njetherwo kamũkondoro. Ndirona ũkĩinũka ũrĩ o gũkũ. Thengiũ mũno, oerera kuma hau na ũkĩgĩe na ihinda rĩega. Ningĩ andĩki aitũ nĩ magwetereire mũno makĩria ũtũmenyithie. Thengiũ. Haya, na mwĩroreri, kumania na haha tũgũkorwo nawe nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Wawerũ wa Nyambura ehandĩte cemba mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, nake Mũriũki wa Mũcoki e kũrĩa mwena wa Kamũkũnji. Na ngũririkania mwĩroreri, mwena ũcio wa Kamũkũnji nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia ihinda-inĩ o rĩothe, na kũringana na mũtaratara wa maũndũ marĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩtabania nĩ atĩ aratanyĩtwo atĩ gũgĩkinya thaa 9 nĩguo gũkorwo agĩkinya kũu mwena wa Kamũkũnji. Na oho kũrĩa mwena wa Kitengela nĩ tũrĩ na mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Gĩtonga wa Wambui, nakuo Thika Road kana barabara-inĩ ya Thika nĩ tũrĩ na Njenga wa Wambui. Mbica icio ũrakĩona hau nĩ kũrĩa mwena wa Kitengela kũrĩa ndakwĩra mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Gĩtonga wa Wambui ehandĩte cemba. Hau kabere-inĩ kũu mwena wa Kitengela nĩ tũkoretwo tuona wagagu o hamwe na andũ ethĩ makĩyumĩria na kũhinga barabara itiganĩte makĩhũthĩra mahiga o hamwe na gwakia taĩri cia ngari, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũthii mwena ũcio, na oho ũgathararia mĩhang'o ya wonjoria, tondũ biacara nyingĩ tũcionete ikĩyumĩria. Na ũguo ndagũkorwo ngĩkwĩra mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambui e mwena ũcio, na ndiũĩ kana nĩ aragĩtũigua na njĩra ĩgwete nĩguo agĩtũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Gĩtonga, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũtarĩrie wĩ mwena ũrĩkũ Kitengela, na oho ũtũtarĩrie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere na ũrĩa mũkĩoneire maũndũ kũu. Nyanake irio barabara-inĩ kana andũ ethĩ marĩ o barabara-inĩ, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ mbica iria iratũkinyĩra nĩ cia ngari cia borithi. Gĩtonga, tũtarĩrie maũndũ mahuana atĩa? Ngatho cia mwanya muno makiria Kate Muthoni, na otoguo wakorwo gitariria nie ndi mwena wa Gitengera na haria ndugamite kuringana na mbica icio iri ceceni-ini ya Inooro TV. Mbica icio ni cia barabara-ini ya guthie na manga na gukinyanagiria na thaa ici maabitha a borithi ni mahotete gukorwo magikiria hinya arurungani, ona gutuika nao arurungani gwa thaa ici mari tucira-ini tutu twa Tũmĩbutĩti kũrĩa mahingĩte imwe cia barabara, ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha hihi gũgĩtigĩrĩra atĩ mĩhang'o nĩ yacokereria o ta mũtugo gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Gĩtengera. Na hihi ngĩringithania na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tarĩki 25 rĩrĩa ndarĩ gũkũ, nĩ atĩ ũmũthĩ arũrũngani matinahota gũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene hihi ũkĩringithania na hĩndĩ ĩyo. Ũmũthĩ makwĩyumĩrĩtio o anini, ona gũtuĩka nginyagia thaa ici makĩrĩ o taũni-inĩ ĩno ya Gĩtengera, no mĩhang'o ya matuka nĩ ĩhingĩtwo, gũtirĩ biacara ihingũrĩtwo gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Gĩtengera, ona makĩria nginyagia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno ya Namanga onayo nĩ ĩthararĩte kaimana kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Na no wega hihi ngĩre mwĩroreri, barabara ĩno ya Namanga nĩ barabara ĩmwe ya barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ amu nĩ ĩtuĩkanĩtie kaunti-inĩ ithatũ, kuma kaunti-inĩ ya Nairobi ĩgoka Machakos, ĩgoka Kajiado, na makĩria ma mothe ĩkanyitithania bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania. Koguo nĩ barabara hihi ĩkoragwo ĩna mĩhang'o kĩondo rita, no mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o ĩyo ndĩrĩ kuo gwa thaa ici, no mĩhang'o ya arũrũngani. Mũthako ũrĩa ũrĩ haha nĩ wa nyau na mbĩa gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani, nĩ amu arũrũngani maraingatwo magacoka magacoka, nao maabitha a borithi maikũrũka kĩanda o makambata rũgongo, ũndũ ũrĩa nginyagia thaa ici nĩguo ũtindĩte nginyagia mathaa maya. No ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ barabara-inĩ ĩno maabitha a borithi nĩ mahotete gũtindĩkĩrĩria arũrũngani tũcĩra-inĩ tũtũ twa ici twĩtaga feeder roads, kana tũmĩbutĩti tũtũ twa gũkũ thĩiniĩ. Kũu nĩkuo arũrũngani marĩ na nĩ mahingĩte barabara icio, tũbarabara tũtũ twa kũingĩra na thĩiniĩ, kũrĩa makĩtie nginya mwaki, na makĩria ma mothe nginya magakorwo magĩkĩra nginya mahiga. Kĩrĩa hihi kĩrahũthĩka makĩria gũkorwo gĩkĩingatithia arũrũngani aya nĩ hamwe na ndogo ya gũita maithori, oro hamwe na ngari cia maabitha a borithi, ona makĩria ma mothe nginyagia kĩndũ gĩetirwo ngari cia gũita maĩ ma mwĩthwa. Icio no imwe cia njĩra iria maabitha a borithi marakorwo gũtigĩrĩra marakorwo makĩhũthĩra nĩgetha gũkorwo magĩtigĩrĩra arũrũngani matinakorwo magĩthararia mĩhang'o thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kitengera. Na gũkinyanagĩria na thaa ici, ĩyo nĩyo mbica, kana ũguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ Gĩtengera, na tũragĩthiĩ na mbere hihi na gũkĩamba kambĩ citũ gũkũ, nĩ amu arũrũngani makorwo matwĩra magĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa nĩgetha rĩu hihi macoke macokererie round 2. No makĩria ma macio mothe, nginyagia thaa ici maabitha a borithi no tuge nĩ mahotete hihi gũkorwo makĩgeria ũrĩa wothe mangĩhota gũgĩcokereria mĩhang'o ya o mũthenya thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kajia ya Kitengera. Na gũkinyanagĩria na thaa ici gũtirĩ hihi mũndũ tuonete ũgurarĩte, ona gũtuĩka kũrĩ abitha ũmwe wa borithi ũgĩkorirwo nĩ ihiga rĩa amwe a arũrũngani arĩa makũrĩkĩtie, no nĩ akorwo agĩteithio nĩ andũ kana marĩgĩtarĩ a mũtharaba mũtune. Ũguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ mwena wa Gĩtengera. Na Eko Kate, ndũrĩ na kĩũria, njokie mwaro studio. Thengio, thengio muno Gĩtonga. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya nĩguo ũgĩthiĩ na mbere gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ mahuana kũu. No agĩkorwo ũgĩtwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ na gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩrathiĩ na mbere. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we nĩguo tũtarĩrie. Na mwĩroreri, toguo wakĩigua Gĩtonga wa Mbui agĩtũtarĩria kũrĩa mwena wa Kitengela barabara nĩ cihingĩtwo, amu arũrũngani marokire kwĩyumĩria tene kũrĩa mahingire barabara makĩhũthĩra mahiga o hamwe na tairi iria magwakagia mĩaki. No ihinda-inĩ rĩrĩ toguo ũrakĩona maũndũ nĩ mahorerete, amu borithi nĩ meyumĩririe na namba nene marĩ na ngari cia maĩ marĩa toguo Gĩtonga agĩkorwo akiuga nĩ maĩ marĩa waikĩrio ũkoragwo ũkĩigua mwĩthwa, na oho ndogo ya gũita maithori nĩ ĩkorirwo ĩkĩhũthĩrwo nĩguo gũthararia mĩrũrũngano ĩyo. Na toguo ũrakĩona borithi no marathiĩ na mbere kũhingũra barabara-inĩ. Na mwĩroreri, gũkũ thĩinĩ wa studio ndire wiki nĩ tũrĩ na mũgeni, twĩna Hoswell Ng'ang'a Kĩnuthia. Ũcio nĩ mũthathaũri wa ũteti na oho nĩ mũthathaũri wa ũtonga wa bũrũri, na nĩ maũndũ marĩa maratũhutia ihinda-inĩ rĩrĩ. Koguo nĩ agũkorwo agĩtwĩra kũringana na ũthathaũri wake, ĩ hihi bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na oho nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ũrahutio na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno, na makĩria kuona atĩ ũmũthĩ nĩ tuonete biacara nyingĩ mũciĩ-inĩ mũnene mũnene wa Nairobi, o hamwe na kũrĩa Mombatha, Thika na Naikuru. Nĩ tuona biacara nyingĩ ihingĩtwo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ũcio nĩ ũndũ ũrahutia atĩa ũtonga wa bũrũri. Na Hoswell, tũgakũnyita ũgeni gũkũ studio-inĩ cia Inoro, ta tũtarĩria kũrĩa wauma, maũndũ mahuana atĩa na kũu barabara-inĩ? Thank you mũno, Kate, na mwĩroreri wa Inoro TV o harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ngũhope mũndũ wothe harĩa arĩ safe, tondũ rĩu ona ngĩũka gũka ũguo, barabara iria ndakĩgeria gũkĩhũthĩra, iria tũngĩgĩta panya routes, tondũ barabara nyingĩ mũno gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ irĩkĩtie kũhingwo nĩ maabitha a borithi, no nĩ twakĩgera twa waru ũguo twagĩũka gũka nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia mwĩroreri witũ gũkorwo agĩtaũkwo na tũgĩkorwo tũgĩthathaũra, tũkĩgayana meciria maũndũ-inĩ megiĩ matukio ma mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo twendithĩrie mwĩroreri wothe witũ na mũndũ Kenya wothe harĩa arĩ safety, tondũ ũyũ ti mũthenya tũngĩkena kũigua ciĩko cia ngero na ciĩko cia gũitangĩka gwa thakame. Koguo o harĩa hothe mũkenya arĩ, ithuĩ tũkũmwendithĩria wega na safety. Arĩa othe marĩ kũu thĩinĩ wa maandamano, tũkũmahoya metĩkĩre gwĩka ũguo marĩ na thayũ, nacio borithi citũ, maabithaa a ũgitĩri aitũ, tũmarĩrie na tũmere atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ, na magĩthiĩ na okorwo nĩ kũhoreria mĩrũrũngano na maũndũ ta macio, matikahũthĩre hinya gũkĩra gĩthimi, nĩgetha bũrũri witũ tũikare twĩ cohesive na gũtikagĩe na ũhoro wa ikuũ ũrĩa ningĩ ũcokaga ũgatũraga ngoro mũno. Reke tũkorwo na ũhoro wa gũkorwo twĩ very responsible mũthenya wa ũmũthĩ. Na Hoswell, ũmũthĩ arĩ mĩaka 35 kuma rĩrĩa kĩrĩa ũkũngũĩri ũyũ wa Sabasaba wanjĩrĩirie. Ũmũthĩ nĩ ũrona ta maũndũ marathiĩ na mbere ũrĩa mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra Sabasaba watanyĩtwo? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, Kate, tukiuga nĩ mĩaka 35, nĩ kĩeha mũno atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Akenya marĩ streets-inĩ, na mũno mũno to gũkũngũĩra Sabasaba, tondũ korwo nĩ gũkũngũĩra Sabasaba tũngĩrathiĩ gũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa makĩrĩ heroes, ĩrĩa tũgĩtaga the second liberation. Tũngĩrathiĩ kwaria maũndũ ma gains iria tũmĩkĩte kuma rĩrĩa Sabasaba yekĩkirwo, haswa thĩinĩ wa kũrĩa twĩtaga democratic space. Tũngĩraria ũrĩa democracy itũ ĩthiĩte na mbere na kũhingũka na kwandandũka, no ngona ta matũkũya na mateta marĩa marĩ kuo ũmũthĩ nomo marĩ kuo, na hihi magakorwo na ũrũrũ makĩria gũkĩra mĩaka 35 ĩrĩa yahĩtũkire. Koguo ngeciria ta bũrũri hau nĩ tũkoretwo tũtegũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na no nyende, na nĩ maũndũ ngwĩciria nĩ maũndũ mangĩtuĩka ma kũrũngĩka angĩkorwo Akenya hamwe na atongoria nĩ mekwenda gwĩciria ũhoro wa thĩna ũyũ, magerie kũrora kĩhumo gĩa thĩna ũyũ, na tũgerie kũgayana meciria na gwetha kĩhonia twĩ hamwe, tondũ rĩu tũtingĩhota gũthiĩ na mbere wega na ta bũrũri na maũndũ ũrĩa maikarĩte ũmũthĩ. Kuona atĩ rĩu nĩ ndakwĩra, ngĩũka na barabara, barabara ona ciĩna guoya tondũ gũtikĩrĩ na andũ makĩrĩ kuo, biacara nĩ hinge, andũ marĩ mĩciĩ-inĩ, na arĩa angĩ makĩrĩ barabara kũrĩa gũkĩrĩ na mĩrũrũngano. Koguo ũhoro ũcio ti ũhoro mwega, ti mbica njega ya bũrũri witũ, bũrũri ũrĩa ũrageria kwĩyũkĩria kĩũchumi na maũndũ ma ũthii wa na mbere. Nĩ ũhoro ũkũhotomia maendeleo mũno ma bũrũri wa Kenya. Na tũgĩthiĩ na mbere no tũkũranio, ĩ hihi thirikari kana atongoria arĩa twĩ nao, amwe ao nĩ maragonderera wĩra-inĩ, tondũ atongoria amwe arĩa mekuo thirikari-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ amwe a arĩa maharĩrĩirie igongona rĩa mbere rĩa gũkũngũĩra Sabasaba. No warora ũrĩa maũndũ maregariũra gũkũ bũrũri-inĩ, mamwe ma maũndũ marĩa matetagia nĩ wathani mũru, ungumania, andũ kũnyitwo mĩgwate o hamwe na kũnyitwo hatarĩ na itua rĩa igoti. No rĩu warora makĩria guoka nĩ Gen Z mĩrũrũngano-inĩ yao, riboti cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ ikoretwo ikĩyumĩria, andũ makanyitwo matagũtwarwo igoti-inĩ na gũtiramenyekana kũrĩa marĩ. Nĩ ũkuona ta atongoria makoretwo makĩgondera wĩra-inĩ ũcio, tondũ nĩ makoretwo makiuga nĩ o mũhari wa mbere harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũregariũra ũrĩa kwagĩrĩire? Hena gatithio hau? Kĩtu, no nginya tũigĩrĩre maũndũ mothe metha igũrũ nĩgetha tũgerie kũrora atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ umĩte kũ, gũkĩra macũngĩrĩra ma gũkinyĩra ũmũthĩ rĩ, ũhoro ũyũ umĩte kũ. Na ngwĩciria matukio ma mwaka mũhĩtũku ma last year, rĩrĩa tuonire atĩ mbeũ njĩthĩ a bũrũri wa Kenya, acio nĩ andũ mũno maroneka manyihĩire mĩaka 30, arĩa rĩu tũrona tarĩo marĩ universities-inĩ na colleges, kana arĩa makoretwo marĩkia gĩthomo rĩu magĩrĩirwo gũkorwo marĩ early in the job market, nĩo matongoririe ũhoro ũyũ. Na mũno mũno tũngĩririkana kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ kĩarĩ finance bill ya last year, na mathiĩte kũnegena nĩ ũndũ wa ũritũ wa economy rĩa bũrũri, ũhoro wa wagi wa nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno magwetaga. Nĩ kwagwetagwo ũhoro wa wagi wa mawĩra, nĩ kwagwetagwo ũhoro wa igoti gũkorwo rĩrĩ iritũ makĩria, na kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno kĩagwetagwo nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, gũgakorwo na ũhoro wa corruption, na gũgakorwo Atongoria kwĩhũra na gĩthũri. andũ maikarĩire iturwa cia thirikari, andũ incompetent, andũ mategũtĩa andũ arĩa mararutĩra wĩra, andũ mategũtĩa nginya mawatho ma bũrũri na katiba ya bũrũri ũyũ. Koguo mau nĩmo marĩ mateta, nĩmo marĩ matũkũya ma akenya, na gũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno tondũ ũhoro ũcio, wa mbere, he opportunity ya micĩtwo tondũ rĩu rĩrĩa our young people maumĩrĩte kwaria ũhoro wa economy, makaimĩra kwaria ũhoro wa public finance, kĩgĩna kĩa mũingĩ, mĩario nĩ ĩngĩakinyirio o hau, na thirikari nĩ yahanĩte ta kwĩna wendi mwega wa kũmathikĩrĩria, na makahana ta mara make concession. Ũguo nĩ kuga atĩ makahana ta he maũndũ maraiga rĩu nĩ megũtiga, nĩ marĩtie ũhoro wa gũthondeka thirikari ĩkorwo ĩ more prudent mũrore-inĩ wa mbeca, makaiga nĩ megũtiga gũkorwo magĩcanga maharambĩ, ona tũkĩona nginya kabineti ĩgĩbunjwo nĩgetha twanjĩrĩrie rĩu ũndũ ũngĩ mwerũ. No hau nĩho nĩ gatagatĩ-inĩ kau nĩhokire kĩhonia kĩngĩ, ngwĩciria thirikari yeciririe atĩ no kĩhonie thĩna ũrĩa warĩ kuo, gĩa kũrehe a political solution. Magĩciria mangĩkĩra mwena wa mũng'ethanĩro marehe broad based government atarĩ kĩhonia permanent kĩa thĩna ũcio. No ũririkane atĩrĩrĩ, thĩna ũcio, it was not a political problem, it was an economic problem. Koguo rĩrĩa marehire a political solution to an economic problem, ona nĩ tũigire rĩngĩ twĩ gũkũ kwa Inoro tũkiuga ĩyo nĩ it's a temporary relief, nĩ ta gũkorwo wĩ mũrwaru malaria, no ũnyue ndawa ya toro ũkome o hanini, hihi nĩ ũgũkorwo na no rĩrĩa ũrĩũkĩra malaria Thĩna ũrĩ maku oho. matiumĩte mwĩrĩ. Koguo thĩna ũcio ũrĩ oho, na thĩna ũcio nĩguo ũratuthũka mahinda-inĩ maya. Ningĩ Kate, itanarĩkia, njuge atĩrĩrĩ, ningĩ gĩtagatĩ-inĩ o kĩu gĩa kũgeria kũmanage the economic problem ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, gũgĩũka kĩndũ gĩtagwo violation of human rights. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ makĩambia kwagagio nĩ honge cia ũgitĩri, andũ makĩambia kũthimĩrwo freedom ciao, nĩguo kwambĩrĩirie ciĩko cia abduction, nĩguo kwagĩrĩirie ciĩko cia andũ kũ disappear na makaga kũrĩa kũrĩ ona njũragano. Na ũngĩririkana wega, ũhoro ũyũ rĩu wa maandamano merũ ũrakunũkire kumana na gĩkuũ kĩa activist Albert Ojwang. Nĩkĩo nĩguo andũ maimĩrire, tondũ rĩu ningĩ tũrageria kũhonia an economic problem, tũkageria economic tũkageria political solution ĩkarema, tũgoka violation of human rights. Koguo rĩu mĩrũrũngano ya ũmũthĩ ĩnyitithanĩtie ruo rwa economy na ĩkanyitithania ruo rũrĩa andũ marĩ naguo nĩ ũndũ wa thirikari kwagarara ihoto cia andũ a Kenya. Na nĩ wagĩkorwo ũkiuga atĩ nĩ mũrũrũngano ũrarehe ruo, na no njũrie kana ona Wanjikũ kana mũkenya ũrĩa ũngĩ harĩa mũciĩ-inĩ no akorwo akĩyũria nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie atĩ thikũ ici andũ ethĩ kana akenya mangĩkorwo na gathĩna, ũndũ wa mbere maramba gwĩka nĩ gũthiĩ kũrũrũngana. Nĩ wagũkorwo ũkĩgweta ũhoro ũcio wa Albert Ojwang, nĩ twonire akwĩra thero-inĩ andũ mathire barabara-inĩ, onokorwo cira ũcio nĩ wakĩrĩ igoti-inĩ. Nĩ tũrona ũmũthĩ andũ nĩ meyumĩrĩtie, kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ya tarĩki 25, andũ nĩ meyumĩririe. Nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie tũkinye handũ ta bũrũri atĩ no mũthire mĩrũrũngano-inĩ nĩguo mũrekererie thauti yanyu, kana nĩguo mũgĩkorwo mũkĩhoka nĩ mũkũiguo nĩ thirikari? Nĩ thirikari andũ matarehoka ĩ, kana nĩ handũ andũ makinyĩte makanoga ĩ, kana nĩ andũ mathomete makĩria makamenya atĩ mĩrũrũngano nĩyo ĩngĩmateithia? Wa mbere Kate, twahĩtũkia katiba itũ ya 2010 nĩ tweheire article 37 ĩrĩa yatũheire right ta andũ a Kenya. Mũno mũno ũngĩrora katiba ya 2010, na nĩ katiba ĩrĩa ngwĩciria andũ aingĩ mũno na ũrĩa maratongoria mũthenya wa ũmũthĩ, twambĩtie na president witũ, nĩ tũĩ wega, outrightly is on record atĩ arĩ opposed kũrĩ katiba ĩrĩa twakĩrĩ nayo. Koguo katiba ĩrĩa twahĩtũkirie 2010 rĩ, wa mbere ĩkĩhe mũingĩ hinya mũingĩ mũno wĩgiĩ mwathanĩre, ĩkĩmũhe kĩndũ gĩtagwo public participation, atĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikia mũhwa wake na akĩruta mũgambo wake maũndũ-inĩ megiĩ mũtaratara na mĩtwarithĩrie ya maendeleo na maũndũ megiĩ thirikari na ũruti wĩra wa thirikari. Ĩyo nĩ ĩmwe. Gũgĩcoka gũgĩkorwo na article 37 ĩrĩa yaheire andũ right ya gũ sanction power through maũndũ ta ma kũ demonstrate, gũ picket, na ũndũ ũcio ũkĩgitĩrwo nĩ katiba atĩ andũ mangĩigua mena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo magĩka mĩrũrũngano, no mamenyithie borithi na makorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩyo. Twaima hau, kĩndũ kĩngĩ gĩcũngĩrĩirie mũingĩ mũno gũkorwo magĩthiĩ na magĩka maũndũ maya ma mĩrũrũngano nĩ kwaga kwĩhoka honge cia gĩkatiba na cia gĩthirikari iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmanage maũndũ mao. Nĩ waiga wega mũno atĩ Albert Ojwang akua moko-inĩ ma borithi, na akua moko-inĩ ma borithi, kĩrĩa kĩarũmĩrĩra rĩ nĩ report ciracainwo nĩ andũ anene mũno thĩinĩ wa borithi-inĩ cia kũgeria kũhithĩrĩra ũhoro ũyũ, otherwise ripoti cia maheni. Na rĩrĩa nginya maheni matuĩka maumbũka atĩ ũhoro ũcio ũrarutĩtwo, riboti ĩyo ĩrarutĩtwo nĩ borithi ĩrarĩ ya maheni, gũtirĩ mũndũ wa take responsibility, gũtirĩ mũndũ tuona eherio nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩruta a misleading report. Koguo rĩ, ũndũ ũyũ ũrĩa wĩkĩte ũkĩte ũka erode public trust, ũkeheria trust ya mũingĩ, magakorwo matekũhota kwĩhoka mũno honge cia mwathanĩre na honge cia thirikari. Na nĩkĩo rĩu mũingĩ makinyĩte haha atĩ the only way ya kwaranĩria na thirikari ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩno na maũndũ ta marĩa tũrona magĩkĩka. Thank you, thank you. Na mwĩroreri, no tũgũthiĩ na mbere kũrora mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Mbica icio ũrona ihinda-inĩ rĩu nĩ kũrĩa mwena wa Kitengela, kũrĩa o toguo ũrakĩona nĩ abithaa a borithi arĩa mehandĩte barabara-inĩ itiganĩte cia kũu Kitengela. Na hau mbere nĩ ũrakĩona mwaki kana ndogo ya mwaki ũrĩa ũgwakĩtio nĩ arũrũngani makĩhinga barabara na tairi o hamwe na mahiga. No ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mwandĩki witũ Kamau ehandĩte cemba. Na hau kabere-inĩ ndakorwo ngĩtandũra atĩ nĩ makorirwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake na maiyo indo ciao imwe o hamwe na indo cia wĩra. Reke tũnyitane na Kamau atũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thank you mũno, Kate, kuma mwena ũcio wa studio. Na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ndũgamano gatagatĩ ka maabithaa a borithi na arũrũngani nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea. Na kwa ihinda rĩrĩ maabithaa a borithi arĩa megũgĩtindĩkĩte arũrũngani na njĩra nene gũcoka kĩanda kĩrĩa kĩa Majengo nĩ makorwo magĩgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ wa taũni, nao arũrũngani makorwo magĩkĩambata. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ arũrũngani magĩkĩina nyĩmbo cia one term, njĩra ya kuonania hihi kwaga kũiganĩra kwao na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere, tondũ mwaki ũrĩa wakĩtio kana ndogo ĩrĩa ũrona harĩa yakĩtio barabara-inĩ nene ya Kimathi ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya gũtuĩkania taũni kũrĩ mũndũ hihi umĩte mwena wa Kĩganjo agĩkĩenda kũnyitana na barabara ya Kenyatta ĩrĩa ĩgĩgĩthiĩte na Karati na gũgĩthiĩ na Nairobi, ageragĩra haha. Koguo kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o yothe ya ũkui nĩ yambĩte kũrũgama na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũragĩthiĩ na mbere, arũrũngani aya magĩgĩkuruhana na maabithaa ya borithi arĩa kwa ihinda rĩrĩ matigĩkoretwo magĩkĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta kana ndogo ya kũruta maithori, ona gũtuĩka ndagĩka nini hĩtũku nĩ makorwo makĩmĩhũthĩra kũgeria kũng'ethanĩra na arũrũngani acio. Na ririkana, mũrũrũngano ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wa kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba na ũrĩa ũragĩtanyĩtwo gũkũngũĩrwo guothe bũrũri-inĩ nĩ rika rĩrĩ inini. Na kũrũmĩrĩra maũndũ kana mũrũrũngano ũyũ, biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ itirĩ irahingũra kuma o rũcinĩ. Aingĩ a arĩa makoragwo magĩkĩonjorithia kĩanda gĩkĩ gĩa taũni, na kĩanda gĩkĩ gĩa taũni nĩkĩo gĩkoragwo na biacara iria nyingĩ kana ũruti wa biacara ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno makĩria, nĩ mahingĩte mabiacara mao na magagĩikara mĩciĩ-inĩ rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Na harĩ njĩra ĩmwe ya onjorithia taũni-inĩ ĩno gũkorwo magĩkĩgitĩra biacara ciao. Mũthĩ wa Jumamothi na mũthĩ wa ira nĩ tũronire ahũri aingĩ a biacara magĩgĩcinĩrĩra mĩrango yao na njĩra nene, namo matuka marĩa manene taũni-inĩ ĩno ta nduka ya Maathai, nduka ya Naivas, nduka ya Samrat iria ikoragwo gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ igagĩkorwo igĩkĩongerera namba ya mĩrango ĩrĩa magĩkoragwo nayo, hihi nĩgetha matigagĩkorwo magĩgĩtũngio hathara ta ĩrĩa yatũngirio supermarket ya Naivas tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, rĩrĩa yagĩkorirwo ĩgĩkĩiywo na mwonjoria ũcio agĩkorwo agĩgĩte biacara yake na njĩra nene. Oho taũni-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ maabitha a borithi nĩ mahotete gũ contain kana gũtigĩrĩra arũrũngani marĩ kĩanda gĩkĩ gĩa taũni, mwena na ũrĩa arakoragwo harĩ hau kabere atĩ arũrũngani nĩ maragĩkoragwo magĩkĩoneka taũni ya rũgongo ya Nyĩrĩ gũgĩthiĩ nginya taũni ĩno ĩkĩrĩ mwena ũyũ wa kĩanda. Na kwa ihinda rĩrĩ taũni ĩno ya kĩanda nĩyo mũrũrũngano ũgĩgĩthiĩte na mbere na gwĩthegea. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a borithi nĩ matigĩte kũhũthĩra rĩera rĩu rĩa gũkĩruta maithori, magĩkĩgeria hihi kũgeria kũiguithania na arũrũngani na njĩra ĩrĩa ya kwaga kũhũthĩra hinya, hihi nĩgetha makĩhote kũmaiguithia marũrũngane na njĩra ĩrĩ ya thayũ. Na ũndũ ũngĩ taũni-inĩ ĩno Kate kamũira njoketie mwaro nĩ atĩ maabithaa arĩa maragĩkorwo magĩkĩng'ethanĩra na arũrũngani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ abithaa a gĩkĩro kĩa GSU. Ririkana maabithaa arĩa a kawaida kana arĩa makĩragwo borithi cia kawaida, borithi iria cikĩragwo nĩ cia kawaida nĩ irakoretwo ikĩng'ethanĩra na arũrũngani maita ta merĩ na matatũ ũguo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ĩrakĩrĩ kuo, na kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio biacara gũgĩthũkangio na arũrũngani gũgĩteng'anĩrĩra na gũgĩteng'erania na maabithaa a borithi na njĩra nene. Ũmũthĩ GSU nĩo makĩrehirwo kũndũ gũkũ ũndũ ũmwe na maabithaa a borithi kuma prisons kana kũrĩa ngeretha-inĩ gũkĩng'ethanĩra na arũrũngani, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrora ũrĩa maũndũ kana situation ĩgwĩthegea gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, gwĩtigĩrĩra mwĩroreri wa Inooro TV nĩ arakĩamũkĩra maũndũ ũrĩa mahana na njĩra ĩgwete. Koguo ngũgũtigana mbica ici cia arũrũngani taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩgetha ngĩambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio, na gũgĩtuĩka nĩ ndona maabitha a borithi nĩ metĩkĩria arũrũngani kũrũrũngana na njĩra ĩrĩ ho ya thayũ. Koguo nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa maũndũ megũgĩikara nĩgetha tũkĩone kana hihi nĩ megũgĩtĩkĩrio gũgĩthiũrũrũka taũni ya Nyĩrĩ magĩkĩrũrũngana na njĩra ya thayũ. Kũrĩ we mwena wa studio. Kamau na mwiroreri toguo wakiona kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa Kamau agĩkorwo agĩtũtarĩria atĩ arũrũngani nĩ marang'ethanĩra na maabithaa a borithi, na ndũgamano gatagatĩ ga borithi na mũingĩ no irathiĩ na mbere, ĩndĩ abithaa a borithi nĩ mahotete gũtigĩrĩra atĩ arũrũngani acio marĩ mwena wa kĩanda wa taũni ya Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na hau kabere kũrĩa kaingĩ arũrũngani aya monekanaga mwena wa rũgongo rwa kaunti ya Nyĩrĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo kũrerĩkana atĩ arũrũngani aya nĩ mahotete kũhinga barabara ĩtagwo Kimathi Way, na barabara ĩyo ya Kimathi Way nĩyo ĩtuĩkanagia kũu taũni-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ, no ihinda-inĩ rĩrĩ kũrerĩkana nĩ ihingĩtwo nĩ ũndũ wa arũrũngani makĩng'ethanĩra na borithi. Na oho kũringana na ũrĩa Kamau agĩkorwo agĩtwĩra nĩ atĩ abithaa a GSU nĩo maronekana makĩhũra mĩriũngo kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtigũkorwo na ikundi nene cia arũrũngani igũkorwo ikĩyũmba. Na oho toguo ngũkoretwo ngĩũtarĩria o ũguo wona Kamau akĩrĩkĩrĩria hau, nĩ makorirwo magĩtharĩkĩrwo marĩkĩrĩria nĩ amwe a arũrũngani acio, na gũkĩrĩkana indo imwe ciao nĩ ikorirwo igĩborwo. No no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio nĩguo tũkĩmenye nĩ marĩkũ mareyumĩria mwena ũcio. Na riboti ingĩ irakinyĩra metha itũ ya mohoro nĩ atĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga onakuo mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere gũcaca kũrĩa supermarket ya county kana supermarket yũĩkaine ta county supermarket ĩ mwena wa Kagio, arũrũngani magĩkorwo magĩbunja na kũingĩra kũrĩa magĩkorwo magĩthara na indo imwe. Na oho gũkĩrĩkana atĩ kumana na mĩrũrũngano ĩyo ya kũu mwena wa Kĩrĩnyaga andũ erĩ nĩ makoretwo makĩrathwo nĩ abithaa a borithi, kũrĩa mũndũ ũmwe arathwo mwena wa Kagio, ũcio ũngĩ nake akĩrathwo mwena wa Ngurubani. Na koguo toguo ndakwĩra Supermarket ya County Supermarket mwena wa Kagio Kirinyaga nĩ ĩkorwo ĩgĩbunjwo. Na hau mathaa-inĩ ma kĩroko arũrũngani mwena ũcio wa Kirinyaga oho nĩ tũkoretwo tũkĩona magĩtharĩkĩra Nice Rice Millers ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Ngurubani, kũrĩa makorirwo magĩtharĩkĩra thito icio cia Nice Rice Millers nĩ cia mũcere. Na nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra, na mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga gwĩtwo Boni wa Thuku nĩ arathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtarĩria marĩa mareyumĩria. Na oho mĩena ĩngĩ ya bũrũri, mwena wa Thika Road kana barabara-inĩ ya Thika, mwandĩki witũ Njenga wa Wambui nĩ ehandĩte cemba nĩguo gũtwĩra ũrĩa maũndũ mareyumĩria. Kũrĩa nakuo mwena wa Kitengela tũrĩ na Gĩtonga wa Wambui, nakuo Kamũkũnji tũrĩ na Mũriũki wa Mũcoki na Wawerũ wa Nyambura e mũciĩ mũnene. Na Mũriũki wa Mũcoki nĩ tũgũkorwo tũgĩcarania nake nĩguo gũtũtarĩria atĩ kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akorirwo agĩkinya mwena ũcio wa Kamũkũnji, tondũ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa arakoretwo akĩrekereria nĩ atĩ gũgĩkinya ũmũthĩ thaa 9 nĩ agũkorwo agĩkinya kũu Kamũkũnji. No tũtionete ngari ciake, koguo no twetereire kuona marĩa mareyumĩria. Mbica icio ũrona, mwĩroreri, nĩ kũrĩa barabara-inĩ ya Thika. Na gũkũ o kũrĩa kwĩrĩte gũkũ studio nĩ tũrĩ na mũgeni ũrĩa ũratũteithĩrĩria gũtaũkwo kana gũthathaũra ũhoro wa ũmũthĩ. Na Hoswell, toguo tũgĩkorwo tũkĩigua Kamau agĩtarĩria nĩ atĩ biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ itinakorwo ikĩhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ ũkĩrĩ mũthathaũri wa ũtonga na ũtongoria wa bũrũri, no ũtũtarĩrie mĩrũrũngano ĩno ĩrahutia atĩa ũkũria wa ũtonga wa bũrũri o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya, tondũ tũtirĩ tũragĩkũra tũgakinya harĩa ho tũrĩ o mũtaratara-inĩ wa gũkũra, nĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrahutia atĩa ũtonga wa bũrũri? Kate, mĩrũrũngano nĩ ngarama nene mũno mũno kũrĩ economy rĩa bũrũri, na maũndũ macio nĩmo mathiaga ũguo magetwo the cost of democracy. Tondũ rĩu rĩrĩa bũrũri mũgima, mataũni maingĩ mũno mũno mũno, ũngĩcera gũkũ Nairobi, Naikuru na kũrĩa kũngĩ, nĩ tũrona gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Koguo economic activity ciothe, they have been put on hold. Na ũngĩrora implication ĩyo ũguo nĩ hathara ya birioni nyingĩ mũno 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 cia mbeca. Ona ta rĩu ũhoro ũcio ũngĩ tũrakĩigua wa gũkorwo atĩ nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa routine, indo ikaiywo, iria ingĩ igathũkangio, ũngĩcoka wĩke mathabu macio nĩ hathara ĩkoragwo ĩgĩkorwo ĩ hathara nene mũno mũno mũno. Na ngwĩciria hau nĩho thirikari itũ, tondũ thirikari noyo, the buck stops with the government, ya gũkorwo ĩkĩmanage na ĩgĩtwarithia affairs cia bũrũri ũyũ. Na andũ arĩa mararũrũngana ti andũ maumĩte na nja, nĩ andũ a Kenya. Koguo thirikari nĩyo yagĩrĩirwo kũgitĩra hathara ĩno na ti na kũrũgamia ũhoro wa mĩrũrũngano na njĩra ya kũrũgamia mĩrũrũngano. Ta rĩu tondũ nĩ tuona mũciĩ wa Nairobi wothe wĩ cordoned off, gũtirĩ mũndũ ũrahota gũtonya mũciĩ wa Nairobi, no maũndũ no marũgamĩte na gũtirĩ na usalama na mĩrũrũngano no ĩrathiĩ na mbere. Koguo ngeciria atĩrĩrĩ, thirikari itũ nĩ yagĩrĩirwo yoe approach tofauti kũdeal na ũhoro ũyũ wa mĩrũrũngano, to kũhũthĩra, tondũ twageria kũhũthĩra borithi, makĩgeria gwĩka ũndũ ũcio wa kũgeria gũkorwo makĩnyita andũ arĩa marekũĩra atĩ nĩo marabanga ũhoro wa mĩrũrũngano ĩyo. Na maũndũ macio mothe nĩ mathiĩte ũguo makahana ta maragũtha ihiga, makageria ũguo tũgũkiugĩte kũmanage ũhoro ũyũ politically na gũkinyĩra atongoria arĩa mareciria nĩ icigo itiganĩte, makageria kũnyita arĩa angĩ na kũ, na kũmai, na kũ ĩ maũndũ ma gĩthemba kĩu. No maũndũ macio mothe nĩ maremete. Koguo rĩ, niĩ nĩ hĩndĩ ingiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ĩrĩ na bata na bũrũri ũyũ, angĩkorwo thirikari ĩrĩ na bata na ũkũria wa economy ya bũrũri ũyũ, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũtũmaga nginya economy ĩhotome, tondũ nginya mũigithia o wothe nĩ ekũ ona wa kuma na nja na mũigithia wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ekũigua gũtirĩ safe. Andũ aingĩ mũno ta rĩu mũthenya wa ira nĩ mararutire indo ciao mathito-inĩ mao a gũkũ mũciĩ wa Nairobi, marathiĩ gũcihithia kũndũ kũngĩ. Koguo rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkũcokia bũrũri na thutha mũno mũno. Na tũtanakinya hau rĩ, nĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩtige kuoerera ũhoro ũyũ tarĩ o ũhoro ĩngĩ manage o ũguo na itherũ. Meciria atĩrĩrĩ, tũcenjie strategy, twethe kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ wa mĩrũrũngano. Reke tũhote kũ address grievances ici cirarehwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa mĩrũrũngano rĩ, nĩ irĩkũ na nĩ ciũĩkaine. Reke tũhote gwĩka ũguo. Na thirikari yarega gwĩka ũguo rĩ, maũndũ maya ma mĩrũrũngano, it will be a campaign issue in 2027. 2027 na ndũgathiĩ, ũhoro ũyũ ndũgathiĩ wega mwena-inĩ wao. We need a change of strategy. Na tũrĩ o hau ha strategy, nĩ ũrona ta thirikari yagĩrĩirwo kwĩrora makĩria harĩ ũrĩa ĩra communicate ũhoro gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ ta mũthenya wa ira nĩtũronire CS wa motungata ma mũingĩ Geoffrey Ruku akiuga atĩ ũmũthĩ ti holiday na atĩ aruti wĩra othe a thirikari magĩrĩirwo gũkorwo wabici mathaa ma kĩroko. No ĩndĩ ũmũthĩ mathaa ma kĩroko warora barabara-inĩ ũrĩa kuma barabara nĩ ikũhingĩtwo, ona andũ matikohotaga gũthiĩ mawĩra. Nĩ harĩ na thĩna gwoka nĩ communication, tondũ ũngĩra atĩa andũ makorwo wĩra-inĩ ta kawaida, no ĩndĩ ũkamahingĩra barabara kana ũkarũgamia ĩrĩa ĩtagwo freedom of movement? Ĩĩ, thĩna ona ti communication, tondũ no makĩgerie kuga maũndũ marĩa mothe mareka. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ kwaga ku address the issues that are being raised. Ta rĩu mweri 25 rĩ, Akenya nĩ maandamanire na nĩ makĩrĩ na itũmi iria ciatũmire mathiĩ makaandamane. Nĩ maigaga nĩ marathiĩ kũririkana andũ arĩa makuire, makuire last year ihinda ta rĩrĩ. Nĩ maigaga, nĩ magwetaga ũhoro wa andũ arĩa mokĩte makĩ-abductagwo. Nĩ magwetaga ũhoro wa andũ arĩa mokĩte makĩnyamaragio nĩ thirikari, ona no makĩaragia ũhoro wa economy na maũndũ macio mangĩ mothe. No mũthenya wa mweri 25 warĩka rĩ, thirikari yaimĩrire gũkĩrutwo statement cia kũhana ta marathreteni andũ, ciaiguĩkire ta cirathreteni andũ. No statement icio ciothe rĩ, gũtirĩ statement yendire kũ address thĩna ũrĩa Akenya maraiga twĩ naguo. Gũtirĩ mũndũ waririe ũhoro wa violations of human rights, gũtirĩ mũndũ waririe ũhoro wĩgiĩ abductions, gũtirĩ mũndũ waririe ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makuĩte, magakua moko-inĩ ma thirikari na moko-inĩ ma borithi. Gũtirĩ mũndũ warĩrĩirie maũndũ macio. Koguo rĩ, the much time we will spend not addressing the issue, thĩna ũyũ ũgũtũra na ithuĩ. No nginya thirikari, kĩronda gĩkĩ no nginya ĩhihinye mahira nĩgetha kĩhone, na kũhihinya mahira kĩronda gĩkĩ nĩ kũ address issues icio. Nĩ twarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, a president nĩ aimĩrire wega mũno thutha wa mĩrũrũngano akiuga every death will be accounted for, akiuga nĩ gũgũkorwo na ũhoro wa compensation kwĩ andũ arĩa magurara, na maũndũ macio matirĩ mekĩka nginya ũmũthĩ. Koguo rĩ, issues cia last time Nĩ kũrĩ na angĩ maramarũmĩrĩra hau thutha marĩ ngari-inĩ marathiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte barabara-inĩ ĩyo nene ya Naikuru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩgĩtabanio kana gũtirĩ ndundu kana ikundi cia andũ ethĩ igũkorwo ikĩyũmba kana kũrũrũngana mwena ũcio. Na oho no tũrathiĩ na mbere gũikia maitho mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo tũkĩrore ũrĩa maũndũ mahuana. No ũmũthĩ borithi nĩ meyumĩrĩtie na namba nene nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mangĩkorwo makĩyumĩria mĩena o yothe. Mwandĩki witũ Njenga wa Wambui nĩ warĩ kũu mwena wa Thika Road, na hau kabere-inĩ nĩ agũtwĩrĩte borithi marerutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ikundi o ciothe ironekana. No taguo ũrakĩona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ikundi nini cia andũ ethĩ makĩthiĩ barabara-inĩ ĩyo ya Thika, no toguo ũrakĩona nĩ kũrĩ na ũhoreru, gũtirĩ na maũndũ maingĩ. No thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩna ũkonainie na biacara kũhingwo, amu biacara nyingĩ itinagĩkorwo ikĩhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na oho ũkui kana biacara ya ũkui na ũthii onao nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene, tondũ andũ aingĩ ona matinakĩhota gũthiĩ mawĩra-inĩ tondũ wa barabara nyingĩ gũkorwo ihingĩtwo. Na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere gũikia maitho mĩena ĩtiganĩte o gũkũ thĩinĩ, tũkĩaranagĩria na Hoswell, tũkĩũranagia bũrũri ũrorete kũ. Na Hoswell nĩ mũthathaũri wa ũteti o hamwe na ũtonga wa bũrũri. Na tũrĩ o hao Hoswell, nĩ tũkũrania ĩ hihi nĩ andũ ethĩ matarĩ na mawĩra ĩ kana nĩ free time ena nyingĩ mũno, tondũ mĩrũrũngano ĩno ndĩkoretwo ĩkĩaga andũ. Na ta rĩu warora wa 25th ya kĩririkano gĩa 25th July, June, nĩ wonire namba ya andũ kuma mĩena ĩtiganĩte, na to Nairobi tu, kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri andũ meyumĩrire na namba nene mũno. Rĩu tũgakĩrigwo nĩ mawĩra gũtarĩ na njĩra ĩyo nene kana nĩ andũ ethĩ makinyĩte handũ maratiga mawĩra nĩguo marũĩrĩre bũrũri? Ndarora ũndũ ũcio, ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ kũrĩ na thĩna mũnene mũno wa wagi wa mawĩra. No nĩ njũĩ andũ, niĩ nĩ njũĩ andũ, mũndũ athiaga akahinga nduka yake, agapaka mũtoka wake, akaingĩra mĩrũrũngano-inĩ, tondũ rĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩkuo Kenya nĩ ũrahihinya andũ aingĩ na njĩra itiganĩte. Na andũ a Kenya Meciria maũndũ, meciria thĩna ũrĩa menaguo, mũndũ nĩ aratiga kwĩrora hake, magakorwo tugakorwo tũgĩ collectively tũgĩciria ũhoro wĩgiĩ bũrũri. Koguo rĩ, andũ arĩa mahinyĩrĩirio mũno mũno ona nĩ andũ acio marĩ mawĩra-inĩ, tondũ nĩo makĩhutĩtio nĩ ũhoro wa taxation iria tũrakĩigua nĩ ihihinyĩte andũ mũno. Andũ arĩa mahinyĩkĩte mũno nĩ andũ arĩa marahũra biacara, andũ arĩa mararuta mawĩra manini. Koguo andũ aya ũrona makĩandamana ti othe tũngiuga atĩ maraandamana nĩ ũndũ wa wagi wa ũrĩa mangĩka. Andũ maraandamana nĩ ũndũ wa kũmenya ihoto ciao na nĩ ũndũ wa kũigua atĩ bũrũri ndũrarora maũndũ mao ũrĩa kwagĩrĩire. Na mwĩroreri, o toguo twakwĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrora maũndũ na mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura. Ndĩrona akiuga haha atĩ o taũni ihinda-inĩ rĩrĩ no borithi, ambulance na andĩki a mohoro marĩ kuo. Andũ gũtirĩ na mũingĩ o hamwe na onjoria arĩa kaingĩ makoragwo kũu, tondũ mathaa-inĩ ma kĩroko ona nĩ tũkoretwo tũkĩona nduthi iria kaingĩ irutaga wĩra kũu mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi onacio nĩ ikorirwo ikĩirwo cikare handũ kando. Gũtirĩ mĩhang'o ya ũthii na wonjoria, ona thengia gũkorwo mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũkĩona onjoria kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi o hamwe kuma taũni ya Thika na kũndũ kũngĩ nginyagia Naikuru makĩyumĩria na njĩra nene na kũgitĩra biacara ciao na njĩra ya gũcinĩrĩra na cuma, ũndũ ũrĩa onjoria aingĩ maugĩte nĩ matigĩte na hathara nene, tondũ matirebangĩte gũkorwo magĩtabania wĩra ũcio wa kũmenyerera biacara ciao. Na oho onjoria angĩ nĩ tũronire magĩthamia indo ciao na makiuga magũcithamia nginyagia ũhoro ũyũ wa kĩririkano gĩa Sabasaba ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩrio. Na hau nĩ barabara-inĩ ya Thika, nakuo mwena ũcio ũngĩ nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. No tũgũthiĩ na mbere kũrora mĩena ĩtiganĩte, ona kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ tũkũroraga na maũndũ nĩ makũhorerete, kũrĩa oho tũkorirwo tũkĩigua ikundi cia andũ ethĩ iria irahingĩrĩirio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ira, irahingĩrĩrio nĩ ũndũ wa thabarĩ cia mũgithi gũtĩrio, nĩ ikorirwo ikĩrekererio na moha thabarĩ. No tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro ũcio nĩguo tũkĩmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra. Nĩ tũraikia maitho mĩena ĩtiganĩte na rĩera rĩa wagagu norĩo rĩronekana mĩena ngũrani, na makĩria mataũni-inĩ, mataũni manene ta taũni ya Naikuru, taũni ya Nairobi, kũrĩa Thika na oho mwena wa Kitengela. Na no tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro. Na tũgĩthiĩ na mbere, Hoswell, rĩera rĩrĩ warĩrora nĩ rĩera rĩagĩrĩire gũkorwo bũrũri-inĩ, kana nĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega? Nĩ tũkĩũĩ andũ aya ethĩ nĩ mararũĩrĩra kĩhoto, no oho no tũkũrania, ũũ nĩguo bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere? Kate, ndenda ngũrehe rĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũ demonstrate ũmũthĩ, na ũndũ ũcio nĩguo ngwĩciria arĩa ateti matanyitaga na arĩa marĩ ũtongoria-inĩ matanyitaga, mati understandaga gĩtũmi kĩa maandamano maya. Well, nĩ twaiga wega ũhoro wa Sabasaba ĩrĩa yekĩkire 35 years ago. Na Sabasaba ĩyo rĩ, kĩrĩa kĩrĩa andũ marũagĩra mũno mũno nĩ political power, na andũ arĩa matongoragia mĩrũrũngano ĩyo, andũ arĩa metaga andũ mathiĩ makarũrũngane, marĩ ateti. Ateti marĩ na ambition cia aingĩ ao nĩ arĩa kwanja makoretwo magĩte itĩ ciao thĩinĩ wa gĩthurano kĩa 1988 kĩrĩa kĩahũthĩkire system ya mlolongo. Nĩ gĩthurano kĩarĩ na wĩici mũno. Angĩ magĩkorwo makĩte iturwa ciao. Koguo rĩ, ateti makĩrũrũngana mũno mũno, agenda yao ĩkoragwo wa mbere gũkorwo makĩhota kũnyita, gũ capture power. Na hingo ciothe wanona mũteti akĩarĩria andũ agĩtia, nĩ agenda mũno mũno nĩ gũ capture political power. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, Gen Z aya mararũrũngana rĩ, na makoretwo makĩrũrũngana kuma o last year rĩ, agenda yao ti gũ capture political power. Na nĩkĩo wonire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ merirwo atĩrĩrĩ, mũcagũranai, rehei andũ igana ũna, ũkai twaranĩrie, haya nĩ iturwa mũrenda, nĩ tũkũmũ appointĩra iturwa cigana ũna. Makiuga aca, agenda itũ ti ũguo. Agenda itũ rĩ nĩ kũ define bũrũri ũyũ ũgũtwarithio na mbere atĩa. Makiuga atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ ũraiywo mũno. Makiuga atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ tũrekĩra andũ mawĩra-inĩ na nyadhiba-inĩ cia ũtongoria andũ matarĩ na competence iria ciagĩrĩire. Gũkĩgwetwo maũndũ macio mothe, gũkĩgwetwo kwĩ na ũhoro wa opulence na maũndũ mangĩ marekĩka, maũndũ mangĩ marekwo nĩ thirikari, mũingĩ ũgatigwo wĩ confused, tondũ maũndũ macio rĩ ti wĩra wa thirikari gũkorwo ũgĩka maũndũ macio. Ta rĩu ũhoro ũyũ ũkoretwo wĩkuo lately ũretwo economic empowerment forums, iria citarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa atĩ mbeca ici ciraima kũ, ciraheanwo na njĩra ĩrĩkũ, andũ aya mara claim nĩ mbeca ciao kĩũmbe maraheana, mathũkũmire kũ, mathũkũmire rĩ. Forum icio rĩ na igakorwo tukona cibandĩtwo na state machinery, ũguo nĩguo mwĩcirĩrie wa andũ a Kenya, tukona ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. Koguo tukona gũtirĩ na honesty thĩinĩ wa mũtwarithĩrie na mbere wa thirikari, na andũ nĩ mohĩgire. Koguo rĩ, ũkĩhenia andũ ogĩ rĩ, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Thirikari nĩ ĩtige kũgera shortcut cia kũgeria gwetha kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ matekũ address the real issues. Ũhoro wa harambĩ nĩ wagwetetwo, andũ nĩ macokire maharambĩ-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa merĩtwo mabutwo wĩra, nĩ kũririkana nĩ gwekirwo cabinet yothe nĩ yatuĩkire disbanded, na amwe andũ arĩa macokirio mawĩra-inĩ rĩ, na ona angĩ erũ arĩa marehirwo rĩ, nĩo marĩ the most unsuitable kũringana na views cia Gen Z arĩa metĩtie cabinet ĩtuĩke dissolved. Koguo rĩ, their voice was ignored, matiathikĩrĩirio. Now hena a whole generation, hena rũciaro rũgima rũrarĩrĩra kũiguĩka mũgambo wao, na rũraiga atĩrĩrĩ, tigai gũtũhenia, tigai gũtũ, nĩ tũĩ maũndũ maya. Rĩrĩa ũkũigua ĩ maũndũ marekĩka ta rĩu nginya ũhoro ũyũ lately wa waki wa kanitha, maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ magĩkeraga andũ, makĩmongagĩrĩra ruo. Ũngĩrora nyenda-inĩ cia jamii, social media, maũndũ marĩa mararĩrĩrio no maũndũ macio, na marakara macio rĩu nĩmo marathiĩ makeyonania streets-inĩ, nĩmo marathiĩ rĩu makoneka gũkũ kũngĩ. Na rĩu rĩrĩa wa create a forum for people to demonstrate, ũmenye rĩu gũkĩrĩ ona andũ angĩ matarĩ na nia njega. Kũrĩ andũ maimĩra kũ demonstrate na nia njega, na kũrĩ na andũ angĩ marĩ na nia ya gũkorwo makĩeneza wĩici no rĩu rĩ, the environment is conducive for them gũkorwo magĩka ciĩko icio cia gũkorwo magĩbora andũ, cia gũkorwo magĩbora nduka-inĩ andũ arĩa marĩ, mũndũ akamenya niĩ ndĩna grudge na mũndũ ũyũ, akamenya rĩu ĩno nĩ hĩndĩ yakwa ya gũthiĩ kũmũ-sabotage economically kana gũkorwo ngĩrĩhĩria. Koguo rĩ, o ũguo ndaiga, thĩna ũyũ, it is not a political problem, it is an economic problem, it is a problem ya violation ya human rights, na tũngĩrega kũ address maũndũ macio no tũgũkorwo tũrĩ o haha. No ĩkorwo ũkiuga ũhoro wa thirikari kũgerera shortcuts, na nĩ tũkoretwo tũkĩigua andũ amwe makiuga atĩ nyanake imwe ireyumĩria gũthararia mĩrũrũngano ĩno nĩ andũ matũmĩtwo nĩ, na he andũ makoretwo makiuga atĩ thirikari nĩ ĩrakĩrutanĩria gũthiĩ gũteithia kũrĩa Haiti na gũteithania, no warora nĩ ta marathiĩ gũthoma ũrĩa nyanake ihũthagĩrwo nĩguo gũthararia bũrũri. We kũringana nawe wĩ ta mũthathaũri wa ũtongoria na ũteti, ũrona maũndũ macio makĩria ũhũthĩri wa goons kana nyanake ici iragĩkorwo ikĩyumĩria? Ta mũthenya wa ira nĩ tũronire commission ĩrĩa ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, atumia mathiĩte hau kũririkana ciana ciao, no tũkona magĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake. Nĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega, na kana nĩkĩ tũngĩka nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ gũthiĩ na mbere gũtamba makĩria? O ũguo ndaiga rĩ, thirikari nĩ ĩcenjie strategy. Mbara ĩno ĩkuo rĩ, the war that the government is fighting against the people, it's an ideological war. Nĩ mbara ya kĩmeciria na kĩ ideology na kĩmĩonere ya maũndũ, na mĩcinga, mathanwa na hiũ citingĩhoreria mbara ĩno. Mbara ĩno ndĩngĩhonio nĩ kĩndũ kĩngĩ tiga o andũ kwaranĩria na mĩkakati gwĩkĩrwo na kũgĩa na wĩiguano. Koguo rĩ, rĩrĩa andũ megũtũmwo rĩu, kĩrĩa thirikari ĩreka nĩ irima ĩrenja iriku makĩria, tondũ rĩu rĩrĩa gwakorwo kwĩna andũ tũkuona ĩ wakĩrora wa analyze ta mũndũ, ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya goons rĩ, tũreta goons rĩ, nĩ mekũgerera ona harĩa borithi irĩ, me armed, mena mĩũthĩ na kĩrĩa kĩngĩ, no kona ta borithi ma withdraw nĩgetha andũ aya mathiĩ na mbere na mawĩko marĩa mareka. Ta rĩu ũguo atumia marathiĩte kwaria ũhoro wa ciana ciao magatharĩkĩrwo, maũndũ mau nginya nĩ distasteful, nĩ maũndũ marongerera marakara. Matirarehe kĩhonia. Na reke thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ, ndĩngĩhota kũmanage bũrũri ũyũ na gũ-suppress mawoni ma andũ na through force na through intimidation na through violence na kũmahũra. Bũrũri ũyũ ũkũgĩa na kĩhonia andũ metĩkĩra kwaranĩria, andũ metĩkĩra kũ-address maũndũ Thĩna, marĩa mararehera bũrũri thĩna. Koguo rĩ, nĩ irima rĩũru mũno, na no njarĩrie nginya anake acio marahũthĩka, makahũthĩka ta goons, tondũ nĩ gwĩkĩkaga ũguo. Ũkarorwo atĩrĩrĩ, haya, andũ arĩa mararũrũngana rĩ, andũ arĩa mararũrũngana, andũ arĩa mareka activism yao thĩinĩ wa social media nĩ young people, andũ mathiĩte thukuru, andũ mathomete. Andũ acio rĩrĩa magerwo ngero, magurario na mekwo maũndũ macio, nĩ ũhoro ũrarehe kũrĩra kũnene mũno. Rĩu magagĩthiĩ magagĩcaria anake arĩa makoragwo gũkũ matũra-inĩ, anake ho nĩ ũguo ũguo acio matoĩkaine mũno na matihie, aingĩ ao matirĩ na mĩgambo kũrĩa social media, mamarĩhage nĩgetha mathiĩ makagera ngero. Na nĩ moĩ wega atĩ anake aya to nĩ makenda rĩu gũthiĩ na mbere na kwendereza ciĩko icio, nao acio mokaga maninĩtwo na njĩra cia extrajudicial killings. Rĩrĩa meciria atĩ rĩu to nĩ marekereirio manyamaria andũ, mageciria atĩ rĩu nao nĩ magĩa power, mokaga maninĩtwo. Na twanona ona ũguo gũgĩkĩka bũrũri-inĩ, ciĩko tũtangĩenda kũririkana. Koguo rĩ, andũ aya marahũthĩka ta goons mamenye marĩkia kũhũthĩka ũrĩa marenda kũhũthĩka, makĩhũthĩrwo nĩ ateti, nao destiny yao gũtirĩ hĩndĩ magaikara ũrĩa kwagĩrĩire, magoka maninĩtwo, tondũ ũguo nĩguo system ĩrutaga wĩra. Aya, thank you, thank you. Mwĩroreri, no tũrathiĩ na mbere kũrora ũrĩa maũndũ mahuana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na kwĩna riboti tũgũkorwo tũkĩrora iguharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro ta kũrĩa Wacuka wa Kĩaria nĩ aratuonia ũrĩa maũndũ mahuana kũrĩa Embulbul. Na oho kũringana na riboti iria ndĩramũkĩra gũkũ, nĩ ndĩrona Joe Kariũki wa Njaũ agĩtwĩra, agĩtwandĩkĩra akiuga atĩ nĩ aratũrũmĩrĩra na akarora mohoro e kũrĩa mwena wa Rongai, akauga maũndũ kũu, rĩera rĩa wagagu rĩrĩ kũu kuma mwena wa Kiserian gũthiĩ nginyagia mwena wa Rongai. Na ũhoro ta ũcio noguo ũrakorwo ũkĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte. Nĩ ndĩrona Brian Kamau akiuga onake nĩ aratwĩrorera, na Steven Wachira, na andũ aingĩ makĩheana maũndũ kana magĩtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩyumĩria matũũra-inĩ matiganĩte. Na he riboti Wacuka kũharĩrĩirie, ndiũĩ kana director akwa Macinjerũ nĩ eharĩrĩirie riboti ĩyo nĩguo tũgĩkorwo tũkĩrora kũrĩa nakuo mwena wa Emburbul kũhuana atĩa. Ona Naivasha nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ ũrĩa mahuana kũu mwena wa Naivasha. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrore riboti ĩrĩa Wacuka gũtũharĩrĩirie ya kũrĩa mwena wa Emburbul, kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Mĩaraho ya ũmũthĩ, mwĩroreri wa Inoro TV, twambĩte kambĩ itũ haha Embulbul, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na ĩno ĩ haha nĩ barabara ya kuma Ngong'u gũthiĩ Embulbul, na noyo ĩtuĩkanĩtie ĩgathiĩ nginya mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na thutha wa nditimũrano ya ndagĩka nini kuma kũrĩ mũingĩ na maabitha a borithi, ũguo nĩguo barabara yagĩtigwo ĩhana, biacara nacio ciothe cigakorwo ihingĩtwo. Ũririkane atĩ hau kabere nĩ ngũkoretwo ndera mwĩroreri wa Inoro TV, barabara nĩ hinge harĩa Karen Village, ũũ atĩ mũndũ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ũguo nĩguo arũrũngani magĩkorirwo magĩtabania mĩrũrũngano yao gũkũ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a ahũri a biacara, na nĩ megũtũtarĩria hihi rĩ nĩkĩ gĩacũngĩrĩria biacara yaku gũkorwo ũhingĩte. Kwanja nĩ rĩtwa rĩaku? Yes, ha marĩtwa njĩtagwo Paul Kamau, nĩ mũhũri wa biacara wa Bulbul, na nĩ ma twĩna kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ti maũndũ mega, tondũ anake aya anini nĩ moimĩtwo kĩhoto kĩao na makona njĩra ĩrĩa njega no kũ demonstrate. So it's high time thirikari yagĩrĩire kũmathikĩrĩria nĩgetha ya address impasse ĩrĩa ĩho, tondũ wana ikara na ũguo bũrũri nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthũkaga na ũkahĩtana makĩria. So solution nĩ kũmathikĩrĩria, mũmenye thĩna ũrĩa wĩho nĩgetha mũhote kũ address na nĩgetha tweherie thĩna ũyũ wĩ bũrũri. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mĩaka 50, mĩaka 35 mĩhĩtũku, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Sabasaba, nĩ kwagĩire na mogarũrũku. Hihi nĩ ũrona ta gũgakinya handũ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩthikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ? Yes, ũgarũrũku ũgĩũka nĩ ũkaga na moritũ, na no kinya ta ũrĩa wa Sabasaba hĩndĩ ya 1992 ono wĩho nĩ ũgũka na moritũ, no rĩa mũico no kinya ũrĩcoka ũcenjie, tondũ kwĩragwo change is as good as arrest. Kĩrĩa kĩ bata nĩ thirikari gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria andũ, amenye thĩna wa andũ aya anini, tondũ thĩna wa andũ aya anini ndũrĩ wa address wega, tondũ ũngĩrora hĩndĩ ya Gen Z hĩndĩ ĩrĩa ma protestaga ũhoro wa finance bill, handũ ha thirikari ĩmwe marĩ hakuhĩ yoire andũ a mwena wa ODM, ĩkorwo ti solution ya kirĩti nĩ problem yongerera makĩria. So it's high time ĩmathikĩrĩrie, ĩmenye thĩna wao, tondũ nĩ aingĩ na mena ũndũ mara drive, na no kinya maiguo nĩgetha thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũthire. Hĩndĩ ĩrĩa wona mbeũ njĩthĩ maumĩrĩte barabara-inĩ kũrũrũngana, nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku ũkĩringithania hihi na ũrĩa mũthĩ wa Sabasaba warĩ? Nĩ hinya ũngĩ ũrurumũkĩte wa ta wa hĩndĩ ĩyo ya tene? Ũyũ rĩu no ũkĩte wĩna force kali mũno, tondũ andũ aya nĩ andũ anini, nĩ andũ mena thakame hiũ, na tondũ wega nĩ kũmathikĩrĩria, matirĩ na ũru ũngĩhota kũmathikĩrĩria na mũkũhota kũ address thĩna ũrĩa ũramakora, no ga kũmathikĩrĩria nĩ ta maĩ ũrongerera mwaki maguta. Nĩ ngatho Mr Kamau nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wakwa, ĩno noyo barabara ĩingĩrĩte nginya taũni-inĩ ya Ngong'o, na tũgũgĩkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arĩa nao megũtabanagia mũrũrũngano taũni-inĩ ya Ngong'o mathiĩte ĩmwe kwa ĩmwe kana mambatĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'o, na kũu nakuo nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani no ĩrathiĩ na mbere. Na menyithie mũthikĩrĩria wa kana mwĩroreri wa Inooro TV, ciana iria cikũrokete mathukuru-inĩ arĩ hamwe na cukuru wa Ngong Township na Ololua othe makĩhingĩirwo mathukuru-inĩ, ũrũgamĩrĩri wa mathukuru ũkiuga kũu nĩkuo marona kwagĩrĩire kana kũu nĩkuo hihi ũgitĩri wao ũrĩ mũgacĩrithie. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, ngũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ gũtũrehera ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgarũra kũu kaunti-inĩ ya Kajiado, na no tũgũthiĩ na mbere kũgũcarania nawe nĩguo tũkĩmenye ona mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya mwena ũcio ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na mwĩroreri, no tũrathiĩ na mbere kũrora kaunti itiganĩte kana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo tũkĩmenye marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũririkana mũthĩ wa Sabasaba, na ti mũthenya wa mĩrũrũngano ya Sabasaba, ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa kũririkana mũthĩ wa Sabasaba rĩrĩa tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 atongoria o hamwe na Akenya makorwo makĩyumĩria makĩhũranĩra wĩyathi kana ũteti wa ciama nyingĩ, na nĩ ũndũ makĩhotire kũhota gũkinyanĩria amu hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya wathani wa President Daniel Moi nĩ mahũranĩire na makĩhota gũkorwo na ciama nyingĩ, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na ciama makĩria ma 90 iria ciandĩkithĩtio cia kĩũteti. No ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na maũndũ marĩa arĩa marũrũnganaga hĩndĩ ĩyo mendaga, no ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ no mo tũrona andũ ethĩ makĩyumĩria kũrũrũngana igũrũ rĩamo, arĩ hamwe na ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre mwega, arĩ hamwe na andũ kũnyitwo mĩgwate, andũ kũhingĩrwo thero-inĩ kana borithi matakinyĩtio igoti, o hamwe na ungumania ũrĩa ũrerĩkana nĩguo ũkoretwo ũkĩrĩa bũrũri na njĩra nene. No tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa kĩririkano kĩa mũthenya ũcio wa Sabasaba kĩrathiĩ na mbere, ĩndĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri tũrona andũ makĩyumĩria makĩng'ethania na maabitha a borithi. Na kũringana riboti iria tũkinyĩirio gũkũ metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ andĩkĩtwo a mohoro kuma mwena ĩtiganĩte ya bũrũri, ndĩrona Ngure akoragwo e mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Nĩ ũhoro tũragĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra na gũgĩtigĩrĩra atĩ kana kũ verify ũhoro ũyũ nĩ atĩ andũ erĩ nĩ makorwo makĩrathwo kũu mwena wa Tumaini Ol Karau Nyandarua, kũrĩa mũndũ ũmwe nĩ akua nake ũcio ũngĩ agĩkorwo agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ. Na ona abithaa ũmwe wa borithi nĩ agĩkorwo akĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, na nĩ marakĩgeria gũkorwo magĩthiĩ mwena ũcio nĩguo makerore ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ĩndĩ akauga atĩ andĩki aingĩ a mohoro me Ol Karau nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa barabara gũkĩhingũka na mĩgĩko ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mĩena ĩtiganĩte kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Toguo ndakwĩra mwandĩki witũ Ngure arauga andũ erĩ nĩ magĩkorwo makĩrathwo na ũmwe akua ĩndĩ ũmwe nĩ atwarwo thibitarĩ-inĩ. Na kũkwĩra mwena wa Kirinyaga, mwandĩki witũ agwĩtwo Boni Thuku nĩ ĩkorirwo agĩtwĩra atĩ supermarket ĩtagwo County Supermarket ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kagio, onayo nĩ ĩkorwo ĩgĩbunjwo nĩ arũrũngani, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũmwe nĩ agĩkorwo akĩrathwo. Nakuo ona mwena wa Ngurubani mũndũ ũmwe nĩ arathĩtwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na oho kũu Ngurubani arũrũngani nĩ magũtharĩkĩire kĩrĩa Nice Rice Millers, ngwĩciria kĩu nĩ kĩganda gĩa kũiga mũcere kĩa Nice. Na no tũgũcarania na Boni nake agĩtwĩre nakuo kũu kũrathiĩ atĩa. Nakuo kũndũ kũngĩ twaranĩria na mwandĩki witũ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Kamau Mwangi aratwĩra atĩ ndũgamano gatagatĩ ga borithi na mũingĩ no irathiĩ na mbere, no nĩ icũngĩrĩirie barabara kana mĩhang'o ĩrũgame kũu taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda.